Welcome me nicely. Welcome maga. Please do. I am not. Please do kindly. With all due respect. Kwani yoke moyo mutwe ni ahiki. Atiriri ucio ti muhiki. Gutikoro na kiria, gutikoro inyothi cia rume ugithie. Ni kuri no riu kiu ri. Nikio wenjagwo wega ni muhiki ucio tono. Acha ona kiu ni kia rume. Riu arume makorwo matiriku. Na ni nguthiaga hari ndu ajeire iraje jeju. Ndona ati. Kia rume matiga muhiki. Riu muhiki ucio niwe mwene, niwe mwene kirafu kiu. Ni kirafu? No na riu kinyuthi kiu. No na riu andu angi marega wira na no nginya ingiukire ni getha ndukakira kare. Riu ndathi ndona hutahutio ni jeni. Todo njuri ngiagire kwenja umuthi weterere arume magacoka ni ngirerire dread. Rucio ndina mucamanio rucio ni tene. Umuthi ni ndirathie theater. Riu no time iyo ni ararega. Tena ana tani nyima ndika hau tu kuma ingi ari athuri angi megukite hau mahurwo kiriyo marejetwo ira muthe mukama mahurwo kiriyo. Riu unaona aitwa Jane ni mwenye hapo na akona ofa mzuri sana. Offer includes kumoyo kwejwa. Koti unahutagia. Ira ndogeigua. Ni kwejwa uthiete. So una jam nini? Umuthi ndigo gethi massage. Na ngai atigo ngai. Manga igeria. Jaribu. Hey. Wewe unaumwa kwa nini? Sababu wewe huhitaji massage. You don't need massage. Niguo tondu mwiri wakwa ni wa suba wa makiga. Deko. Kimenyi wa wira wakwa. Massage ngai mwathani. That is my work. Nie. Yes. Ngoitire ngai. Ya. Wewe uthio weka jo ni muhiki. Okay, urarakara niki. Wewe kwani una jam mini ende massage. Ndiko jamu ndirajamu ni kurega ndirarega. Wathi wejo ni muhikire. Ako massage ginya mutwe. Githiri ndurageciria wega muno ni uri hakiri cihinyitwo. Ndurageciria wega muno. Githiri maitho na macicio ndugubatara hwaini ni uri moyetwo mutwe. Kuhinguraga. Hakiri ciaku cihingurite kuhingura. Ahingurite breathing pulse. Breathing pulse ndugukwa na ihenya. Ni ngai. Okay, una jam ni nini? Kwani are you in love? We know. With me. These are signs of somebody who's in love. Yeah. Why are you jealous? Ndokereka jeje kura jajagirwo. Yo diwajo. Yes. Na ndoreke thikauro massage kura go massage ro. Eria muthira kugutha bengo. Pingu za maisha pale kwa gate. Piga kitu Mark George. Mark George musapiri. Wewe. Unaona volume wa Mark George ukakona fujo. Nikwenda kwejwa Mark George. Nikwenda kwejwa. A good one. Hana kinyuthi kiabu. Hana kinyuthi kiabu athuri turathi kuikara hau ugu twejwa ni muhiki ucio. Mukahe ginya coffee. Yeah. No kahe wifi. Naona volume yako. Twekana. Ene kii? Engineer. Engineer mora mutu eraivu. Technician. Engineer ndo kithondeke. Niko kimuiguite. Technician. What has happened? No reke turarore maundu. Orehu. Nigetha tukorwo tugicokerera DJ Mark George. Musa Pere. Ni ugeo ni mixer. Muthenya wa Friday. Tuko live. One of our Facebook live in our FM. Never ride. Maniere surunde dokae, oya warogeta odige goikaraga tamae. Beiru twine nae, no wani ne dukanagero. Ndagage mathangania na oetha konde kwenda itherũ. Mundu ekwenda kwimenya. Maniere surunde dokae, oya warogeta odige goikaraga tamae. Beiru twine nae. Nyokaga gukuonae, ukanjĩra wĩmbice na ũĩ wega kũrĩa nyumaga, kwĩrutĩra kũnene. Nyoka ngũhũrĩra thimũ, ukanjĩra mũtige ngari gũkokora kũrĩa mbice ĩyo, rĩrĩa ndakũhũrĩra. Ĩngĩ nĩ nyokaga gukuonae, ukanjĩra wĩmbice na ũĩ wega kũrĩa nyumaga, kwĩrutĩra kũnene. Kwĩrutĩra biũ, na ndũmonaga. Jikayo kiaria na meo gatuma gezuru dukaneroi kawe mukawene uduringirire waya thimu waragia na meo ngarigo muthuri gwoke ikuyo radio godakai egeneo jikagira jikayo kiaria na meo gatuma gezuru dukaneroi kawe mukawene Mabikendirire tokiona nae Dimwe turaga miseka na renge kanga muteja Wakagio ukihurira Tukaigue urune goko eka
gutemwo kuria tene beti gukoroka mundu emenye wake mabikendirira tukiona naye thimwe turagambize kana reke kaiga muteja wakagio ukihurira weo bonio aya gukoroka mundu emenye wake niwe haria tucemanirie twari andu semina gikuono kinyona tukiendana na tukieana thimu wanire nginyagia ciamanie akiuga wambiotithie tukinya akore kirionire ni thoni aiguaga kaĩ gĩcuru nĩ ndĩkĩrĩu ona nĩ ndĩ wa mami gũkwendana kũnyenda twendane inari athani onire nginyagia ciamanie akiuga wambiotithie tukinya akore kirionire ni thoni aiguaga ciakuyaria eni kwenda nari wakayetiae uga maitana ngiriso kasukuru ekekegerio no gwite malabu nemwakoro wendo ri wene totikunari otharia emweke gicuru etwendane wayanitanie wethaga koro kwenda nari wakayetiae uga maitana ngiriso kasukuru ekekegerio no gwite malabu Anie gĩcuru nĩndokaĩ ũyũ horo gĩtagwo ndige gũikaraga ta maĩ meirũtũ-inĩ nayo tondũ wanie nĩndukanagĩrwo na ngage mathangania na ũĩ thoko nĩ kwenda itherũ mũndũ ekwenda kwĩmenya anie gĩcuru nĩndokaĩ ũyũ horo gĩtagwo ndige gũikaraga ta maĩ meirũtũ-inĩ nayo inaitwa Kiamara Homeboys Yende ya Sons ukawendo Gĩcuru nĩ wagwitũ kũrĩa Kiamara by the way aya ona ndũkota kwaria karĩ kĩ haya gĩetere nĩ tũgũcokereria mwena ũcio don't you worry tutarudi tutasahu si ndio na ngwĩra Ngai wakwa nĩ arĩũka taina rĩu nginya ndũraiguĩkana Ngai ndũa ĩno Ngai makicaji tahoreria mwena ũcio taine Ngai taine no let us put things clear niĩ nĩ njaketie microphone na ĩyo ni nĩwe rarega we warie twarie mwarie na ũ tareke rĩu ũmenye ũmũthĩ nĩ gũkũra nditamaina kana nĩ ũkũrĩhwo ngĩgwakĩirie microphone na nĩwe no ĩyo ni no Ngai ndarenda warie nĩ wega ũgathoma science anyita kana rĩ tokorwo nĩ niĩ we yakĩrie mic aria tayo mwathani wa Ibrahimu na Elija na Yakobo nĩkĩ ũrakĩinaina moko koretigĩra kwa kũrĩhwo atĩrĩrĩ no nĩ niĩ kwaria wĩra wa ma nĩ mimi nimezima hapa na kwa nini yangu iko sawa kũrĩa ũgereire ndagũkania ũhoro wa inyuthi icio ukagera hau kinyuthi ugathi ukimoyagwo ugacia atĩ niĩ ndirĩ mũndũ ndigũfeel kunyita raini we na ndireka ĩno cũndũ woika ine ngĩtĩkĩra kwaria Oi, ucio wa Mwangi
Ogethina mandigire ni undu wa thina. Ogethina maukiriria ni ngigwitaga. Ogethina maukiriria ni ngigwitaga. Andamu eko oi otoekirira. Andamu eko oi otoekirira. Uria wathire thutha wa Eva kwenio. Uria wathire thutha wa Eva kwenio ni nyoka. Etagwa Thomas Motonga. Enilio, nyoka. Enilio, akirisete nyoka. yagira jabu Ngai wakwa thiko ici ararua bara zitahana. okuwa gutinda atiro Abole sana lakini na bado ndaigua na gutukumwe ndukamake. Ni maundu maya mathire maya mangi makogera. Makijonjo, what you doing? Iko chonjo. Chonjo. Eni. We sawa? Ni chonjo. Pio. Eni. Tehana ate. na mbona unakaa kushtuka hivi? Kana nini? Unashtuka kwani unasikia baridi? Kwani umeshtuka kuniona? Kwani kuna kitu umefanya Jua hata huonekani. juu ya Mdihe imeshine. munini? Mudihe. Mudiha dio. Hedi. Kwani yuko nimekuwa victim of circumstance? Omundu akagudio aroka ajigirire boterari haha. Mfadha sike inakio kahana. Niki gwenda wakili. Korada kwaria Ngai, kiugoria Ngai wangu kiuria. Mimi nataka wakili hapa, wakili wetu wa show anitete. Wacha niulize. Uliza. Kairada kuuria Ngai kiuria. Niki. To why now? Why? Alafu ule ni kama uliongezewa lens ya macho.
Kwa nini? Naona zikiwa kubwa. Athi agikuraga muthuri. Ni ongera Lawrence. Ni ndale nini? Kwani shida ni kama sioni ni pretend. Naona pupil, inaitanga pupil inavimbe kizindi. Ndio pupil niki. Ni anti naye. Mark George no agera mwena ucio. Reke torore. Umuthi ni watuthigitha. Umuthi ni kama ututaki mazuri. Hebu cheza tusikie. None. Jose. Anyhow. Dakira. D-Max Entertainment. Amor que não queria nem Oi gai, horia. Mutho ni toko muvuta. Kwani medu? Kwani nataka kusabotage show? Ama shida yake iko nini huyo? Unataka kuharibu kuihoria? Imeendaje? Kunaendaje na hakuna mali kunaenda? Haya. Kunaendaje na kurendi? Na kuendi? Huyu nini huyu mudingo? Mudingo no. Oh, mudingo huyu Huyu no. Mudingo ni nini Mark George? Muisi. Gai. Muisi ni mudingo. Abasi ni mudingo aso. Tadu ogenda kuga mundu munoma ru kabisa na shengire. Tuno tuge unajua ni munoma, utuhodhere shengi jenga. Cheki Mark George. Unacheki Joy hapa. Unajua Joy ni mboch. Gai misi mboch. Mboch ni msichana wa kazi. Kwani ufanyagi kazi hapa? Hapana, ni house help, house manager. Kuna noma gani? Hapana, unajua sasa mimi si mboch. Oh. Mimi ni housewife. Mbochiri. Na mbona umeke hiyo? Ate? Umeke hiyo? Kata goma baidha nikukuruma wewe. Kwa nini leo mnaniingilia? Waramie ke. Toko kwenda ki? Na kita wamero ndio ya makamera maziona ku. Kuihuria muthi agatoko kihuria turi agatho tondu ari. Tora beri yo. Asa. Beri ratubire horwo zero githurai. Wangaji tutele nae. Ndiko aikirio zero ya arume. Kama kete. Nie. Ndamagire Mark George. Oh. Agwire microphone yako. Ndamagire. Ndore ka video ka wore ore. Oh. Aririe to uma. Nie, nira aririe ndakuruta. Warutire na indo nenda gutumira bia M-Pesa udute ndungigua. No ndaguteteire hau. Wateteire u na twari tuohwo nawe. Gira thoita. Twari tuohwo na kai tuwe Mark George. Gira rire. Twari na avule. Twaina kegithia gicenjia nguo. Ira thie githia t-shirt. Na giukenje to na gikora ngofia ndio matia umenyera gikira macicio we. Na t-shirt ya inoro ngimera nie ndi mundu wa media. Otherwise tondu riu maundu na mikarite umuthe Mark George ri. Kegone kaundu ka Mark George. Toke maundu practically. So ndegere mo tene gwika tondu yuto tire Facebook live. Karira haha. Karira Mark George. Karira haha mwathani agocwo muno. Arero aikarira hau. Yes. Haya wenu mumemerekio muthi. Microphone ino muthuri. Eyo masini. Thira mbere tu. Tatangatha uyohoro. Eh. Uraina ina niki? Asa niko nirire reigwa guko matoi. Ndi reigwa no nginya wiigwe. Microphone nino. Ngatha ni tabarira yako yuria he. Muthikiria ni tabarira yako ihoria. Ni akire tabarira yako ihoria muthenya wa Frahire tariki 2 mweri wa Mei. Ni na no amenya mweri wa Mei by the way ni mweri wako wa birthday. Kemenya kana arume ne bado na celebrate ka birthday. Wenu mumemere kiro tipere. Ndetu ndroria riu ndetu co-host. Ni the DJ. Ni na rwimbo ndirwa Joyce Mama rwitagwo Hejio ni maku. Yes. Joyce Mama. Yeni. Ni okay. Kuihuria. Tugicokera Friday edition. Mutabani riko. Inoro FM. Yeni. Munene waku no. Yeah. Atu. Irora imero.
Joyce wa mama Dawira ndirikaraga uria kwenda undu uria rakenia ngoro niguo ndikaga itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria me maku Dama wa mobile spares na ora twenderia spares ya thimo Karane muthukwiri aga kiria yenda na ere mukanya ndikanyagire rienge gutire witemaga gitemeroke maisha makwa ndukimahota taroboia macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria me maku maina tu bros yoga soso kigumo menderie suma pio ukithikiriria andu muno no urenjira gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwitia njathe kirende tukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria me maku mundu ni ari maisha make tiga kugiagwo ni maria matagukonie magage toro giciria ndeto cia andu ugitigana na ciene ndukiona wa gukuria kiuria mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria me maku Engineer Peter Mwangi investor urio South Sudan okohinya rohana tayo meratia thambara warigwa ni cia kuthingataga ciene abahinyie cia gwaku tigana na mucene kaihoga sakasaki gatigaga kwao gugithĩnjwo mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria me maku Karia kwenda ona mioha mahiga inene shauri yake Joyce wa mama othe wikuma kure mene wako goine na leo uko na psych mbona unasimama brother leo ni weekend jo leo uko na psych mbaya tena sana ni welcome weekend in style yeah na nikiona hivyo kile tureka ri ni kumanegereria indo kumanegereria tutari na wasi oneho twaikaraga twende nayo
Alira kirora. Enye bogi ukiraga hau afukadora. Kareni rarongoreria. Special dedication. Da inyanya rega 46. I love you hatare pesa nai negene me waga kanyamo mori no katene kise mwene bora wanjo ina nyama Oviga Machete wanye damashete ehare yega mafataro makone maike mwanake tokojera hiko chiodhe nyonyedete I love you atare pesa nai negene Isie mwonde hagia jo ina nyama Isie mwonde hagia jo mana juere I love you atare pesa nai negene me waga kanyamo morio inokatene kise mwene hora wanjo ina nyama Akwira tuonane Ugaga webise Andika meseji wa jiro ndosokagia Ane gwangwendire Nengu mone ngoma Awe na kujera Sara saria pia Kisie mwonde hagia jo ina nyama Kisie mwonde hagia jo mana juere I love you atare pesa nai negene me waga kanyamo morio inokatene kise mwene hora wanjo ina nyama Dosa wane oranyo no katerireria no koiga no kinya ohe tokenanie kabonyite biro siakwa cia mweri umwe igetho menyekana nĩ ũgũtobora Isie mwonde hagia jo ina nyama Isie mwonde hagia jo mana juere I love you atare pesa nai negene me waga kanyamo morio inokatene kise mwene hora wanjo ina nyama Ithie kũrĩ ũcio wĩ na indo iria mwendaga Ondũ gecirio kũrĩ indo wĩhore Cia rũme itiũraga gũtirĩ gĩa tũhũ Cia thoguo nocio ngĩrĩa wĩinũke tũhũ Isie mwonde hagia jo ina nyama Isie mwonde hagia jo mana juere I love you atare pesa nai negene me waga kanyamo morio inokatene Isie mwene bora wanjo ina nyama Oviga Machete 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 the King mena mũritagwo Shiro aratukinyire wega thaa kenda ĩtigarĩtie ndagĩka 10 gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa Ginotana tabarĩra nĩ thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria thoma messages cia Facebook live my love Reto Jenga, asante sana. Ndakuna kile mwana wa Baghdad Muruguto Johnny Gomyo nawe ndakuna Mike Njoki arajira okerai kuihuria back to back. Yes. Smart girl G akiwa jomo need ya kusoma need job ya kutafuta messages ya kusomaga messages umuhewira Toto tithomaga sorry nĩ tũrĩthomaga rĩu aya Miriam Mujugura, thank you so much na Muruguto Jemo Mike Gashie na ndũgĩingĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ Rose Muigai ati
Tire mwesema ni ndemano no twatema uithui ni ndemano theri ni nyimbo turathaka ni nyimbo teithie murathi mugitagie to ni request cianyu asa imwe ti request ni request tukugo guo imwe ri imwe na ithe turaigirira twende ora tigira wekatia kugama siogope kusema ukweli mwana wa 2999 mkwena ndu ingimo makiri maruga marithini wa mutaba mutho tikona stress wa ndure kage majon muthoka sanzitu wa matara Philip wa jogo mwana wa mausame tena kuona tena sana Saira zigishira mayoriori I'm listening to Inoro Muraine village here I'm 96.1 konu gwitu mushie kore Muranga jitha tu 96.1 ni Muranga I hope so Philip wa jogo tie hope so ni gututhikagiriria I know iria ni bashawa zima mane mitaboine wasabu pau kumaga itara mangut kochonjo tena sana nogatuka mathomaga joy era DJ yathakire Jomo Tijaba atige ukoigwira weiru ani Tijaba kwani nasikiliaga wivu wewe Tijaba mimi sizikilia wewe wivu kwa nini Shiroka Muranga if you has ended kitawa digital kitawa melon ni must go na Gordon Ibewa wairi moisi ne dasi gana Oria gwakwa nyumba na gutio ndureka Mukagwa urathimo wa mwira meeting Ne mucemanio riku tenagwo ithwe ri Na nie ndinjui aja ndigitweka mukagu Na ndigitweka nyina wa twana tou twaku Nukira mukagu na toma wa twaku Ne maisa itwe tura ria wasuria ndeigate Nitoe maetia gukwenda we na mucie Ne waikirie ndoa no etiuma na thamaki Gutirio ndikekire na ndare mufataru Wanengereirie kiende ngĩmba kwĩitũrũra Na niĩ ndĩnjui aja ndigĩtuĩka mũkaguo Na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku Nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku Nĩ maica itũũra rĩa wacuria ndĩingate Honorable Dennis Itumbi Baba Igua wega Ikuga ndikwendete tondu ndakwĩra ũthiĩ Niĩ ndĩ mũtumia nĩ njũĩ ruo rwake Wĩra umire tene ũka twakenanĩra Tarora nĩ gũtuku ndagũthaithoka mone Niĩ ndĩ njui aja ndigĩtuĩka mũkaguo Na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku Nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku Nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Studio 56 Wakwĩra Niĩ ndĩ njui aja no niĩ ndĩ njui njũgĩ Mũhuko wa bamĩrĩ ndĩndaga itherũ naguo Ngĩruma mũtumia ndĩagaire ndaheo Tondũ ona ndaga kũrĩa ngĩmarĩrĩa Niĩ ndĩ njui aja ndigĩtuĩka mũkaguo Na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku Nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku Nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Itheo wairi moici nĩ thaa cigana Ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka Mũkagwa ũrathimo wa mwĩra wĩ meeting Nĩ mũcemanio ũrĩkũ twĩnaguo ithuĩ rĩ Na niĩ ndĩ njui aja ndigĩtuĩka mũkaguo Na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku Nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku Nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Mheshimiwa Gathe wa Njeri Mwambagĩra kũ Salimia John wa Fonte
kega muno makiregetagwo Ciruka Murang'a all the way kuma kuri wa Murang'a County rwimbo rwetagwo ni ndi jui yaja na tukinyiria wega thaa kenda itigaritie ndagika inya na tuguo wika mathaa andu a Murang'a mutikigeithike wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM bas ceceni hakuhĩ nawe na twarĩkia Murang'a tũcoke kwao agai athingwe gai kibiriti Joy wa masari bonire duda Jungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siande Ike novio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Siaku Matigari mambagitiria waotherete Noka inoko ke nungaga tatairia rori Chungi atena niete njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Ranjino nongero temidie higa ine Kaiwangesaya nege kana kono Honoru garendo kaiguange weta undeili Chungi atena niete njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siande Aya basi Yemeana akimera mtambo-inĩ etagwo Joy wa Macharia na nĩwe ikarata guest ikarata guest mwini ũreũkĩrĩria yasa basa akimera mtambo-inĩ etagwo Joy wa Macharia na rĩmbo rwake rwega mũno tija banue mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũmũmenya makĩria. Joy, how are you doing? I'm good. Welcome gũkũ kwa Inoro na nduhana ũrĩa ũhana video-inĩ Ndithia aya guest ndagũkĩaria ũguo Tatwĩre atĩrĩrĩ Joy wa Macharia ũkĩruta rwĩmbo rũrũ nĩ warĩ njamba tabomu haya kĩũria gĩa kerĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ rwĩmbo rũrũ rĩ ũkĩruta rĩ nũ warongoreirie ũrĩa ndatuagĩra no ũrĩa ndatuagĩra agakamwo okay nũ ũcio nĩkĩ wagereire nĩgetha rute rwĩmbo rũrũ atigana maũndũ maingĩ ndikwenda interview icio wamenyire nakĩ atĩ nĩ watuagĩra agakamerwo barabara okay haya makanitha kenda kĩũria kĩa mũico haya rehere handũ hainagwo rĩrĩ bagiti thaa kenda reke tũthiĩ mathaa tũramenyithia andũ a Naikuru rĩbonde rwaku wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho
Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mwana ũmwe wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩ karakuire hwaĩ thutha wa nyũmba yao kũgwata mwaki. Mutino ũcio ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ rĩrĩa nyina wa kana gaka arathĩte wĩra wa kĩbarũa, nake mũirĩtu wa wĩra arambĩte gũthiĩ nduka mwena wa Gatũnyũ Gatanga Murang'a. Na rĩu maobitha ũthuthuria DCI nĩ mambĩkĩte ũtuĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria ici cia kĩeha. Nĩ kĩgirĩko kĩa mũtumia kũrwo nĩ mwana wake ũrĩa ũrahĩrĩire nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga ya gũkobora broti-inĩ cia Gatũnyũ gũkũ mwena wa Gatanga. Ũkũratuĩka mwaki ũcio ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo, amu mũtũngi wa gas ndũnatuthũka ũrahobanĩirie nyũmba ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 1 mbere ya nyina wa mwana aumĩte kĩbarũa, nake mũirĩtu wa wĩra arathiĩte kũgũra cumbĩ matuka-inĩ ma Gatũnyũ. Tũgeririe ũrĩa tũngĩ-save kana kau no nĩ tũremirwo. Andũ arĩa maikaranagia ũrĩa mũraikara na neighbor yaku mũrorane mũno, tondũ kana kau no korwo neighbor nĩ merutĩire na hinya wao wothe kana kau atingĩhĩire. Haha mwana ũcio akĩhĩa ũru na kũhurũka hau na onacio indo cia nyũmba ikĩanangĩka kũrĩa aikari marahotire kũhoria mwaki ũcio ũtanatamba nyũmba-inĩ icio ingĩ cia buroti. Ciari arĩa mwĩ gũkũ kwanza na twana tũu tũnini geragiei ũkoragwo hĩndĩ ciothe mũgethi harĩa mũrathiĩ mwana waku gakorwo nake ona okorwo mũtino ndũrĩ njamba he bata gũkongigagĩrĩria mũno. Aikari haha makĩhoya thirikari ya kaunti gwĩkĩra ngari ya kũhoria mwaki gũkũ Gatũnyũ amu nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene. Ĩtũteithie na ngari ya gũthima mwaki, tondũ korwo nĩ tuma na ngari ya hakuhĩ at least no korwo nĩ tũngĩahonokia kana kau. Ithuĩ ta itũra nĩ tũkũnyitanĩra nao tũtuĩke a kũnyitanĩra nginya tũrĩkie kũhurũkia mwana ũyũ. Maabitha ũthuthuria DCI arĩa marekinyirie kũgerera ndũmĩrĩri maugĩte ũthuthuria nĩ wanjĩtie orĩo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ Dr. Jenny Mbunya nĩ atũgĩrĩtie ũruti wĩra wa iceceni cia ũheani wa motungata ma gĩthirikari cia Huduma Centers na makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Akiaria hĩndĩ icera rĩa hinahi gĩceceni-inĩ kĩa Huduma Center City Square gatagatĩ ka Nairobi hamwe na gĩceceni gĩa Kĩbira, augĩte nĩ iganĩire na ũheani wa motungata kũrĩ a Kenya, akĩranĩra no megũthiĩ na mbere na kũmagacĩrithia makĩria. Dr. Imbunya oho nĩ atarĩirie nĩ matangĩkĩire thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa ũragũmĩire mũtaratara wa kwandĩkithia a Kenya rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA, noguo mĩhang'o ĩyo ĩgacokereria iceceni-inĩ icio. Oho nĩ atĩtĩrithĩtie itanya rĩa thirikari rĩa kũheana motungata mayo na njĩra cia kĩrĩu muoroto-inĩ wa gũkinyeria a Kenya othe na gũtwarana na mahinda. So I was here on a ground truthing and I'm really impressed with what I have seen. I was here slightly after 7 o'clock. All the desks were opened. Kenyans had come in and the Kenyans who came through have been served. Kenyans in general should experience the positive impact of Huduma. I think Nairobi now have visited all Huduma centers and for sure you can take this one and take it very seriously. We shall be visiting all the Huduma centers in Kenya just for ground truthing, because that's the only way we shall even make it better than what it is now. When we get to the ground and we see what services are being offered, what difficulties, the challenges, and we work together. Yes, about SHA, I'll say this. It's true there were some teething problems, but she just confirmed to me as the center manager that those little obstacles have been managed very well and that SHA is now working. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe.
Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩa ngari yaku yathũkĩra barabara igũrũ na hihi ndũngĩhota kũmĩeheria ũmĩige mwena-inĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũiga reflector thutha wa ngari yaku na mbere yayo nĩguo ũmenyithie ahũthĩri arĩa angĩ a barabara atĩ hena ũndũ wahanĩka na koguo memenyerere magĩgũkuhĩrĩria. Mabati maya ma reflector nĩ mabata mũno na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ namo ngari-inĩ yaku mahinda-inĩ mothe. Kũrĩ andũ marĩ mũtugo wa gũtua mathĩgĩ na kũmaiga barabara handũ ha reflector. Ũyũ ti mũtugo mwega ona hanini, tondũ mũtwarithia wa ngari no aremwo kuona mathĩgĩ maya arĩ haraya ta ũrĩa angĩhota kuona reflector. Ngari yaku yarĩkia kwagĩra, eheria indo ciothe iria ũkũhũthagĩra, tondũ kũrĩ andũ angĩ mategaga indo ta mahiga barabara-inĩ na igacũngĩrĩria ũgwati kũrĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super League mugure wa Karuiru. Kaingĩ muthako wa ngundi ũĩkaine gũkorwo ũrĩ wa andũ arĩa marĩ mataũni-inĩ, ĩndĩ maũndũ nĩ ngũrani na timu ya Molo Boxing Club ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ndimũ mwena wa Elbagon gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, harĩa ona thengia wa timu ĩno gũkorwo yumĩte icagi-inĩ nĩ yotete kũnyita itemi mĩthako-inĩ ngũrani, harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩkinyĩtie gĩkĩro-inĩ kĩa rigi ya gĩbũrũri. Joel Kimani wa Njuguna nĩ acereire timu ĩno itũũra-inĩ rĩa Ndimũ na agatũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndimũ nĩkuo timu ĩno ĩhetwo kĩrathi gĩa gwĩka meharĩrĩria mũthako-inĩ ũyũ wa ngundi. Ĩno arĩ timu ya mbere mwena wa Moro kwambĩrĩrio, arĩa ikuruhanĩtie athaki a kuma ũkũrũ wa mĩaka 4 nginyagia mĩaka 25. Kusema ukweli, niliona tu mchezo ni kama tu zile mchezo zingine, nikabidi tu niingie. Sasa huko kwa kijiji watu watushiki mkono vizuri kwa sababu hawajajua huu mchezo vizuri. Rika nĩ rĩothe tũkoragwo ona acio akũrũ nĩ magĩrĩirwo moke. Ndagĩtarĩ arauga to keep fit. Wigate mĩrimũ tũigate ũkũrũ na nĩkĩo twĩ haha na tũtirĩhagia. Kũringana na Isaac Kuria ũrĩa nĩwe coach wa timu ĩno, aikari nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia mũthako ũyũ arĩa metĩkĩrĩtie ciana ciao kũnyita itemi. Timu ĩno itũ ya Moro Boxing Club ona nini o ũguo nĩ tũthiĩte mĩthako tukambĩrĩria na county, tukauma kũu tũrĩ ma champion a county ta Moro, tugakorwo tũrĩ ma champion a Nakuru county, tukauma hau tugathiĩ Kenya novices, tugathiĩ Kenya intermediate, tugacoka tugathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya open. From there nĩ tu participate last year yothe nĩ tura participate thĩinĩ wa national league ya boxing, na gũtirĩ mũthako no ũmwe twagire gũthiĩ na andũ aitũ no magĩthiaga magĩcindaga. Timu ĩno nĩ ikinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩa gũthaka ligi ya bũrũri, harĩa tarĩki 15 nginyagia tarĩki 17 mweri ũyũ makanyita itemi mathako-inĩ maya mwena wa Busia, ĩndĩ wagi wa indo cia mathako hamwe na kĩgĩna gĩa kũmarũgamĩrĩra ũgĩkorwo kĩremithia kĩnene, makĩhoya atongoria mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithia. Tumesumbuka, tunang'ang'ana na ni michezo kama zile zingine kama mpira na volleyball. Hii ni mchezo kama hizo, ni support tu tunahitaji hata kidogo. Na rĩu tournament hiyo tũrathiĩ
Busia tuthiete nginya tugakira ikiro tugakorwo ni tuhetwo rutha ni Boxing Federation of Kenya guthie nginya kwi league, national league. Koguo ni tura participate thini wa national league mwaka uyu. Handu-ini hatufa wa mathako ma Inoro FM kuma Ndimo Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njetagwo Joel Kimani wa Jogona. Tugetigana na icio cia Moro, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo kwanjĩrĩria gũthondeka timu cia matũra-inĩ meharĩrĩinĩ mambĩtĩka cia Badilisha Super Cup mwaka ũyũ irĩ cikiria gũkorwo cikiambĩrĩria. Nĩ rĩtana rĩa gavana Kĩarĩ Badilisha ũrĩa ningĩ ugĩte thutha wa rũhonge rwa mbirarũ kuorera waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou Stadium arĩ na mwĩhoko atĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrĩka hatarĩ mĩhĩnga oro yothe nĩguo mathako kĩharo kĩu makorwo magĩcokereria. Inyuĩ na inyuĩ mũtĩra mũkwenda twĩna mwecimiwa tondũ mumenye kwĩna governors tournament na ĩyo ndĩrĩ yanjia nĩ hĩndĩ ĩkwanjia. Rĩu tũrenda mũkĩanjia na mwamenya arĩa makahota namba ĩmwe mena kagĩna na irĩtu ania kanjuĩre nĩ mahotanire marĩ namba 3 nĩrĩo tũkũmũsupport angĩkorwo nĩ mũbira tũkũmũgũrĩra na mwecimiwa angĩkorwo nĩ kĩ na tũmenye arĩa mũthakagĩra ũguo tũhakikice mũko sawa. Na kũrĩ maũndũ mangĩ mũno tũgũgĩka na group cia youth no tũrenda kũdeal na organized group. Nĩ riboti ya mũndũ gwĩtwo Simon Ngure kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Na rĩrĩ timu cia bũrũri mũthako wa gonya Kenya Lionesses na Kenya Shujaa irarika kĩharo wikendi no mbĩtĩka-inĩ cia HSBC Challenger mwena wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa America nĩ igũthakwo rĩcio thutha wa World Rugby kwanĩrĩra mũgarũrũku rigi-inĩ cia kĩmera gĩũkĩte. Timu cia mbere 8 iria cirĩkĩte rigi-inĩ ya HSBC mwaka ũyũ igakorwo igĩtungata gĩkĩro-inĩ kĩa Division 1 irĩ timu 6 gũkũ timu irĩ kũrĩkia gatagatĩ ka namba 9 nginya namba 12 igĩtheka gĩkĩro kĩa Division 2 nĩ kuga Shujaa na Lionesses ona mangĩhotana mwena wa 7th weekend ino matigakorwo marĩ mbĩtĩka-inĩ cia mĩthugũko ya HSBC ya mwaka ũkĩte kuoneka korwo tu na timu 6 cia arũme na 6 cia airĩtu. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwainĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria nenda cia kĩrĩu na gũcihũthĩra na njĩra ĩkũmaguna makĩria gũtheremia biacara ciao ithenya-inĩ rĩa kũrika gũtheremia irumi na ndeto itarĩ na ũbacĩrĩri nenda-inĩ ici. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi honge-inĩ cia biacara gũkũ bũrũri-inĩ kĩa Nairobi Startup Summit. Aharĩrĩria a kĩgomano gĩkĩ makiuga kũrĩ na mĩeke mĩarie makĩria tekinoronjĩ-inĩ ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩngĩhotithia mbeũ njĩthĩ kũgunĩka kĩbiacara. Eugene Muchai nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩa Ta Events. Tũkoretwo twĩna andũ aingĩ me biacara-inĩ mataramenya ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra tekinoronjĩ njerũ ta AI nĩgetha makorwo magĩkũra na kũnyihia hathara iria ciũkaga na biacara. Mĩcemanio-inĩ ta ĩno itũ ya Nairobi Startup Summit twendaga gwĩta andũ moke marĩrie ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra tekinoronjĩ maingĩhie ũruti wa wĩra manyihie hathara. Mwena-inĩ wao ahũri biacara gũkũ Nairobi magĩtarĩria moguni marĩa monete thutha wa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu biacara-inĩ ciao. Jeremia Munene nĩ mwonjoria mwena wa Roysambu. Mecirie social media makũmĩhũthĩra atĩa ku advertise gwĩka marketing. Mecirie atĩrĩrĩ makũhota ku attract andũ a biacara-inĩ ciao atĩa handũ ha kũmĩhũthĩra na negative way. Ona niĩ nginyĩte hau nginyĩte nĩ tondũ wa kũhũthĩra social media positively. Onokorwo no tũratũ gũkĩgũra tũnini ũgagĩpost kũrĩa social media nĩ ũrĩgĩaga na andũ akũgũta. Ona niĩ no ngĩgũra nginya nguo ciakwa rĩmwe na ngũraga ona nĩ kũringana na mũndũ ũcio brandete atĩa. Ngorono ya wonjoria. Thirikari cia matũra ikoretwo irĩ na ihoro rĩa ciringi birioni 157 harĩ mbeca iria ikoragwo igĩtanywo kũnganio nĩ thirikari ici. Komishoni ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari ici cia matũra ya CRA kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩwe Mary Wanyonyi Chebukati nĩyo ĩhithũrĩtie ũũ ĩkiuga thirikari ici ikoretwo ikĩũngania o birioni 59 ithenya-inĩ rĩa birioni 216 na iria
ibatie gukorwo ikiunganio. Clearly, there's a shortfall of 100 million. That 100 million results into pending bills. So they are not able to meet their obligations. So we are encouraging counties, number one, set your targets right. If you get your targets right, work towards achieving the collections. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Gakwendithiria hwaini mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Ihinda riri maundu maingihite uguo makwaga mbeca ni ugubatara mundu ugukunyitirira na mukoro mugikinyukithania nake na muturire waku wa mbeca ukoro kiagira. Tathikiriria ciegie Eden Bridge Capital Limited. Aya makoromboyagia magakuhe mbeca kuma ciringi 2,000 guthii uguo nginya ugakorwo wina mbeca. Kumenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ndanyota uguo mwathani ngwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karuibo kari kiwe yariria kegwire Njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riku kamata 200 ml na mbao. Uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicwacwa. Moruna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe ni wendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire nake ici iratungithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia 3 nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka. Na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciyurite guku gwakwa. Oi na ngugika ati riu makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Sisi kama jamii ya Kipchila tumefurahi kabisa kwa jamii ya Chelimo kwa kupatia sisi mrembo Chebet, msichana mzuri, mrembo, tabia ni mzuri. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na ng'ombe 17. 17 ama 70? 17 mzee. 17 hapana tosha my friend. Sisi tulisema 70, yani 70. Jambia Chebet arudi kwa nyumba. Baba nakataa.
Oh, makosa ni yetu mzee. Hapana gazeti tutarekebisha hii maneno. We Bruno kimbia pale hii gobere timu pia. Na ufanye withdrawal sisi namaliza hii maneno haraka. Otogotin to the latest Copebank branch in Eldama Ravine at the Skyland Plaza along the Ravine Eldoret Road. Harusi tunayo. Cooperative Bank is Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga mbembe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga mbembe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe mbembe-ini ciaku. Amigad nironekana agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Osia Chamba Junior, wacha ilie baba. Kweli denegere kuona newe wakakonjaria gwakwa woka na nduthio na nduma mbia watira ngurihere neke kioruna newe oigaga kirabu gotoruma ona no munyaka wanyona ingira mama torugere goko kwaigua muruke wangimo kinunga torotina yokuria inoria ngoe mando kiarumire ngimai torotina waigaga te oreaga kimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani Okay. Magi wa Magdim, Igwema. Vieti yaku yathire nako tondo woka na nduthi arumi aria makumaga thutha kirabu mathireko aiki aria warumithagia mukaguo mathire nako Njĩra ĩno nĩ prank mani, no hatirĩ na kamera hii. goko kwaigua muruke wa kimo kenunga torotina yokuria inoria ngoe mando kiarumire ngimai torotina waigaga te oreaga kimeka hata keni keigoro torotina karibu nyumbani. Wacha ilie baba. Dani wa Crucial Event Tools and Services Nemagutire pesa nyingi akorwo niwe waharire wathiaga kĩoro metha igoro nukehura na ngiri ukatĩra ndĩ makerore na moko ndige na ngiri ndaririkana thĩna gwakwa ngamahura ta kũrahĩa goko kwaigua mũruke wa kimo kĩnunga torotina nĩũkũrĩa inoria ngoe mandũ ngĩarũmire ngimai torotina waigaga te ũrĩaga kimeka hata keni kia igoro torotina karibu nyumbani. Maina wa Young Line Clearing and Forwarding Nĩyo nyonagira kĩoi wa Murera Igwe Murigo Ndufia no nĩũkũnyua kanecokio ndĩtigĩrio kĩmenywa watwĩre ugaga yagĩrĩirwo gwĩthambaga magũrũ turungi watwĩraga twĩthambe nayo tũthire ndũtu kũhara nĩ kwega ngĩkorwo nĩguo gwa gũtuire mũndũ goko kwaigua mũruke wa kimo kĩnunga torotina yũkũrĩa inoria ngoe mandũ kĩarũmire ngimai torotina waigaga te ũrĩaga kimeka hata keni kia igũrũ torotina karibu nyumbani. Ngethire kĩrabu koretho gũkũ mũthigithania
ukauga enderio na kanywere kwigecia rika riake riu na ni amathunire kirathimo kuruta nako wiharirie gukanywera gwithamba ni kuruta nguo goko kwaigua muruke wa kimo kinunga torotina ni ukuria hihi no ria ngoe mando kiarumire ngimai torotina waigaga thi uria rakimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani Jasper Gachunga Simba wa Roysambu Iwema Maina Kai Buchari Maroroye Nioni momona neko thagia no tondo wina mbia geithagia ria muri nao mangotore ni mathiraga no heage family gitio ni okarigia nayo hata magutiganiria mundu arikagiria mucie goko kwaigua muruke wa kimo kinunga torotina yokoria hihi no ria ngoe mando kiarumire ngimai torotina waigaga ti uria rakimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani ale Osia Chamba Junior wacha ilie baba MC Hype Mash #1 in USA Kaithageria mama bia monoma no kamwiraga ni kuigirira Shiro amabati kaire tugate tonyere Igwe Yetagwa Shaba Junior Fide Rebaroda kama makirero wethago ale turortina Thini wa mutabo wa Inoro FM Mushia want ginota na mirongo kerana inyanya turuma kera jitagwo Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa jamaa Joy hapa Joy yeah Joy mwena uginya ruoneka dukiheria maiforokoni no igweria umuthe uragutha buroko umuthe urathie kamwaki uri ndakaririo guthia kwa njira kwa muhiki ni mwini andu sawa ndehitana ndauga kuma thaa ici mitambo-ini ya Inoro na nguga ha nginya twi live kure guthe twi live mwena wa Facebook na TikTok kure kugi guothe Joy urarakario niki nyambe jurie we guthia kwa Joy muhiki niki so urarakario ni kwe Joy muhiki kuma kinyuthi giki tonyenjagwo every Friday kuma na kwenjwo guku kungi Friday ndio kaga ukanyenja asa ni kwenda Imeno zodre yake komo juke unyenja kahutie tuteruega unataka ninyolewe na nani basi anda unyolewe na wazee wanyolewe wazee wenzao mimi ni chali aya mimi ni chali yo aya ndani ya Witstorm Studios Danire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro Ukikoro kwihindi gakinyo cenjie ni ugacenjia wagirire makiria Rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakurora wega nĩ nyonaga Kamenya obirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twairiria ndahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanagĩe na ũngĩ ũndigirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinyo cenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria
Kaingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia, na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra, ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari, ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte nongenage niĩ na ngaiganĩra, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ, kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma, na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko, na rĩmwe no kũrĩtenderaga, no macio mothe matũkora twĩ hamwe, ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie, ona manenehe kũrĩ kĩrĩma, mwendo wakwa no tũrĩtoragia, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Aunty Maggie ithanĩria London. Mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka, kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga, wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩ gũkũra, ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie, tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye, nawe tũthiĩ kwanyu makamenye, matũrathime na matũhe rũtha, tũthiĩ tũmaciare meyonage, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Kaithĩka baba Samuel Gĩcia Geithania US. Asante sana Geithania US wara Geithania. Thank you kone kwa Inoro FM na mushio watu ginotana anegatho drama kure mwene wa Facebook no ciragithie na ndono maragithie na mbere kwaragia miario 112 na kugacia na kugacagacia by the way na kwaria uru na gucinurana na kwanikana ndio nakimenya no treason watu uria ni atwikite ni aheo taitouga aneo ri ni agoka mere danetwo hakupewa iwe musene ino kulidiro we musene iti tata esiandika timune wewe Tata esi ya neniru hau mbere andu tata esi auga taitio mura taitao taito taitoro di taito di taitoro ate taito yo mura uga ri wona dane yo ri nika kumuonia nika kakumuonia so in short hakuna we miss jui nduri kure ndiroria tondu atiriri ndukiuga ati ni mune na tuonetie kudanetwo kwa auga ati nikipatiwa itakuja kuwapatia muone toko ikiri process ini ya transfer tokoro by the way tutikwenda kuigira mweno kana uyu by the way kana bara icio no tutagikiota ndona bara icio ni ziitoga nikiri ndikara haraihu no hota ungana itoka ikiro ya hari ari kambali sana we thiu karore na andu aria murorana kuu agicagi gya kwani no me itoga ciguanaga na ihenya muno ukira thini na nikini nayo taiguanaga tondu turi athini Jogera karibu kanika genagia muno na gitawa Joy Proper. Mr. Kare. Mr. Kare kema. Ni karahutia. Nanga menyaga kiraki. Twasemanire handokera fuine. Demoreu nawe onywete vangi. Twakinya kwanyu okera mamu wanyu ati twasemanire hado kanigaine ati twasemanire hado kanigaine owe demaheni alafu video ine no tikaoneka tempo ya hana kataine kaka nika tempo haya tikakone tikakone katempa hii uone sio magotire nyameto hayo
Au ni arwana hinya. Katemba. Ucio na tia upcoming au. Ni mundu komeirwo bio. Hau anadakinyete up. I'm telling you. Are down coming. Chini ena ni goeraga songa ni sugulia to Kenya kwanyu kera mamu anyu te to semaniria ado kanida ine ate to semaniria ado prayer group ine Narosio kago tora guito okageidia yena wairogo nane oe akora gwale monoki onake oe kora gonie de monoki oh ikeda kairetu karasina bisa Menajo Mwanyadira Nama Rua Igual ne jairege Igual ne jairege Eune nie guadana Eune nie guadana Diga konywa nume modo Diga konywa derevera De konywa gakena De konywa gakena Sarawa Beauty Parlor Geitheria Danmash Diabaga kurora maito Gashoka garora muedoa Dekonyuaga datigia Dekonyuaga datigia Choma Gashoka ganywaga dhufu Diabaga kuria goma pa Diabaga kuria goma pa Mheshimiwa Mugambi Roy Sambu Geitheria John wa Phone Place Diga kunywa madareja Diga konywa dware gari Dio yaga uba gainuka Dio yaga uba gainuka Jasper Gashunga Roy Sambu 1 Geitheria Saimoa Matiga Dua Diga konywa nyabieharo
Igakunywa dio hado Deinokaga de mugima Mugima Deinokaga de mugima Mugima Igakunywa die gavarie Igakunywa die koinage Dere inokagera baby Baby dere inokagera baby Eh baby Zula Zula Yepela Maina wa Bahati USA Gaiberia Ridia Dama Timo ya lega mwaki Ruo Zula Zula Yepela Nangaya Studio 56 Muturi wa internet Etagwo 90k Digatho nĩ njohi rĩngĩ niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe Igakunywa nume modo Ona niĩ Igakunywa ndere wĩra Ndikunyua Kajokera kaboka nikarahuthia kaundu Na nĩ rwerũ nĩ rwerũ by the rweto brand new Rogatwo Digatho nĩ njohi Eunenie gwathana Gwathana Eunenie gwathana Gwathana Nona rĩrĩ nona matua mau ma 90k gutire murebi othe wananyua akagutua matua ta mau muno mande aingĩ nĩ matua mau asa muno ena kĩhang'ova ukarora une turia maru fiu kauga woi ngai niĩ ngai wanjokani ũrĩa ngoragwo ira gũtũmĩkĩire we nĩ ũrĩ wakorwo na hĩndĩ ta rĩu ira twatigana ira ndarĩ wa kũhurũka gũkũ serious na ndũrahanaga ndirathianga Google how to come back no more how to remove alcohol from my mind how to vomit how to go sober without hurting organs rĩu ndĩrahoyaga ihoya rĩrĩa naitaka tiga ũthikĩrĩrie ona tiga hau ndĩrenda ũigue nĩ ha Igakunywa nume modo ona niĩ Igakunywa ndere wĩra wanatĩra wĩra Ndikunyuaga ngakena Ngakena Ndikunyuaga ngakena Ngakena rũrũ nĩ rwakwa nĩ ndainĩro rũrũ Digathwo nĩ njohi rĩngĩ nĩ wega ũtue matua na ũrũmĩrĩre rĩrĩ makinya makwa nĩ ndĩramenyire mwathiĩ na Mbote ũguo mũrathiire na niĩ ndĩrarega kũmũrũmĩrĩra rĩ tiga Mbote Mbote nĩ kũndeithia arandeithagia we ndũraigua nĩ kũgugurĩra ngugagire nginya twĩka show haha oh lord ndina notice kawarĩ kũiywo thĩna waku nĩ ũrĩkũ tondũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgĩkorwo wĩna hangover kũrĩa ndarĩrĩ we ithe ti ũmenye handũ ndakundire okay rĩu na ũru waku nĩ kũkĩaria ũru nĩ ũkwenda rĩrĩ ũmenyage gĩthimi kĩa nyamũ ĩno ũkamenyaga percent ya mwĩrĩ waku nĩkĩ wahĩtũkire chemistry ũkamenyaga rĩrĩ maĩ makaingĩha no kĩmande gĩkanyihanyiha no wĩkaga vice versa no kamĩkĩraga tũmaĩ ũguo kũnyuaga na soda nĩ haku Muthenya nĩ ũyũ moragia nĩrĩ muthenya nĩ ũyũ muthenya wa ikeno muthenya nĩ ũyũ muthenya wa ikeno muthenya nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ nĩ mwago mũtheri muthenya nĩ ũyũ wa ikeno na ndũhiũ muthenya nĩ ũyũ tũiyũrie tũkene muthenya nĩ ũyũ nĩtũkane ũkũrũ muthenya nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ ĩtatiga leo ndio ile siku kanati ya kero wa oje mwagia nere muthenya nĩ ũyũ mwagia nere muthenya nĩ ũyũ muthenya wa ikeno muthenya nĩ ũyũ muthenya wa ikeno muthenya nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ gũkũ nĩ tũkũrĩa muthenya nĩ ũyũ gũkũ nĩ tũkũnyua muthenya nĩ ũyũ nĩ tũkũina muthenya nĩ ũyũ andũ mathũngũthe muthenya nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ
Magi wa metuba Maina wa yangiraini Era DJ Dubur Aigerera kuigera Chigi chigi Muaragia nere Mudenya neo Muaragia nere Mudenya neo Mudenya wa ikeno Mudenya neo Mudenya wa ikeno Mudenya neo Mudenya neo Nane gatho muno Mudenya neo Tondu ni mukire Mudenya neo Riu ni tukene Mudenya neo Muigwe mwi muci Mudenya neo Mudenya neo Mudenya neo Kanati Akim Wakim Kal Logistic Muaragia nere Mudenya neo Muaragia nere Mudenya neo Mudenya wa ikeno Mudenya neo Mudenya wa ikeno Mudenya neo Mudenya neo Ioni ne yugo Mudenya neo Netuge ingemi Mudenya neo Netuge riri Mudenya neo Twe moko yuru Mudenya neo Mudenya neo Saka Junior Wake Heti Nania Dewa Todo Wapi kule Joere Waraf Media Shiro Murembo Masharia Ibra Omole ne omole Eta tiga Skiza gita Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie njĩtagwo Gia Ndung'u na cũ ĩno ya kũihũria ĩrerehagwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathĩra ĩnjakaga ta bomu. Jeshi sawa Salmindo Nibone mwaki mwaki Tukeihuria Joy wa Macharia Thengi muno kuri Ngai wanjĩndathimĩire ũgĩtũma kwĩhoke muno ndĩ mũrata waku nĩkĩo kĩhoya kwaragĩria ta mwana kũrĩ ithe kwĩna kĩeha kana gĩkeno tondũ no ĩtũĩ tondũ kuma ndĩonaya ũtũũre wa Joy wega rĩu nĩ ndĩkũbatia muno ndũkandirike kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkahiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ndakũhoire ũnjaranĩrie mĩhaka ndĩmwĩhokeku mũno Ngai nĩ wahingĩirie ũguo ũkĩhe bĩba kĩmenyeka ng'ongo nginya ng'ongo nacio thũ cikĩingĩha ũguo inangaga kũnanga iga nĩ mahoya ma maitũ narĩa manyendete ingĩahukire tene ũi na kariganĩra kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkahiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ũthaithire mũno Ngai ũhithe njata yakwa ũndũ matwaheaga kĩheo gĩkĩ gĩkanina waheaga kĩgune rũrĩrĩ ona njiarwa ciakwa na ndũngĩnduta thĩna-inĩ thire ngĩonaga Kanani ingĩkaingĩra mũtego-inĩ gĩtũmithio mũndũ ũkahe hinya ta Samusoni ndĩie maitho makwa kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkahiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ nĩnyenda mũno gwĩka wega ũringĩhota ondĩna mũigua torĩa wagiaga Paũlũ ndũkanareke nduĩke ngombo ya mahĩtia makwa ira
irathimo ciaku itiumago thuthanĩkĩa ciro njihũra moko ta iria cia Ibrahimu ndarathima njiaro ciakwa ciothe cirotherema rĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ rekagĩra tu ndũkanyuhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ngĩriganĩrwo nĩ acio mahoyagĩra wega na rĩrĩa ndahĩtia mandũithagio na wendo makenagio nĩ ngateno marathimage ngoro ciao ciyũrie wendo na thayũ mũingĩ ũndũ ndihota kũmarĩa no wĩna ũhoti marathimĩre mĩhuko yao mahiũ na mĩciĩ rĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ rekagĩra tu ndũkanyuhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ no rimũ rekagĩra tu na bĩbĩo waheire Ngai ĩrogĩtũra matua marĩa ndatua no rimũ rekagĩra tu na bĩbĩo waheire Ngai ĩrogĩtũra Samido ũrĩa itakahota kũrĩha wega rĩhagĩra na kũrĩa itakahota kwĩrũĩrĩra rĩ ndũagĩrĩra tu tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe etagwo Samido kana Samuel Mushoki rĩboroga mũno makĩria rwĩtagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ratũkinyĩre wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 8 mathaa nĩ mathiĩ Ngai mahiũkĩte kũhiũka mathaa rĩ masaa imeenda mbio tena sana macoka meka DJ Macgeorge Sege Munege ũmũthĩ ya macini arakara nginya anjĩtia mũcemanio wa thaa 10 rĩu njetereirwo haha nja rugamia thaa tũgwĩka atĩ kũ nĩ hatũkũgera tũkwĩcema tutapita ndĩngĩrũgama Macgeorge tũmũtige hau ũguo ĩkĩte atĩ ĩtiguo angĩtũcirithia ithuĩ angĩtũcirithia aracirithia sisi sio hata sio hiyo ilikuwa ni ati sisi hatakuwa najua sisi sio ma technician aya Macgeorge hata wewe sasa kwa kweli ule ukwenda unajua sana yeye ana jam na mimi kwani mimi nimeguza ile mashini yake mimi kweli siwezi ulimleta kwa hii kitu kingine mimi sikukuaga hiyo kwa nini una jam juu ya Macgeorge si yeye amekuitisha mkutano mimi lazima nikufaitie Macgeorge asikulete yes niletee bibi wa miae na amekuja na masoja Ikago kone kule hiyo hapa hivi. Ana mimi sitakagi mtu anacheza na wewe rada yako ati mtu akulete juu. Mimi hiyo da. Anafikiria yeye ni nani? Hiyo ana sitadai. Ndaweza mpigia jaba hapa alafu nimpate hapo kijani. Mpige madihe. Madihe ni mahedi. Madihe. Mtu ana jamu hapa ina rada yako ijego. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Thirikari nĩ kũrĩkia tabarĩra ciothe cia ũkũria iria irakwamĩte matũũra-inĩ, Kindiki kuga. Maobitha atano a borithi gũkua thutha wa kũragwo nĩ Al-Shabab mwena wa Lamu. Mwana wa mĩaka 2 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Gatonyo Gatanga. Wanacihanda wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 6. Anti Fidelis Wanga ng'ani agũkana mohoro macio na kũrehere mangĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wanakorwo Macgeorge ndanakiruta wĩra twega kiuge bye. Agĩtũria kũgĩrĩtie kĩ? Mwanake. Na ũkĩokenete. Yaũthereria. Ũtũre kũrĩa watinda. Aigua nena sekito ndananoga. Tedinanoga. Umenye ndũrĩ thikũ. Umenya mũthĩ nĩguo kũrita mainaga nturarĩhwo. Ati ũmũthĩ. Ĩni. Ai. Kũrĩtũrarĩhwo kĩ mũthenya. Ũguo kũigua no gũkithia na t-shirt Inoro. Na baji.
No ria t-shirt is sawa. Nĩ njega na he rĩrĩ he iheo tũragũrĩrwo nĩ Joy nĩ arugĩte niĩ nawe na Gordon nĩ iheo no ndangĩhota kuga mĩtambo-inĩ ngũkwĩra nĩ ũmũthĩ ĩni ngũkuonia nĩkĩ nice Nĩ tũinũke atijaba acha tikĩndũ tũngĩrũmarũma tikĩndũ tũngĩrũmarũma twende nyumbani Mark George kabisa tucemanie thaa 4:30 tugicemanie thaa 4:30 thĩinĩ wa mũgithi eni naguo sana ndigagĩkorwo harĩa kawash nĩ mũgokai kawash Kasarani eni ngoma na samaki turetha fomu ati ndũtangaja na niĩ cemani naye mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria ngoja mwanya thira bye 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 for now na staki story jitagwo wa macari bye kehoria kamera Leta. Kaya tu kaniye na ikeno tariwa diga. Onando asakire kwa nyundo ikegokinyira. Wathire kweitha taoni emboici nene. Nani ndore ngusaragia na ndore thoni kagathire atia ukinywa njohi nokiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki urete kura ĩgwatagia rũhuo ndari werire mami gũteithagia ndũragamba kĩmwĩra ona tiganĩro roraga mũciĩ ingĩrĩ harĩa ndĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ tu kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi nokiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Shama ukinywa njohi nokiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki nĩnjiguaga ũru ngoro teng'etumũka bado nĩngwendete ndingĩenda we ũrĩre thĩ ingĩigua ciaku ikĩario nĩ andũ ndienaga toro no nĩ wenda tu nĩmicaga ũrĩa wanyonagia wagwathire atĩa ũkĩnyua njohi nokiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki manumaga kawaiyeke no ere goto nimerage ugagia mwene nimonaga rĩna mĩtugo kũu taũni makanjiguĩra tha mũno ndoigana ngwendete kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi nokiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Ngai nĩ kũmũgeria rĩtwa mwĩrĩgĩrĩri muoyo gĩcoko kĩgwa ndũgacirithio maĩmbĩ mbica kana mũciĩ kagwathire atĩa
ukinywa njohi nokimagwa kwawe wakiri muonoki etagwo John D haruru etagwo akaigwa thiri atia ukinywa njohi arakinya gatha 10 cia hwaini. Asante sana kuri tabarira ya kuihuria akurutia mundu gutwa Joy Ajoms na of course DJ MACJ OJ ariwo gwa turike thini wa tabarira ya shwa no mbere no tukomba kuigua mohoro na njira ndaya amare tuguthomerwo ni Fidelis Ng'ang'a wana tucokererie na githa kia mbere tabarira-ini ya shwa mugambo ucio regweka ne mwega muno na niuganitwo kuria kinungi wa Baba Nish. Jambo Mugene motare Miroko keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM Inoro hwaine. Thirikari nĩ kũrĩkia tabarĩra ciothe cia ũkũria iria irakwamĩte matũra-inĩ. Professor Kindiki kuga maobitha 5 a borithi gũkua thutha wa kũragwo nĩ Al-Shabab Lamu na mwana wa mĩaka 2 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Gatũnyũ Gatanga. Tumepata pesa ya serikali ya kuzindua na kukamilisha miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kidogo. Nona gukutu na gukuthutha ri utie itinga riokaga utie ngari yokaga rimwe wa mahore ya thimu makuraga tutie na maguta anga ngari ikire na ni rona giko giki uria kihana ituteithie na ngari ya guthima mwaki tondu ko ni tuma na ngari ya akuhi at least no ko ni tongia honokia kana kau na ndawa ri ya raithi muno ni ya 5,000 na ri ya 5,500 ri aciari aingi matikoragwo na wira uhoro wa irabu ni tukaire muno ni tuthumbukire muno na no nginya twetekere kurua na njohi. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mangĩ ndĩrakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari nĩ kũrĩkia tabarĩra iria ciothe cirakwamĩte matũra-inĩ nĩ uge wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akiuga thina wa kĩmbeca ũrĩa ũrahotometie tabarĩra cia thirikari rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũnyorothwo. Kindiki ekwaragia arĩ mwena wa Mirangini Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa egũthũrimaga tabarĩra cia waki wa thoko ya gwa Kĩongo na barabara ya gwa Kĩongo kwerekera Kabazi. Tuko na kazi ya ziada ambayo lazima tuendelee nayo, na kwa sababu mambo sasa imekuwa dhabiti kidogo, tumepata pesa ya serikali ya kuzindua na kukamilisha miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kidogo, ikiwemo hii barabara yetu ya kutoka Tumaini wa Kiongo mpaka Kabazi kule Nakuru. Rais ametutuma hapa. I want to assure you watu wa sehemu hii ya Olkalau, hii barabara haitasimama tena. Hii barabara itatengenezwa mpaka mwisho, mpaka isikanisha hii Nyandarua yetu na sehemu majirani yetu wa Nakuru. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agithĩtie kĩene ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo bũrũri-inĩ akiuga nĩ ihinda rĩa kwamba gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Kindiki ekumagarĩtio nĩ atongoria ngũrani arĩa nĩ hamwe na Minister Rebecca Miano, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, muruna wake mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot gatagatĩ kangĩ. Kuna watu walikuwa wanasema wataki hiyo maneno, ati wanataka tukuja hapa kuchochea wananchi, ati wanataka tukuja hapa kuleta fitina, lakini kazi ya serikali sio uchochezi. Kazi ya serikali ni kushughulikia maslahi ya wananchi. Siku ya siasa itafika, ama namna gani? Maofitha 5 a mbũtũ ya mwanya ya borithi nĩ moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ itoi irekwo nĩ cia mbũtũ ya Al-Shabab. Tharĩko ĩno ĩhanĩkire itũra-inĩ rĩa Rakei mũtitũ-inĩ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu, oho ĩgĩtiga maofitha angĩ 8 marĩ na nguraro njũru.
County Commissioner wa Lamu Wesley Koech augite maramukirire riboti cia ugacero ciĩgiĩ batoni ya itoi 70 iria irathugundaga kuingira mutito-ini ucio na maratuma gikundi kia maobitha acio mang'ethanire nao. Mĩrĩ ya atano acio hamwe na angĩ arĩa magurarire nĩrĩkĩtie gũthamirio gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩrĩ maobitha makĩria matũmĩtwo kũhĩtana na ito icio iria imwe cirĩkĩtie kũgurario. Na nĩ tharĩkĩro ĩhanĩkĩte itĩna rĩa kilomita 3 mũhaka-inĩ wa Lamu na kaunti ya Garissa. Koech akiuga ekina yaya mararongoreirie kũingĩra Lamu gũtabania tharĩko. Na rĩu mũingĩ ũrathingatwo kũnyitanĩra na honge cia kĩũgitĩri nĩguo kũruta riboti ciĩgiĩ arĩa othe mangĩkorwo magĩkuo nĩ ekinaĩ. Tharĩko ĩno yũkĩte thikũ 2 thutha wa andũ angĩ 5 kũragwo, angĩ nao magĩtigwo na nguraro thutha wa ito ingĩ irekuo no Al-Shabab gũtabania tharĩkĩra kware-inĩ ĩmwe ya mahiga itũra-inĩ rĩa Burabor kaunti-inĩ ya Mandera. Na wale wafanyikazi wanafanya kazi kwa quarries walishambuliwa na majangili, suspected majangili wa AS ambao walikuwa wamefunga barabara ile sehemu ya Burabor, na waweza kutoa watu ambao walikuwa wanaenda kwa kwari kasi, wakawatoa kwa gari wakawafanya wakalala chini, na hapo wakaua karibu wafanyikazi 6, ni 5. Wengine wale watu wengine walikuwa kwa hiyo gari wakatoroka wakaingia msituni. Na turio ndeto-inĩ ingĩ cia kĩeha nĩ atĩ mwana ũmwe wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩ karakuire hwaĩ thutha wa nyũmba yao kũgwata mwaki mwena wa Gatũnyũ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Mutino ũcio ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ rĩrĩa nyina ararĩ wĩra wa kĩbarũa nake mũirĩtu ũrĩa ũrakaroraga wa wĩra arambĩte gũthiĩ nduka. Na rĩu maobitha ũtuĩria DCI nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria ici cia kĩeha. Nĩ kĩgirĩko kĩa mũtumia kũrwo nĩ mwana wake ũrĩa ũrahĩrĩire nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga ya gũkobora broti-inĩ cia Gatũnyũ gũkũ mwena wa Gatanga. Ũkũratuĩka mwaki ũcio ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo, amu mũtũngi wa gas ndũnatuthũka ũrahobanĩirie nyũmba ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 1 mbere ya nyina wa mwana aumĩte kĩbarũa, nake mũirĩtu wa wĩra arathiĩte kũgũra cumbĩ matuka-inĩ ma Gatũnyũ. Tũgeririe ũrĩa tũngĩ-save kana kau no nĩ tũremirwo. Andũ arĩa maikaranagia ũrĩa mũraikara na neighbor yaku mũrorane mũno, tondũ kana kau no korwo neighbor nĩ merutĩire na hinya wao wothe kana kau atingĩhĩire. Haha mwana ũcio akĩhĩa ũru na kũhurũka hau, na onacio indo cia nyũmba ikĩanangĩka kũrĩa aikari marahotire kũhoria mwaki ũcio ũtanatamba nyũmba-inĩ icio ingĩ cia buroti. Ciari arĩa mwĩ gũkũ kwanza na twana tũu tũnini geragiei gũkoragwo hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ harĩa mũrathiĩ mwana waku gakorwo nake ona okorwo mũtino ndũrĩ njamba he bata gũkongigagĩrĩria mũno. Aikari haha makĩhoya thirikari ya kaunti gwĩkĩra ngari ya kũhoria mwaki gũkũ Gatũnyũ amu nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene. Ĩtũteithie na ngari ya gũthima mwaki, tondũ korwo nĩ tuma na ngari ya hakuhĩ at least no korwo nĩ tũngĩahonokia kana kau. Ithuĩ ta itũra nĩ tũkũnyitanĩra nao, tũtuĩke kũnyitanĩra nginya tũrĩkie kũhurũkia mwana ũyũ. Maabitha ũthuthuria DCI arĩa marekinyirie kũgerera ndũmĩrĩri maugĩte ũthuthuria nĩ wanjĩtie orĩo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ Dr. Jane Mbunya nĩ atũgĩrĩtie ũruti wĩra wa iceceni cia ũheani wa motungata ma gĩthirikari cia Huduma Center na mũno makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Akiaria hĩndĩ icera rĩa hinahi gĩceceni-inĩ kĩa Huduma Center gĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi hamwe na gĩa mwena wa Kĩbĩra, augĩte nĩ iganĩire na ũheani wa motungata kũrĩ a Kenya, akĩranĩra no megũthiĩ na mbere na kũmagacĩrithia makĩria. Oho no atarĩirie nĩ matangĩkĩire thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa ũragũmĩire mũtaratara wa kwandĩkithia a Kenya rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA, na ũguo mĩhang'o ĩyo ĩgacokereria iceceni-inĩ icio.
Gukiri uguo ni atetirithitie itanya ria thirikari kuhena motungata mayo na njira cia kiriu muoroto-ini wa gukinyeria a Kenya motungata na njira ya raithi. So I was here on a ground truthing and I'm really impressed with what I have seen. I was here slightly after 7 o'clock. All the desks were opened. Kenyans had come in and the Kenyans who came through have been served. Kenyans in general should experience the positive impact of Huduma. I think Nairobi now have visited all Huduma centers and for sure you can take this one and take it very seriously. We shall be visiting all the Huduma centers in Kenya just for ground truthing because that's the only way we shall even make it better. Kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia wendia no nyui wa njohi ngananie matura-ini na muno makiria gitaro-ini gia gatagati muingi hamwe na atongoria riu ni maroria thirikari cia kaunti kuramata uheani wa marua ma license kuri irabu kuria mwena wa Kangema kaunti-ini ya Murang'a. Atongoria maroria kaunti gukanja marua ma irabu iria iratwarithia na mbere thuguri ino na ritana riri riendekithitio ni mubunge wa gicigo kiu Peter Kihungi undu umwe na mubunge mutumia Betty Maina. Victor Kinuthia ni aratariria. Muingi matura-ini matiganite na muno gitaro-ini gia gatagati wa bururi ni mambiriirie guteta ni kuongerereka kwa wendia wa njohi njuru matura-ini. Kaunti-ini ya Murang'a andu marauga irabu imwe itikoretwo ikirumirira mawatho ma kwendia njohi na uguo makendekithia thirikari ya kaunti gukanja marua ma irabu ta icio. Njohi ĩrĩa ĩranyuo nĩ imwana citũ nĩ njohi illicit, mararemwo nginya gũtĩkĩra kĩa mĩciĩ yao kana makaremwo nginya gũthomithia ciana ciao tondũ mũndũ onire 10 araritwara njohi-inĩ na ti njohi njega, nĩ njohi ĩrathokia andũ ĩkamoraga na rĩngĩ ĩkamate nginya maitho. Nĩ ritana rihinyĩrĩirio nĩ atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kihungi na mũmbunge mutumia Betty Maina. Atumia kuru no gukaya marakaya ni ciana cio kurira njohi-ini, athuri no gukaya makiona ciana cio iria mendete mathomithirie makimira ni tondu wa kunyuaga njohi ciina thumu. Tumuhoe na ni nyendete gavana haria turamwihoya arikiririe ni kufunga ama kurevoke hizo license za bar za hapa mashinani. Uhoro wa irabu nitukaire muno nituthubukire muno na no nginya twetekere kurua na njohi. Maritie kiharo-ini gia Gacaraigũ gicigo-ini kia ubunge gia Kangema hindi ya gutuga ikundi cia atumia na kigina kia GAF. Athi atweterie ki division iyo yake ya Gacaraigũ ni sawa nigetha na ithuĩ tugie na ACC witu haha tuhote kurehe uthi wa na mbere hakuhi. Process ni thiangu no horo cio ndiramenya ni ugutuika wa ukinyanira. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ojoria amwe mucini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni makaite ni wagi wa mafufa ma gutegeko. Maugite ni thina hotometie biashara ciao na gute nginyagia aguri. Riu maragithingata thirikari ya kaunti kuigwa makaya mao na kumagathikira gwa gute giko ni amu ni maturite makaite kwa ihinda iraya. Salome Murugini aratariria. Amwe ahuri biashara marauga ati matikoragwo na mabiba ma gute giko hakuhi nao na kugeria kwao kuria thirikari ya kaunti kumatwarira matangi macio ona kana kumonganiria giko ni kuringite ihiga. Itangi riria riari haria thoko-ini hindi ria thoko yarutaga wira no ria thoko yeheririe ri ona itangi rikieherio gugituika ni tukuheo matinga na ngari cia kanjo irithiururukaga guku kuoya giko no ngari cio igeraga na kuria Ramini kuria Rugongo no na guku twina guku thutha ri gutire itinga riukaga gutire ngari yukaga rimwe wa mahuri thimu makwiraga tutie na maguta anga ngari ikire na ni urona giko giki uria kihana. Tumewaitisha mapipa watafute specific place. Pipa ya mwisho ilikuwa pale sokoni na tangu soko ifungwe hiyo pipa hakuna. Kwa hivyo pipa yenye iko area hii iko main stage. So main stage watu wanatumia hawa chokora hawa pea uchafu wajue mahali anapeleka ya kutupa takataka ni changamoto kubwa sana hasa hii area yetu. Yes, tuliambiwa kuna magari zinapita. Kuna lori zitakuwa zinapita kila wiki. Na hasa kutoka ile soko ianze kujengwa hakuna hiyo lori tractor inapita. Sababu barabara ya kutoka huko ilifungwa. So hazipiti. Haya, sisi kama mimi kwangu nasanya hiyo uchafu iko pale ndani. Mimi nasanya yangu ndani. Kuna wenye hawa watu wengine hawasanyi ndani. Hapa ndio dumping site yao. Ni marathie na mbere guikia ihoya kuri thirikari ya kaunti ino kugia na mubango wa uria giko kiriunganagio
makiuga atĩ thĩna ũyũ wa kwaga kũndũ gwa gũikia gĩko nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ biacara ciao. Tutire handu tũngĩthi kwĩra thirikari atĩ tũteithie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Thirikari ĩno yombirwo na mũthingi wa atĩ nĩ ya gũteithia andũ arĩa me haha thĩ mahote gwĩka atĩa. Ndĩrakorwo gũtũteithia nĩ gũkũ rigiti gũtwĩra tũinũke. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ kwĩra gavana atĩrĩ andũ aku matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩirwo nawe mwenyewe ũke wĩone matikauge nĩ tũramonera. Na mpaka kuna mwingine niliongelesha juzi chairman akasema mimi nitamwaga mahali ya kutupa uchafu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 1. Showa Shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Showa. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, I don't mention just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni yakuwe. Showa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago wa Irimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagireria tafarira ya Showa. Yumagarete juguna na karibu maigira. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Mucie watu ginotana Shoa Tago Fantaskirago Kuma Doha Qatar Togo kumucie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya Kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi Kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa showa Yumagarete Juguna na karibu maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Moreni, rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe wethaga etagwo Wago wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wago wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wago ni ikaragira arume migongo, ehihi mari uratana karoi wa Gakure. Wago wa Makeri Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500, advance tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wago wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurara na niume enga yeona marua. Shopping. Ona tigwetu. Gudera maikio. Ni da me hora ginya yumani. Kaumani. Iko hora githemba kiu na. Ejaga. Gwena kumihura ke manguru. Kumaliga ginya soka na kuga. Kade miro mekogo takaderi. Noro FM. Iga listi yaku ya shopping tayari, tuguteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Syngenta East Africa Limited riu ni makuruboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy, mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana, mirimo, oro ndomwe na tutambi. Kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Orito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Boga urahandiriria riothe ungienda mwaka mugima. Ni boga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Boga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiko 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria shera duka ya Simlo Seeds Kenya area e hakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's a Tana on the biggest,
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true, I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wawa irimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa irimo na karuba mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Matukoma kwa move erosiona. Okay, goro era ikachoke harewe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Matukoma kwa mode erosiona. Okay, goro era ukajoke harewe.
hauna kweli endelea kirira nganja okiniho leo karibu sana thini wa tabarira ya shwa ya muthenya mwega wa furahi day Friday ya tariki 2 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. How are you? Atakugeithia hwaini mwega na ruru mundu gwitwo Harry Kimani gwitagwo haya rugicoka kuhutio ero mundu gwitagwo Wangari the African Queen. Karibu sana tushwashwe ginyagia muda wa thaa imwe hwaini hatutu 99 noro KE jugona irimu official karwimbo na gatagate ga kule gutukinyira tegwe wega muno tugishwashwa turi hamwe. Karibu sana atwina mwago muingi muno tukuhaririirie tutigene ati we no igua wega muthenya wa Friday. Ungikorwo wina kindu gigwitwo request tugukunegereria 100 by 100%. Anaona ningine wega tukuririkania muthe ni hit after hit, feel good Friday. Karibu sana nginya thaa imwe hwaini. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurindo ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Hello. Kwero adia utiri ruwe ni ona ni ndie kauru. How are you? Me is very fine. How is your family? Family yakwa ni njega. Ni ngugia riu mutugo wa riri wa gukuragia how your family is. Ni tondu ni mutugo tuthiite tutete niguo we are no longer interested na atiriri how is your family? Family hana atia na iguru ria maundu maria mangi mothe mekuri family takes the center stage. Family niyo yambagirira no ria mbirira niyo yukaga hindi ciothe gwathukana ri mundu atengeragira family hindi ciothe. It is true. Not the extended extended ni ahoire extended family thiete hwite no turageria gucokereria. It is true. No extended family ri ni thiete hwite tondu ona ni guthiete gugathuka. Sorry to say and I'm very sorry to say ginya distance ire yaigagwo ni makasini ri riu matigaga ne punguete ni urakora kasini iri makeina ri mwanake na kasini yake makeina ri ni ugukora kasini yake agitwaka na murwa ithe nake ari thutha wake riu ugakiona disregard ya riri ya mithingi ya kinduire na ya kimbari itondu riri you see tene cousins ri onongone kuri vuri citingia korwo cigishare space yo nguhe ikuhaniriirie cousins ri no makorwo ni arume atheri. Cousins mahuthikaga guturehera hiki aratao wa muhiki uria mathoma na cousin yaku ni waringithagia iringa ani mahuthikaga bado cousin ni mahuthikaga guturehera hiki kiubu tumana ni ali mukorore mukoro wejele murata wa cousin yaku kwage uguo ona no mahuthikaga guturutira gutuereria ngori kiubu ndu iri utiari gutuma bia muigicio niwe watumaga wona wabatana muithikiri ri woko makuite na muithikiri ri ukamatiga bara uyo kainukaga one uguo ugathie mucie jaro na cousin yao ka kuingiria muhiki kiubu ni mahuthikaga in this era. Kwina hindi ngoro-ini yaku yairaga atiriri muhiki uyu ri 5 kana 5:30 latest hwaini kana rucini gugithera kindu 5:30 agakorwa munyukite taige ndu ramenya atiri kwambagiriri gukamwo riri 5:50 niguo kugia na movement kuja kuma 5:50 ugiambia gukamwo ukamenya uyu ri ekumunyuka ma 5:30 kuria kwa nyuriko ni ukuona utheri no uria wikuo ndungimenya no nake ndangimenya no winja riu ri ukahitwo ni gatoro ukona 7:08 kwaja mundu okiragio ni riri ni mururi ona kamururi kariwa gakumurikite uguo na cousins ni makoragwo na roro engi kwa muhiki gutaingirikaga tondu gutire charire
rä kå ndå kå rä cari na nä kå rä må hiki å renda må ndå nä etwaraga å gathie å guo wathi gå cerera cari ä no na mwatångana na cari ä yo na hau bara å gacoka å koria atä rä rä ä karanja ekuo karanja gå kå no karanja ona nä we wakwä ra atä rä rä hä ndä oima rä u nä må mwakä rä kanä ra rä u kå ndå gå tarä cari rä rä gå tiacerekaga nä wahå thagä ra kazini we å thiä kå u å ingä re å guo mbangaice gå kona hiki atatå kå rä wacera wanja na wahä to andå kaä kå rehe wahä to å cio wa må tungu rä ndimani marehagä rwo cita yao ä rä a ngå rå rä nginya kazini yaku ndarä amona assistant yao ä rä a ngå rå rä mani nä no nonsense agå ria ona kabanyina agakå ria atä rä mani mandä gå tambå ra wä form 3 na oria atä rä nä ona nä må kå rå gå kä ra atä watå mana atä akä hä ndä må nini rä ndä må nini rä u nä ndä nyonaga cari icio rä biå biå kå rä my sister ciendaga ciokire guitå cikiunä rwo mbembe rä u rä kwarä na sisteri no rä u niä ndarä må nini rä u ndeciragia nä niä cicereire kå u tondå rä u nä niä twagä ikarä te nacio hau nja rä u nä ciaumä irio tå tä twa må ng'aro hau nja må ng'aro nä atä gate ka må ng'aro nä rä rä kangä gakoragwo ho kahingagwo gaikarago å no å kahingä o karuga meceni na å gatirania andå tatarä gatä gakanyiha å guo gagatiranio getagwo ka må ng'aro katä ka må ng'aro tondå nä kang'araga å guo rä u må ndå aikaraga å guo ta må thuri kena nginya tå moko nginya tå moko igä ra twa amresti rä u rä cikiumä rio hau nja cigäikara rä u gacira gaitå karä å guo straight waumä ra nja haha å guo rä rä u kona gacira hau straight rä u rä kä ama gä gä kiuga mami nacio irimå handå hacikare o kå u ciä introduce cikä å ra no rä u ndagä ka ya kå heria mä cakwe o må ndå ä rä a arä te mwamathandå rä ire mbembe gå cinä rwo macinagä rwo tiagä ire ihinda rä iganu tå tiagä ire ihinda rä iganu rä a gå korwo twathamia itä no rä u må kå rwo na ndarä na thä na na ageni ta kå rigwo ageni aya marä a niä ndiä moä surprising rä ithuä tå tia moä ona å må thä å niä ndiä ndamenya macereire å tondå niä ndiä ndaiguire rä twa no rä u thä na wokä ire rä rä ta like 2 days ago maina witå nä athecetwo na må kua athecetwo waku maina wagå tå agatigwo cunjurä te å må kuha nä å ä ndå korwo wä må cabu må kuha må thia nä må bland å rä a å tumaga kä rä a å rä a å tumaga burana na atimia aha å hana rä rä cindano ä rä a tuma ikonia tiga gakurothi må kuha nä må raihu å rä a atimia mekaga må raihu tiga gaka gakuhä ga kå gucio mwe na kau getagwo kurothi nä gakuroceti getagwo kurothi rä u nä harä mä kuha mä raihu må timia athiage harä tumanagia mä kuha nä we tumaga burana kurothi tumaga gakobia ona tå kobia tå rä a njä kä raga o karä ka rå riri ndä å geta rå riri kau gatuma ona kurothi tå ingä ona nä niä ndä tumagä ra ningä gå tuma nä biå gå tuma na kurothi ndå ä no we angandå akorera ithuä nä twerutaga gå tuma home science twatumaga tå thogithi twa ciana na tå kobia tå thogithi tå rä a tå hana o gaburana tå rä a tå korwo tå hana gaburana ithuä twatumaga rä u rä må kuha nä å cio ngä må raihu rä u maina ta thikå igä rä thiru rä nä athecetwo na kä na må kuha arä toro aya atheceirwo nä må ndå wä nja må ndå akä rä nja athecirwo nä må ndå wä nja athecetwo nä må ndå warä nja nona rä u nyå mba gwitå kwanyu kana kä nja
Gakakenja gaitũ rĩ. Ndũĩ gwitũ twakaga na mbaũ. Gwitũ twakaga na mbaũ. Mbaũ nĩ irĩ raithi mũno surprisingly tondũ mĩtĩ tũtemaga kũu. Rĩu ũngĩaka na mĩtĩ mĩigũ rĩ. Mbaũ icio rĩ nĩ ciaraga. Kwarani rĩrĩ. Ũngĩaka nĩ iranyitanĩte. Nĩ ũrũgakĩrwo kametha na kĩrĩa. Na rũbaũ rũigũ. Utigaga kanyitithanio na karambi. Nĩ karambi. Karambi? Karambi karĩa gakorwo nĩ karĩra. Ndũĩ karambi karĩa gakaga na mabundi. Karĩa rĩrĩ karaihu cuma ndaihu. Igekĩrwo mũico rĩ gacoke kahiũria. Ikanyita hau ũguo. Kalipa. Tiga kalipa. Kalipa nĩ ĩrĩa yo. Harĩ karambi karĩa kaigagwo mbaũ gakaigwo cikaro mũrango ũgĩthondekwo. Gagacoka rĩu gakahingwo ũguo. Kahingwo. Gagacigatha. Rĩu ĩkorwo igathĩtwo toguo. No rĩu ona cio marĩ. Cigatigana. Ũkona rĩu nĩ ciĩkĩrire mĩanya gũkũ metha-inĩ. Kũu nĩkuo kwara. Rĩu kanyũmba gaitũ tondũ gakĩtwo na mathirebu twĩ na maina kana twakũhoha. Rĩu cirĩhoha. Ciahoha rĩ. Cianiara maĩ rĩ. Igacirink. Igatiga mĩanya. Kũu nĩkuo gũcirinki nĩkuo gwĩtagwo kwara. Kana kwa nguo nĩ kũhiũka. Gũcirinki kwa nguo nĩ kũhiũka. Kwa mbaũ nĩ kwara. Rĩu kanyũmba karĩa ithuĩ twakĩirwo ũguo na maina rĩ. Gakĩtwo na mbaũ njigũ. Rĩu gakĩara. Rĩu maina akomete ũguo rĩ. Maina nĩwe wakomete rũthingo-inĩ na niĩ mbere. Ona. Agwĩte mwena wa kũgũa. Nĩniĩ ndarĩ mwena wa kũgũa ĩtagwo mũromo na rũgito. Rĩu maina nĩwe warĩ rũgito. Agĩũka agĩthecwo na kĩ na mũkuha. Na nĩakaire mũno tondũ kwarĩ kĩndũ ta thaa 6:07 cia ũtukũ. Agĩkaya rĩu mami na baba makiuma. Mũndũ warĩ nja rĩ ahutithirie maina mũkuha akĩũringa na thutha. Kandarĩ. Aca rĩu agĩtwara kao. Athima gũtwa kĩũtindĩko rĩmwe. Chama rĩu nĩ kano kanyinyi. Chama. Arabu nyũmba itũ harĩa yakĩtwo rĩ. Nĩ ũrĩa wona nyũmba ĩ mũhaka-inĩ. Ũguo mũtiratinda mũgĩthondeka rũthingo rwa mwena ũyũ ũngĩ. Mwacũthĩrĩria ũrĩ mũrona kwa neighbor. Ũrona? Rĩu majani rĩ nĩmo marĩ haha. Na kũu thutha wa nyũmba ti gwake. Kwao. Kwa nyunywe. Hau ndinanyita tauga hau wega. Mũhaka rĩ harĩa ũrĩ niho twakĩire. No hatirĩ rũgiri rũhakanĩtie gwitũ na kwa mũndũ ũngĩ. Ũguo rũthingo rwa nyũmba nĩruo rũracabuta mũhaka. Rĩu ũyũ arĩ kwene no atheca rĩ athecire nyũmba thĩ. Agĩtheca maina witũ mani. Maina gĩkaya. No naguo mũkuha ndwacomokire. Ũguo nĩtwakorire ũira. Nĩho twamenyeire njamba yathecwo na kĩ na mũkuha. Rĩu akaya rĩ nayo kimũ ĩgĩkũga. Kuguo na kono kahiũ rĩ. Nĩarengirwo. Nĩangĩarengirwo. Rĩu rĩ mũkuha ndwacomokire. Ũguo kanda ĩno rĩ rĩrĩa kimũ twarĩ na kagui getagwo kimũ gakũga rĩ rĩu ũcio akĩũ atitimũkĩte arorete akĩũra. Ũguo mũkũrũ na mũthee nĩmakorirwo mauma na makĩmuona akĩharũrũka rĩu kũu kĩanda majani-inĩ. Mũthecani so rĩu moka rĩ. Aca tũtikambĩte mũthecani kuma hau tũmwĩte Hitman. Hitman makĩmuona ũcio. Makĩmuona thiĩte. Rĩu kanda ici inya ciacerete rĩ. Rĩu mũkũrũ nĩarametaga kauga atĩrĩrĩ. Tokorwo nĩo maratheceire mwana na mũkuha. Ciarinya kanda inya na rĩu karĩ ciarinya rĩu iria ciacerete mũthenya ũcio. Ũguo rĩu mũkũrũ akora tũtitũna rĩ. Aririkana incident ya ira rĩ ya iyo rĩ. Atĩ mwana nĩarathecetwo na mũkuha rĩ. It didn't go so well. Nĩtwageririe kũrĩrĩrio mauma no by the end of the day rĩ tutiamenyire na marĩtwa. Taugaga no anake magũkĩte. So mũkũrũ nĩ akonkurudire gwitũ nĩ kũrathiganwo. Tũke tũthecwo matũ. Kiambu Kabete wa Karori. Murang'a ndigi cia magũrũ. Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ.
rĩu 10 ya hwainĩ ĩtũkĩtie ndagĩka 45 nĩ kuga twĩna ndagĩka 15 icio arĩcio itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwainĩ. Good evening, amũkĩra ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Hapo vipi? Hapo chonjo. Na geithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ mũthuri wĩtagwo Waweru wa Kamau. Ndageithĩka mũno. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious mwena wa Limuru Town. Anasema kusalimu sana. Kau umesalimiwa na daktari wa ng'ombe Pacha na ndirona akihurira. We Pacha botige mani tuli mitambo-ini. Pacha bohore tuli mitambo-ini. Pacha nĩ agũthiĩte gũtheca ng'ombe ya mũkũrũ. Newe ngiri ndirerwo nĩ ndire ndume. Mũrũgagĩrĩria kana mũheagĩrwo nĩ Pacha ĩno. Surprising rĩrĩ. Niwe ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Pacha rĩu. No rĩu twamũtuire Pacha. Tondũ nĩwe ũtũheagĩra mbegũ kũu itũũra. Rĩu twamũtuire Pacha. Tondũ rĩtwa rĩake rĩaketagwo Ndegwa. Tukiona atĩrĩrĩ mũndũ aratũmana Nairobi ng'ombe yake ĩcabwo na kũrĩa mũciĩ makahĩtania kĩama tandwĩra ng'ombe ĩyo kwa Ndegwa. Tukiona nĩgetha tũmakũrane tũkĩmũtua Pacha. Rĩu rĩ njĩra ndagĩka 14 mbere ya thaa 11 cia hwainĩ. Ĩno ndagĩka ici 14 twambe tũgũtware gwa Coca-Cola. Ani tondu gwa Coca-Cola twina kaundu turakuririkania ati it's the real magic. Ani ati kwina mwango munene muno kuria gwa Coca-Cola tugikenera soda cia 200ml iria turoiga kamata 200ml na mbao. Kamata 200ml na mbao nĩ kuga ati soda cia 200ml ariu turacikenerera twina ciringi 20 tu mugaru na ciringi 25 iria turanyuaga soda ĩno. Tukauga ati akamata 200ml na mbao uenjoy na mbogi nĩ kuga ati we hamwe na arata kumwe na ciringi ta 60 awe na arataku hamwe na ciringi ta 100 aweciria ati no mukenerere soda ithano flavor cia kurutia Fanta. Iyo ni orange, Fanta black currant, anatoyo wika ona nginyagia mugithura gukenerera Sprite undu umwe na Coke. Icio ciothe mugiciona mwina ciringi 20 andu agitumi kiu kamata 200ml na mbao uenjoy na mbogi. Ane kuga ati mwago wa kule kambuni ya Coca-Cola riu ni hindi wihiriirio na makiria thutha wa mathogora guikio gabiro weru ugatigirwa ati urakenera soda ya 200ml wina ciringi 20 peke yake. Ni undu wa gitumi kiu kamata 200ml na mbao uenjoy na nani eti na mbogi. Ningukuria kioria nawe switi unjokerie tondu ndikwenda kuhana kandu tureria karimo niũĩ niĩ nĩngwendete tukanjige na ciagago tukanjagagie ta maĩ iroto-ini mwendwa wakwa. Ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta rĩmwe no rĩkũtanjĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra niĩ ũrega tarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũhĩ
Utakuma kweraga Munyendi utigane nani Niĩ ndingĩtuĩka mũthuri Ndutaga wĩra wa kũina Niĩ ndakwĩringĩrĩirie Ni Johnny Mbũgua ndiakũĩ Niwe okire kũnjetha Na no akĩũĩ ndĩ mũini Ithabu rĩaku rĩa wendo Rĩa gũtara na kũruta Ĩmwe no rĩkũtanjĩra Igekarange na makwa Akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ Rĩa kũruta nyumbũrĩra Niĩ ũrega tarũ mũiko Njuge thĩ ndĩigana rũhĩ Kwendeka gũtĩĩka Want to start a business? O kũrĩa wathiĩ Shua Rĩu twana ndagĩka inyanya itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici inyanya nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa gwa Cairo. Nimesalimika sana. Nacoka nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Shiko kana Irene Wanjiku Kimata. Amesema kusalimie. Nimesalimika. Nacoka ageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ mũtungatĩri wĩtagwo Ngugi. Ndageithĩka mũno Ngugi. Kanitha wĩtagwo Soul of the Spirit. Ukoragwo kũrĩa Limuru. Amesema nikusalimie. Nimesalimika sana. Nakwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge Gwandaru. Ndageithĩka mũno. Wa kanitha wĩtagwo People's House of Worship. Ajira ngũgeithie. Aya nĩngwĩtwo ngũgeithie nĩ Bishop Lucia Kageni. Nimesalimika sana. Alikuwa amesema nisalimiwe sana. Anawageithia nĩ mũndũ gwĩtwo Mwembu Dennis. Asema salamu kwa wengi wamsalimu. Nimesalimika pia wao wasalimiki sana. Bana we. Rĩu ndagĩka ici mũgwanja tũgũcokio rĩngĩ gwa Coca-Cola tũgĩkũririkania atĩ kamata 200 ml na mbao soda iria wendete muno ya kambuni ya Coca-Cola rĩu nĩrĩ na gĩthimi ũrenderio ciringi 20 gĩthimi kĩrĩa ũrendagĩrio ciringi 25 duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro gĩthimi kĩu nĩ gĩa 200 ml nĩ gĩa 200 ml kũrutia Fanta ĩyo nĩ orange, Fanta black currant anatoa icio cika Sprite ũndũ ũmwe na soda ĩrĩa ĩtagwo Coke icio ciothe ũngĩciona na ciringi 20 duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro arĩ ũguo wangĩciria ũhoro wĩgiĩ mwaka wa gũkenerera kĩndũ gĩgwĩtwo gathota we hamwe na arata wĩciria ũhoro wĩgiĩ ciringi ciaku 20 igĩkũranio na soda ĩrĩa wendete mũno ya kambuni ya Coca-Cola tũrauga kamata 200 ml na mbao ukishafanya hivyo enjoy na mbogi ukenere we hamwe na arata aku mukinyua 200 ml namba kũrĩa gwa Coca-Cola twagĩtua gũtarĩria wega tũroiga it's the real magic. Tagwo Fantastic Kirago kuma Doha, Qatar. Tũgũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tagwo Joki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratwĩkania. Wanatua Wangui kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Ndimagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa ceceni yakuwe. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Aikari ya gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Mathogora maidodo nyuini ukireherwo ni Inoro FM. Yokiageithia kwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Onjori thoko-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia ubunge gia gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga ni matariirie uria marendia indo ciao thoko-ini iyo. Vamarito makwa njitagwa Gladys Wambui na nyendagia thoko guku Kirinyaga. Mboga ndirendia 31, marigo namo ngaburaga 5 kibao, meru ngendia na kibao, spinach njobaga gakundi 10. Ndia kwetha mugunda arafu marigo ndi mwethu marigo ngakaburanga nigetha ninde. Riu ndarinda njoke nyendie meru angia kwetha mugunda tari ndi muroku mugunda na ngacoka ai guku gutia guri tondu tari twekarite ogu gutembia wagura murigo tari iria ngurire irongoniane na ciekarite ona ngonia itire irona andu makugura. Ngitambitagwa Irene Gaceri mendagia Kirinyaga. Karoti tari karati ndirendia 70 kilo, nyanya ni 60 kilo, macungwa ni rimwe kibao na matiragurwo. Nyanya ngiraga kutusi, kondovia ni rimwe kibao, makondovia rimwe tukuragira guku kana tukagura kutusi. Cabbage ngiraga kutusi kana rimwe ndona ala marathirurukia ngagurira guku ndirendia 30. Kwa masita nitawa mwende, nitawa Agnes Mwende anitesa melon pake anyanga na kilo moni wa 30 na mitilanga melon ila nene imama na 3. Melon niende soko ya Kagio, mananati niende ya Kagio ngawena nasi 70 ngaitilanga ikauma 150. Tulikiririe thoko-ini ya Wanjohi Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua kuria karati kunia rimwe redio ciringi 2,500, kabici kunia rimwe cikendio gatagati ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa kunia rimwe makendio ciringi 4,500, minji kunia rimwe rikendio ciringi 3,500, nacio waru kunia rimwe cikendio gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 4,500. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini gikwendithiria wonjoria mwega ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Hora rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Rĩu twandaike mwetu mbere ya tuthomeirwo matemo ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ Jeff Munga athini wa ndaika ĩno ĩmwe kamata 200ml na mbao ũcio rĩu nĩ rũthiomi rwa kũrĩa gwa Coca-Cola kũrĩa tũroiga atĩ soda cia 200ml iria na hau kabere tũrendagĩrio ciringi 25. Soda ĩrĩa ũragũraga 25 duka-inĩ rĩu nĩ wega ngũmenyithia atĩ nĩ ciringi 20
ukamegura kuo ugakenera we hamwe na arataku. Turauga kamata 200ml na mbao enjoy na mbogi na kugate we na arataku mugakenera soda ino ya kindu gigwitwo Coca-Cola, kurutia Fanta, Sprite, ona ginyagia ire gitagwo Black Currant, yo no muhirigo ngi wa Fanta, na ningiria itagwo Coke. Icio ciothe ni guciona duka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro. Turauga kamata 200ml na mbao enjoy na mbogi. Ningi tuatua gutariria wegega twina kaundu kangi turoiga tukoiga ati gwa Coca-Cola it's the real magic. Riu na 11 cia hwaini tuigue matemo tucokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucua ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro mogene mutare Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Anyiti itemi matiganite ni moritie thirikari yarire mitaratara makiria ya kunyitirira ciana iria ikoragwo na thina wa autism. Maugite uramati wa ciana icio ni muritu o kuma kugura ndawa iria cihuthagira hamwe na kuona mathukuru ma ciana icio guthomera. Makiaria giceceni-ini kimwe kiria gitangikagira ciana icio itura-ini ria Kiamombi gicigo-ini kia mbunge gia Kiambu, aciari ni mataririe moritu maria matunganaga namo, maria ni hamwe na kuimwa mawira ni undu wa ciana icio na wangi ona magatiganirio ni endwa ao. Mwandiki Erwa Mwangi ni wori na riboti iyo. Turakinya ceceni-ini ya Agape Special Center itura-ini ria Kiamombi kuria ciana iria ciri na wathe wa autism cigomanithitio na ciana iria ingi yari njira ya kumateithĩrĩria guthoma. Nancy Wanjiru, murugamiriri wa ceceni ino, akiuga ati thengia ya gwika ciana ici therapy, njira imwe ya guthoma gwa ciana ici ni gutukana na iria ingi, amu ni mahotaga gukobia uria ciana iria ingi cireka. Ciana mawathe in general ikoragwo na ngarama nene tondu mwana kuri ciana imwe ire na autism na ire na ndawa iratumira, na ndawa ire ya raithi muno ni ya 5,000 na ire ya 5,500 ri aciari aingi matikoragwo na wira. Thengia ya muthutukanio uria ciana ici citungagio na aciari ao, Wanjiru augite ni cikoragwo na iheo cia mwanya, ceceni ino ikimathomithia maundu matiganite ta gutuma, kwenja na ona kuria turakora umwe uri na autism ni DJ. No njurie nginya thirikari itu manginyita itemi mateithĩrĩrie center teno Agape Special Center, ni tuhotete kunyita aciari na ciana igoka tugaciika therapy na bado tugacithomithia life skill. Turacemania na Maiko Ng'ang'a uria wonete uhuru kwa mucini uyu, ona gukorwo we wathe wake ni wa kuona, augite ona thengia ya guthomera kothi ya massage ndari ona nginyagia attachment ni kuregwo, na kuria riu aratungata ciana ici cire na wathe wa autism. Ndathoma kothi ya massage ndona attachment nejikarete kahinda karaihu muno. Helen Maina na Maiko Kamau ni aciari aria mari na ciana igiri ciri na autism na cerebral palsy o mundu, makiuga thabari ndikoretwo iri huthu nginyagia kuonera ciana icio thukuru. Arehe mwana gutire mundu caguraga mwana, waigeria mwana murango ngeti ya Agape, mwana ucio guthaka ni akugira ku kirathi, ona ni guthambia indo, ni arabundithio nginya guthambia indo, gwika tu maundu uguo. Tagu ni lia ndeko na ciana cia mawathe, ciana icio nyina ni aremirwo ni gucirera. Riu ni ndakioire wira ucio wa gucirera mpaka today. Mothe kenda maugite nginyagia kothi iria aciari mahetwo ni ceceni ya Agape ni cimahotithĩtie kwĩrũgamia, amutikaingi metikĩragwo mawĩra-inĩ makwandĩkwo. Magunĩkĩte na ũhoro wa gũtuma, ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩngenia tondũ nĩ ndĩrahota kuigirira thani ya irio metha-inĩ. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Kiamombi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ona thengia ceceni ya borithi ya Matanya kaunti-inĩ ya Laikipia gukorwo ni yaheanĩirwo mũkana ndĩgakorwo ĩgĩikara kuona ĩkirie kũmomoka, maabitha a borithi makoretwo o magĩikara kuo amu matire na kũndũ kũngĩ gwa gũikara, na rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo makĩre ceceni njerũ ya borithi nĩguo mahote kũheo motungata marĩa magĩrĩire nĩ ceceni ĩyo. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria.
Angalia kwanza, naona roho tena ku. Weta CTA hera utondo yao utakugwira. Nĩ kĩmako kĩa gavana wa Laikipia Joshua Irungu thutha wa kuona ceceni ya borithi ya Matanya ikirie kumomoka mĩaka karundo kuma yatangathwo atĩ nĩ ũgwati ũguo ndĩbataire gũikarwo kuona yakirwo o hĩndĩ ya mũkoroni aikari gũkũ makiuga matũire matetete ĩndĩ mateta mao matirĩ magĩa macokio. Tumeanza kutetea hii nyumba since 2013 up to date. So sijui ni kitu gani hawa ma MCA, sababu hawa ndiye wasemaji wa Wajiko, hawaletagi mambo huko kwa kaunti. Hata tulikuwa tunaongea na OCS hapa, waangalie masirai, wacha ipomolewe, mjue watafanya nini. Kuri uguo Irungu oritie aikari ya Mombe Kamiti mandikire wabici yake marua ma gwakirwo ceceni ya borithi tondu nyamu ino ni akondemirwo na tuti na wabici ya OCS ya security na tutigenda gukorwo gukuta na security wona kandikwo karwa kega muno na mwatashi maroma ile barua ile andiko ya kukondemu hii ikifanywa hayo I will treat it like emergency. Na nikitreat kama emergency, taitafutia milioni 2, milioni 3 nijenge hapa. Oho gavana augite igwakwo uri tondu wa hinahi niguo kugitira maofitha a borithi o hamwe na oho aria mahingagirwo kuo. Nianzishe mambo ya emergency, si 2-3 milioni bwana usie sinaweza jenga ka kitu hapa. Inakaa kama police station. Agarau itakuwa mzuri kuliko hii. Kwa sababu nitaijenga ya mawe, agarau uone mahali ya kuweka bunduki. As it is now, it is even risky. Avuko na makona gai acio to goma mohago huku makakura ri ani makona ngai ya moiga huku hani no muhikira harua hani amugihikira. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Matama mangĩ no na cia hadathi na chara cia hoine ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM jitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuika niwe werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa. No one a time if you no going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Shoa. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. The
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let the true, the messenger says so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Hari mwikire witu wa maundu nitwitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona tigwetungumania miturire ya turatura ituraga ihenya-ini tari withwe ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Hora ru tondu Kafu riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi hari uri muikari wa Ruiru muikari wa Keno na kure kurigiceirie reke twarie ciegie Kafu o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tuguteithiriria ria ukuhuthia shopping yaku. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiomo oyo moiro tanyina kohana atia kuroneka ta gukura ithaa ringi nie ndakurokera tene ta nduvia niguo na ndimenya niki matiugaga tocuru ona muthuri jira gukwihoro wake ri eraga mundu atiriri ndakurokera utariete bata haya atakio tumego kiuma thiini wake niguo riu ndoka tondu ariri Java ne atwikite wegai agatuteithiriria na uhoro wa mwaranirie na ukinyanirie wa mohoro murari nake ku agatuhe nyamu ici gwitwo thimu tondu ndui no Ngai waheire mundu ugia gituthondekera thimu ici koguo kugia na thimu ni gutugwo ni Jehova no gutugwo ni Jehova gutire kindu kiega ungigia nakio utatugirwo iguru ni Jehova no igua niki thimu yeka riu thimu ri ciarehe thina i bara nyingi uraigua miciiri ya thuri na atumia ri ni thimu ici haya tondu mutumia ri athondekire muthia gikinya ri akoya thimu arore matinde makiaria nau ndu kire uracaria hingo ciothe no muhaka ukione nake muthuri ri mutumia akiehera ri akoya yake nake arore mekwaragia nau arore hu WhatsApp ri atumeirwo no nau mundu agikuage uri ungi na ngoi matige urimu ni urimu menaguo thimu ino ri itagwo mobile nigetha nie ngue yakwa na we okue yaku o uguo ri noguo mundu agirwo ni guikara na thimu yake na he ucio ungi gitio itagwo respect the privacy of your partner tondu thimu ino ngioyaga ya mukaguo Paulu kwi mikora iguku itumaga nginya tu message itaga andu othe my dear na ni uronetitwo my dear thimu iyo mikiramu nigetha uhurire my dear wa your wife ugicoka kuhura ri ni mwari wa nyina na no menya atumia no tumetikiririo gwitana be na sweetheart na atumia ari angi nyina beruri na Irene wa Gathereri nimetanaga sweet no we na Gathereri mutingitana sweet Rugi kondo sevete namba ya Irene wa Gathereri agikirwo ni nyina weru wono mandikanire sweet ri kayo gukirwo atuhui ukuhura namba ya tu no nikyo gwikaga thimu-ini ene nikyo heka uruda kwira na ndona tawa kasiumu ati kire uracaria hari uracaria no kyo wonaga oh yes oko ni macari ni mahiti uracaria thimu-ini andu angi tuikaraga nao ri akwa ni ta mutumia ri agitikagia kagea thayu amenya wibirira nduri handu hangi ungithie haya hindi ni ngi wina ku wi muoyo ndari thayu angigia naguo nikyo muthuri arakinya nyumba mutumia wete thimu acokore haya na takiwe ni itharagio yokini ni ikebutagwo
Uguo ucio ni urimu. Wihoke mundu ucio ngi tondu mutangihoka na mutingiikarania. Na guturania andu maturaga ni kwihoka na matituraga ni kurorana. Eni, cio niguo horo wa ma. Na hau mundu no andaraini. Thimo ici ithukitie micii miingi muno. Mundu ni amenyerere wake. Thengio Andaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Syngenta East Africa Limited riu ni makoroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo oro domwe na tutambi kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kuma Gloria F1 rutuna Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Orito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Boga urahandariria riothe ungienda mwaka mugima. Ni boga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Boga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria shera duka ya Simlo Seeds Kenya area e hakuhe nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Kiabu kabete wa Karoli, Muranga ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shua kwendeka gutwika na gucanjamura Mirekwe kwire ndigiukoteri ni mareitara marandeka merito kekekeke adiko isiti ya mwago ni bia cia rume iradie kugekwo ini bia cia rume iradie kugekwo itumiteku itwaumire kireti otukiugaga nino ikaumire kireti otukiugaga ucho na nilikuwa nimewawarn. Inoro FM, ceceni yaku we. Mirekwe oreke ngwire ndigiukoteri ni mareitara marandeka merito kekekeke adiko isiti ya mwago ni bia cia rume iradie kugekwo ini bia cia rume iradie kugekwo itumiteku itwaumire kireti otukiugaga nino ikaumire kireti otukiugaga ucho Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Kumaitara guthie riko na inyoro getige gutheka wona ngicokererio ugage kwanyu no ndogo gutire mohu murari ndogo na mohu iri mwemwe imurari ndogo na mohu iri mwemwe itumiteku ikaumire kireti otukiugaga aya ikaumire kireti otukiugaga ucho Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. ukiona ndogo menya ati hari mwaki na wona mwaki ukamenya hari ndogo kaehitie tagerie ngi wa mutiri wakana muno ni ugwitunya nyama iwakana muno ni ugwitunya nyama itumiteku ikaumire kireti otukiugaga nino ikaumire kireti otukiugaga ucho
Ngai atemaga mũtĩ watua maciara na inyuĩ mwongũrũria yothe kinya ciĩgu reke ngwĩre ng'ondu ciake cia kũhurũko macũngĩrĩrio mũkũya nginya mũcure macũngĩrĩrio mũkũya nginya mũcure ĩtumĩte ku ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga aya ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga mũcho Imithekwe oreke ngwĩre nĩ ũkoteri nĩ marĩ itara maratheka meriko kekekeke ya thikũ ici ti ya mwago nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo ĩtumĩte ku ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga Maitara gũthiĩ riko na inyoro gĩtige gũtheka bona gĩcokererio ugage kwanyu na ndogo gũtirĩ mũhu mũrarĩ ndogo na mũhu iri mwemwe imũrarĩ ndogo na mũhu iri mwemwe ĩtumĩte ku ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga mũcho na rũthiomi rwaku. Definitely etagwo Joseph Kamaru arorĩtagwo ĩtũimire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtũimire kĩrĩti ũtũkiugaga ucho kuga ucho nĩ kuga atĩa ucho rĩ okay no ciugo cia gũthondeka rũthiomi nĩ ta ũrĩa ũiguaga nĩ cia kũmatamatia rũthiomi ũiguĩke wĩ mũgĩkũyũ karĩng'a nĩ ta ũrĩa ũiguaga atĩ ũkorwo mũgĩkũyũ karĩng'a nĩ kuga atĩa nĩ rĩrĩ kũrĩ mũgĩkũyũ ũtarĩ mũgĩkũyũ karĩng'a karĩng'a nĩ atĩa karĩng'a nĩ gatũ rĩu nĩwona ta rĩu we mũgĩkũyũ karĩng'a rĩu we wĩ mũgĩkũyũ wa thĩiniĩ biũ nĩ harĩa nĩ tarĩu Mangi George rĩ Mangi George nĩ mũgĩkũyũ no ti mũgĩkũyũ karĩng'a nĩ kũrĩ mũgĩkũyũ karĩng'a karĩng'a kandibainagwo na rũthiomi na kũhota rũthiomi ona ti rũthiomi tarĩu we rĩ no wĩrwo wĩ nĩ ta ũrĩa tugaga atĩ niĩ ndĩ mũinoro damu rĩu nĩ toguo atĩ ndũtigĩtie ũndũ ũngĩ we ũrĩ wa thĩiniĩ kana niĩ ndĩ mũgatoriki karĩng'a nĩ mũindi karĩng'a yani ndũtigĩtie ũndũ ona ũrĩkũ wĩtĩkio-inĩ ũcio agĩkũyũ madivainagwo na kĩ mũgĩkũyũ karĩng'a ũkwenda tũrore mũgĩkũyũ mũtongu kana middle class kana low class reke tũrore middle class tondũ kaingĩ nĩho andũ arĩa aingĩ marĩ ũngĩenda kũmenya mũgĩkũyũ middle class rĩu nĩ ambia gũtonga rĩ okay kana ũngĩenda kũmenya mũgĩkũyũ nĩ aingĩra okay irathi nĩ ithatũ hena high class hena middle class na rĩu hena lower class middle class nĩ ikoragwo ĩgayanĩtio middle class upper na middle class lower middle class lower rĩ ndathiaga magũrũ no na ningĩ ndarĩ ngari wanyita nĩ afondaga gategithi kana nduthi middle class lower rĩ ndararagĩra no na ningĩ ndathĩnjaga wanyita ndararagĩra no na ningĩ ndatigagia ũngĩenda kũmenya nĩ waingĩra middle class upper rĩ ĩno nĩyo definition wĩthikĩrĩrie ka wĩ hau ũmenye ka wĩ middle class upper ũngĩkorwo nĩ ũraingĩrire kĩama gĩa thuri na ũramahe mbũri middle class upper nĩyo maheanĩte mbũri nĩ acokanagĩrĩria thuri akamahe mbũri agakorwo rĩu arĩ kĩama-inĩ gĩa thuri no na ningĩ ti hakwa arutĩirwo nĩ ithe
Ukienda kumenya ni waingira middle class upper wone kana wambia tu project twa kurima ti urimi wa high class ati undu urigethaga na lori no na ningi ni uriendagia tu indo na weka mathabu ri nduthiite faida kana hathara abana urio haria no mbeca wahorania no ni urika mugunda na tumigunda tu tutikoragwo area ici utuiguaga ng'aru nyahururu karau kina ngofu na hau uguo middle class apare ni makona tumigunda kundu na tumigunda-ini tu ri ni aspire kuhanda miti ya burunga ukenderia Kenya Power Teitingi ukenderia Kenya Power ni ukendia boru kawage uguo ukendia boru kwa ng'ang'a kwi mundu witagwo ng'ang'a kwambira wendagia miti middle class ri ni makoo maitite mahiga na muthanga kaingi makoo magietha cia thimiti middle class ino ri ungithie na okwa ugicagi ri akuonie haria itire muthanga ri nduhamenyaga iciragia ni kahumbu ka nyeki mani gakuririirwo wina nyeki nyima middle class apare hindi ciothe ni akoragwo akiririria kurithia mburi athuri macera akamathinjira ati riu kwambiriria haha mburi ya thuguri ni twauma no athuri maingira ndiritonyaga kuria maundu maria akoragwo akiririria ri ni tundu ta tuu na nakuu kianda akorwo na miatu undu no athuwe na arugire athuri muratina iyo no middle class upper ago ni ukona tumitugo tuu iyo menyo ri middle class upper aya ri kaingi na kaingi ri tatawe nyina kana sister yake uri uri gicagi ri muno ni atumaga etwo harambe ya cukuru kana ya kanitha ni amwitithagia utiko kuri kwenda gwaku aca na tondu koragwo ri na mbeca nyingi ri kaingi ni utendaga gucokaniria arata aku andu aya mwihumbire wao wa middle class upper ri ni uko uthiite kuhanana muno ri ni mendete gwikira mubuto wa jini shati ya mahua na kagoti kahana official nigetha no afiti mucemanio official na bado no akorwo akiendia hardware yake kaingi matiendaga gucoka muciĩ gucenjia andu aya ri nduka-ini ciao ri ni mekiraga haria ruthingo-ini tiru no amoria atiriri ndihene ino agakwira acekira pochi tuma ani maire maevindaga taxation kaingi makinya hari middle class apparel ni mendaga kuria irio cia mukawa no matiendaga ati KFC na pizza na ndui mendaga handu maguthimirwo tumbukiza na ndigakwe ri hiu nigetha meyorotere haria makwenda kaingi ni mendaga tiboni kana hotero yani middle class upper aya ri middle class upper ri kaingi ni umakoraga area cia bypass aria maikaraga guku Nairobi mathakagira area cia bypass no ena kamwako kamuru na ringi ni ukumuona mena guku cai-ini na njira hari muru na kuu njira iyo ri Muru Road ni ukumuona na kuu ati ni park and chill na ideo ri mena murati na kamutungi ka lita 10 na mena kimande marahoria na kamurati na thina wao kiria giko gikimagia muno cie kinya tha thita ri na maundu maria maikara magipostanagira ngurubu-ini ri ni yakoburu ironeka mwena uriku hindi ciothe ri ni makoragwo na kadiru karahia one uguo either hari kamurigo karauma China na ndukaigua ni maragira murigo kundu kungi either hena kamurigo karauma China hena gakari maragura na hindi ciothe ri gutie ndi magura gakari mari comfortable uigua gakandengeretie kau gakari kandengeretie na othe middle class upper ni makona shati ya material ithondeketwo tari ya material ya unduire igacoke kaminjirio gitenge uguo
ona either muhuko ni wa gitenge either tutu guo ni twa gitenge turuno guo ni twa gitenge na haha guo gacoke kahurwo na riu akurira piu ri ni ukoraga ikiritwo kiria tugugutu ona gugutu tubugu turia tukiranagio guo githuri tubugutu aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Harĩ thaa 11 ina dakika 29 na wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch arauga ngũgeithie arĩ kũrĩa gwĩtagwo Murang'a County umemsalimu umesalimika sana. Wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru Karuri arĩ kũrĩa gwĩtagwo Denmark handũ hetagwo Copenhagen. Yes, amesema kusalimie. Acoka ageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Mato Mwas arauga ngũgeithie mũno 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 arĩ kũrĩa gwĩtagwo Tetu. Wageithio nĩ Joy Diana kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua. Wageithio nĩ Karo Ndirango ndageithĩka mũno. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Margaret Magi Mukush nimesalimika sana. Kusalimu. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Julia Duati, Kate Shumba, Jamrata Jose, Master DV, na mũndũ gwĩtwo Jessica Irimo. Wote wanasema nikusalimu sana eti. Nimesalimika sana. Wawajibu kwa salamu nyingi vile. Nyingi eti. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui wa Wangari. Wambui wa Wangari amesema usalimiwe pia. Na nikugeithĩtio mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo United Supermarket Shomo. Nimesalimika sana kutoka Chomo. Na wageithio nĩ Gacuhi. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau. Nimesalimika sana. Dr. Kamau unamjua? Dr. Kamau Walnet. Ndamugeithĩka mũno mũno nake nĩ ageithĩke. One ũguo. Rĩu tuna dakika 31 icio nĩcio itigarĩte thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũraigua wega mũno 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 nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kana tiguo mũthuri hau nĩguo ũmũthĩ rũcinĩ rĩ ithikĩrĩirie haha Jeff makĩmuramura magathĩti kũratuĩka MP ũrĩa ũrarathirwo wa kũrĩa Kasipul Kabondo u nĩ kũndũ njũĩ na kumwena wa Homa Bay na Karachuonyo kũratuĩka kuma arathwo rĩ harĩa andũ mareyumĩririe itũra rĩake na andũ hiũ na gĩkeno magĩkũngũĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũkena marakenio nĩ mũmbunge wao kũragwo. What do you mean? Imagine. No. Tingero ĩrĩa matũngĩtie kũndũ kũu yake nĩ akora goons rĩu makiuga gathĩti nĩ gathĩti ĩroiga mana gathĩti ĩyo ningĩ agũthoma mani maũndũ nĩ maingĩ atĩ akona goons atĩ kũngĩkorwo bamĩrĩ yanyu ti mũndũ angĩkorwo akuĩte kwĩna mathiko rĩ bamĩrĩ-inĩ yanyu na nĩ kũrĩ mũndũ mũbingaga rĩ atĩ nĩ atũmai mũndũ ndungu mũno na to constituency yake mani atĩ nginya kwene rĩu ndagĩa na interest na ũhoro ũcio ndambĩrĩria kũbuata ndakora kanda ĩmwe hũrĩtwo ngundi ĩno ya iniũrũ rĩgatũka rĩu ĩtigĩtwo tũnyamũ tũtũ ikauga atĩrĩrĩ tũmoni rĩu ĩkamwĩta na rĩtwa atĩ nĩwe wamĩka ũguo ndona kabidio kangĩ kanda ĩnyitĩtwo ĩgĩtwarwo thibitarĩ ikarĩte ũũ kũrigoya ĩno ĩngĩ nĩ brother yake roya video ĩgĩthiĩ kiugaga atĩ ũrĩa mekwo rĩu nĩ tũbidio twa tene tũrathiĩ tũkiumĩraga atĩ ũrĩa mani atĩ kanda ĩyo atĩ ĩramahũraga through proxies through goons haya uchikenete na atiriri by the way ithuĩ twĩtaga Kenya rĩ in as much as hihi tutirakienda ateti aitũ rĩ atĩ ũndũ tũngĩrũgama ũguo tuge nĩtũramenda generally speaking thĩinĩ wa tarĩu gũkũ Kiambu rĩ gũkũ Kiambu kwĩna ambunge 13 tondũ gũkĩna sub county 12 plus rĩu
women representative ageturanira nau na acio hari acio 13 ri no ko hari mangicokio ta ndagika no ko githurano tondu hari na ihinda hihi aria mangicokio ndagika no ko ni eri kana atatu at most kana hihi umwe at least umwe kana hihi na kiage tondu makiage gucokio othe however ona tukimenaga atongoria na atetia gwito akuria guothe mangikorwo mariri it is good to accept ate ithuiri ni twekire mahitia macio let us carry the burden squarely ithuene ithu twitaikia akura ni tondu wa riri hena kamugweto gaikitio ni Lee Kenya Njui agikomithia by elections na andu aria ma frontagwo mathie magathurwo tukirakara muno but he was being honest inyuiri ndimenya nao maheo iti unu atuirie giti giake Lee Lee akiri trade ni na ninki na thiku ici ngandararia muno ni araria maundu ma ministry gwikaga uguo ona uria ona kahogo aheirwo mani ICT handu heo gachari no mwega tondu tigane no horo mundu athurwo mani mundu ayo ministry athiki statement ya mbere riu ri acio ni andu akacipuru kabondo ngukwiraga atiriri ni tubataire riri kuiguira andu acio tha hindi ya makua when worse comes to worst ne gukua kwao tubataire kumaiguira tha tandu tweretie riri tweretie affiliations icia kademwe yatura hau kwambira na ni endete kurumana muno matuko-ini macio mana hau kabere hanini mani arumaga andu nginya thuri akuru ndiu kare no oguo atari oguo riu andu ni hagia gate kadereti yo ni ndie jarasi de ikamaruma thutha wa kahinda gathiathia ri kadeo ni acokire gikua na ndiakwire ati yuma ndwaru yakwire oguo tu mathogothanio mundu akuaga tu oguo heri mundu ucio ni mukuo na tairari ndarari murwaru anyita jambe yo ri andu amwe makauga atiriri ni arekirwo wega ithuguitwe mwathani uratuehereirie gwitwiria yarumanaga ri kaingi yarumanaga ri ndiu andu aitura makiuga atiriri undagutura turumaga tondu yarumanaga tugo turu wikihituka nginya twana ri yarumana ukaigua kana kakua ikuria atiriri baba kau ni katui kau yarumana kau kadeo yarumana koigo kau yauga twere muda wa thaa igiri na nuthu-ini twana tutikomete igua kana gaku gakuria atiriri baba kau ni katui kaigua ningi githi guturukia ri ikawarumana kingi au ni arumanaga riri na tumicii riu yakinya tanyu wa njugu no kaigua atiriri njugu na wela nyina wa irimbo na twana twanyu agamore totoe agamoreke kaigua atiriri kaigua irimu kaiguria atiriri hindio tuturi tugo turu tugo turu twegie ciega cia mundu ona ingi nyingi ona nginya nja wa ciega kaigua nako kana gaku ni karakwenjera baba ucio gwita tutui araure ni mamui ati baba wa irimu ati auga baba wa irimu niki baba kiu niki ya gwita no ani uguconoka ina ni ukurakara muno tukimenya uyu ni ithuĩ tukuhenda uyu tukwenda agacoka kurumana uyu ari na ihe njururu ndungimuhura ari wiki tondu ihe ciake ri nacio ni igugukora ni igukuhura ni cia mu protectaga muno tukimenya uyu tukumuhe ndawa na tukumuhera o hakuhi na hake nigetha ona ihe inyuire ndawa eho ciuka guteithura tuika mai ni marario haha marario tumai ona karatathi gaka ka munyore tutuaga cukari mwikire mai hau kare kana ironi gatene mwikire mai mararu ti mahiũ na ti mahehu mena ũrugarĩ ta wa mũndũ macoke mekirwo gacumbĩ maruku omu mekirwo gacumbĩ
ini ricoke ritinangirio kuwini ini orere ria thinjo ritinangirio ku tumaini tu tuhehu uguo ritinangio riu na tumai tu ricoke rikirwo gacumbi riu ri tukimutaima kakirumana gagikinyo hake akambia guthamara ndauga ngero kihingo-ini nona akirikia kihingo-ini riu kandemwe igioko kinene utangoria thuri ikiigira karatathi kau kena ini kena kani no tini ati ungimenya ni ini ni rituange utunyamu tunini uguo mai maya ni rendi na mena gacumbi na ni mararu igikumbwo giothio oriri rauga nengero hurwo gikigiothio riu ndwiri iraigua ruo na karatathi ni gaturika na tumai twina cumbi na ni twarendi twathikanwe kaigua kamucamo gacumbi riu ihĩnji ayo ihĩnji ayo nacio ikĩambia kuma mũciĩ riu nĩ ĩrauga mbu ndakua mũrĩo ndirenda gũcigweta gĩikaro gĩkĩ itigathi gũkũhingũra no rĩu ndaumbũra nĩ niĩ nĩ ciakũrire gũtirĩ kũndũ ingĩndwara rĩu nĩ ndĩ na mayũ macio ciarĩ namo ndakua mũrĩo ũngĩ nake agoka na kĩratathi ũtakĩigua kamũhũra gĩa gũtũ iwande ndatemengwo ndĩmũtemenge ndwĩ rĩu nĩ karuo karĩraigua na gacumbĩ riu ihe ciake igĩũka rĩ aiyũire thakame mwĩrĩ ndĩmũteme ũngĩ rĩu nĩ ũngĩria mũheta cati amũhũra rũhĩ rwa nda ũngĩ rwa mũgongo rĩu ndwĩ rĩu thakame rĩ na gũkũ ĩitĩkĩte mwĩrĩ wothe ndatemengwo rĩu ihe ciake cioka rĩ rĩu tũtiagĩũka na ithuĩ gwĩtĩka mbu itirenda gwĩka atĩa kũmũhingũra nguo tondũ nĩwe baba wao gwĩta ngari baba nĩ mũtemenge temengetwo thibitarĩ ngĩtwarwo ndagĩtarĩ marora makona ũyũ nĩ mũtemenge nĩ gũkua akĩrĩ nginya na tũkũmbũrũ twa thakame hĩndĩ ĩyo nĩ kani nĩtũra tũingĩtuo kakũharũkaga mũcibi-inĩ ũyũ nĩaragia nginya kuroti ũyũ ena kuroti kamũbuto kahibungũrwo rĩ tumani tugaitĩka tũkũmbũrũ tatũ na tũgaitĩka ndagĩtarĩ ĩno nĩ intano nĩ mũtahĩku tũtuĩkaga nĩ agũtahĩkĩte nĩ aheo gĩtanda nĩ arumanire rĩngĩ ndĩrĩ ũndũ yekirwo rĩu yarora gacati ũũ ũrĩa haneka uga ndingĩhona kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndiarumanire rĩngĩ na arĩ oho mũthuri ũcio aya arĩ oho tene na no nĩ gatenange we ndĩ kĩndũ form 1 form 2 rĩu nĩ mũkũrakũrũ rĩu ndarĩ kũndũ akĩndwara na ithuĩ twekĩte ũguo nĩ gũgũkania ũgĩtombo hihi nĩ ũnogetio nĩ kwenjwo inyuthi-inĩ itarĩ na mũbango ũkaigua atĩ ũrenjwo naguo wendi waku ũkaga gũkinyanĩra ndũkae gwĩtanga hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ rĩu wĩ mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa kĩnyuthi gĩtagwo Big Cuts Barbershop kũrĩa ũrenjwo na style iria wendete no kũima kuo ũkenete gũkũ Big Cuts ũheagwo ũtungata wa kwenjwo gũthondekwo ũthiũ kana facial toguo wika nĩ wĩkagwo massage pedicure ũndũ ũmwe na manicure nĩ wega ngwĩre atĩ kũrĩa gwĩtagwo Big Cuts Barbershop nĩ kuo gũkoragwo na kũndũ gũtheru kũhoreru na ningĩ kũndũ ũngĩhurũka ũkĩigua atĩ nĩ ta ũrĩ mũciĩ. Big Cuts Barbershop ĩrĩ mwena wa Astro Rejoice Springs Suite C9. aranĩria na Big Cuts Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24. aranĩria na Big Cuts Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24. akano marũmĩrĩre Instagram at Big Cuts_Barbershop, akana Facebook Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop, sharp looks, smooth vibes, total relaxation. Arĩu ndagĩka itigarĩte 13 thĩinĩ wa ndagĩka ici 13 mbere ya thinacara hwainĩ twambe tũgũtware gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Coca-Cola. Nĩ tondũ gwa Coca-Cola tũrakũririkania atĩ kamata 200ml na mbao
Wenjoy na Mbogi ati soda ya 200ml ĩrĩa tũranyuaga na hau kabere na ciringi 25 arĩu tũrendario ciringi 20 duka-inĩ harĩa tũgũraga indo cia mahũthĩro. Kamata 200ml na mbao. Awona twanyita soda ĩno na ciringi 20 tukaigua mwago munene ithuĩ hamwe na arata na toguo wika nĩ wega gũkũhutĩria atĩ flavor cirutĩtie Coke, Fanta Orange, Fanta Black Currant, ũndũ ũmwe neri ĩtagwo Sprite. Nĩkĩo kũrĩa gwa Coca-Cola tũrakũririkania atĩ kamata 200ml na mbao. Coca-Cola Real Magic. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne unduire wito ni gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu marika merimo wathani ndi wa Mainanga ciarone Mwangi geko oi amukira ngeithi we mwene ndageitheka kuma riregana baba rera ndegara mbura ne njuru wega neguo no muthuri etoga cero manyango koithetie muno ni ndamuririkana ari akeno ari murata waku na maito na wetagwo the county wa muithirania leure amba weta mborokie tono na watari na mbare ni amuici neguo no irongo makungu wa ngoge ona mwithaga wa mbare ya thuo neguo nyumba kibinge na ndikire muihwa nethaga mbare ya wariwa githakuriria gaturu na ndikire muthuri wa Maina neguo ngiraga kimaina kibongia kiaria tonio makire ite-ini kuma kure metumindigi magoro igajo ria kigumo igajo inini ria kuria kahumbu neguo na no kuo githembe uhoro cio ni mwega oneho mundu rukuhingika ri ni karwimbo bokurino akenge karekera kanari cia kagonye ariga gwatiriri no nginya twite na Mwangi na Maina na Irungu atiriri itagwo herego neguo ru herega waku oheriganĩtie naguo nuri mbari nuri githaku neguo nuri nyumba nyene riu ogikokire ta undu ri mugikuyu no kirikara karwimbo no Ayahudi anga Israeli riu ni oigwa makio muhiriga wa Ibrahimu muhiriga wa Hawa riu ni turanagwo hau tondu ithuĩ muhiriga tutigĩte Ibrahimu ithuĩ twĩra mundu muhiriga wake neguo riu ri riria twĩrĩgaine haha ni twacirĩte ndeto cia kĩama ona twanacira ndeto cia mũthĩgini twarĩtie ma riu reke njũkĩre haha na ũnjĩtĩkĩrie ngũria atĩrĩrĩ ũka athuri erĩ a kĩama rĩ mangĩrũa rĩ marũe mbara ya gũtukũrana gũthiaga atĩa na ndeto tũciaragia mũthuri witũ Mũigai wa Njoroge harĩa Rũirũ no ti ũrĩa mũini nĩguo wega nĩ wega gũthathaũra ũcio nĩ ũngĩ mũkũrakũrũ nĩ awa athuri erĩ a kĩama mangĩtukũrana makoma na ihĩ rĩu na ti anake makĩrwo nginya nĩ anake nĩguo tondũ ta nĩ athuri mangĩarũire rĩ rĩu nĩ kuonekaga bũrũri wothe nĩ wokanĩrĩra nĩguo athuri matirũaga makĩrũa nĩkĩ na ihĩ nĩ cirũaga nĩguo na ihĩ ciarũa tondũ nĩ irĩrua rĩ nĩ igacirithio nĩ mumo ũrĩa ũrĩa igũrũ rĩao rĩu ningĩ anake tokorwo nĩ mumo nĩ gũcirithio nĩ anake rĩu athuri na nĩo makĩrĩ mũico biũ rĩ nĩngere matura nguruka nĩ matathirĩ mangĩkĩrwa megũcirithio nĩa nĩguo rĩu hau nĩ ta thĩ yokanĩra na ĩrĩa ĩngĩ athuri mangĩakĩrũire tondũ no makĩrũe to kũrĩ andũ a Kongo ka njino ĩtwongo tũhiũ nĩguo maikaragio thĩ nĩ athuri arĩa angĩ no mũndũ wakinĩ wa ũmwe na wakinĩ wa ũrĩa ũngĩ na ũrĩa wamatirire hau kĩama nĩ kĩambaga kweherera tondũ mũndũ ũcio agire mũtugo oro kũrĩa rika-inĩ tondu rika nĩo rĩkwĩraga mbara ya andũ a rika matingĩrũa kana andũ matingĩrũa marĩ a rika rĩu mbara ĩcokagio rika-inĩ nĩgetha ũhũrwo baini nĩ rika nake mũndũ wake mũtonyire ndũgĩra na mũndũ ũyũ ũmenye nĩ weru warĩ mũtonyi wanyu rĩo mwaruire nĩ ũrĩa wake mũtarire na nĩwe thoguo ũrĩa kerĩ ũcio nĩ ũrehagĩra riboti athuri mũkũrũagĩra ki rĩu hena ngoima mũkĩ athuri na he ngoima ya rika na he ngoima ya ũrĩa nake wa gũtirire rĩu nĩguo icio nĩ ngoima cigana
nigetha ogia mutwe niguo hinde ngikorwo akuringa muthuri uria ungi gutiari kiundu ta kiu abana no mungiakorirwo mutarwite ni kunegenania muthuri mukuruka akarekia matathi gatagati kanyu haiko atie muthuri ni hoka akahi gate karu gakarugama gatagati kanyu guku ni kuga atiriri ni mukiritwo ni kahi kau inyue mungithira mbere kurwa riu koguo wari mugiro wari undu te wa kawaida tondu no igwa nginya ni muthuri wa matathi uga kana kahi no guo ninge mwarwa hena baini koima gwitio ni athuri tondu wa uri kana warumire uri ungi kana uramugeka wari mugiro muru eni ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nende kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hau hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo ũka kwa Auto Express wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ikumi na ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 51 ũguo nĩ kuga atĩ twĩna ndagĩka cigana ndagĩka 9 tu mbere ya tũiguĩte mohoro marĩa tũgũthomerwo ma thinacara hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio mũno, nĩ kwega mũno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Julia Duati. Julia Duati, okay, arauga ngũgeithie mũno. Mwena ũrĩkũ? Julia ndimenyaga akoragwo kũ, ona njira ngũgeithie hĩndĩ ciothe. Ndageithĩka mũno Julia, ndimenyaga kũrĩa akoragwo. No kwarĩ gũkũ Nairobi ĩno. Kaingĩ ta rĩu haha ũmũthĩ arĩ Friday rĩ, na nĩ ũrona nĩ ya mũico wa mweri rĩ, kaingĩ andũ matiugaga kũrĩa marĩ tondũ andũ mena mbeca na nĩ mathianga gacerehe. Ũmũthĩ cerehe nĩ gũthiĩ, nona thaa ici tũreharĩria ũguo, thaa ici rĩu tũrĩ ithuĩ haha ũguo tũkememerekia gũkĩrĩ mũhiki ũrathĩa mũcere handũ agekĩrĩre andũ ũguo amonore. Thaa ici ũguo ũrona rĩ, gũkĩrĩ kũndũ thaa ici ũguo ũrona tũikarĩte nawe mbĩthi ya mũratina nĩ hĩndĩ wongererwo maĩ na kĩmande ũnyite mĩtheko nyita ũingaingĩ nĩgetha mĩtheko nyitwo kũnyitwo. Thaa ici ũrona ũguo hakĩrĩ nduthi ĩranderiva mũndwenye no nuthu nĩ maĩ. Nĩ mũndwenye ndũrĩ wanyua mũndwenye? Mũndwenye nĩ kĩndũ gĩa kũnyuo kana kũrĩo? Mũndwenye rĩ nĩguo wetagwo tene mĩtĩ nĩ ndawa kana ngwamũri. Atĩ wetagwo mĩtĩ nĩ ndawa. Nĩ ũraigua kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ nĩ ndawa? Ndũrĩ wanyua mĩtĩ nĩ ndawa? Mĩtĩ nĩ ndawa nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũtukanio wa mũiri, mũgwanũgũ, kĩma, mũtũĩ ũgacoka ũgathecwo ũkĩ. Hĩndĩ ciothe ũkĩ wa ferment nĩ ũrehaga njohi. Rĩu nĩwe ĩtagwo kĩrĩa mĩtĩ nĩ ndawa. Mĩtĩ nĩ ndawa rĩu ĩkongererwo ũkĩ nĩgetha ĩtuĩke njohi no nĩ ndawa. Mũndũ nĩ aringaga, ũcio ndũikaragĩrwo thĩ, nĩ kakakakakakaka ngirathi metha igũrũ ũgakũra. Rĩu thaa ici rĩ karĩ iliciti iyo yothe nĩ iliciti. Nĩ iliciti ĩtagwo mũndwenye. Kũrĩ mũndũ ũranderiva mũndwenye na biũ biũ nĩyo ĩti standard ũrĩa umire naguo kũrĩa kũrire na mũtũngi ũmwe no agĩkinya kũu neana nĩ mĩtũngi ĩno mĩtũngi. Ona thaa ici rĩ harĩ mũndũ ũrahũra maburaũthi maingĩ bathi, buraũthi nyingĩ agaciendia kĩrabu irĩ cati kwa gatuma. Ndũraringwo na kĩrĩa kũrĩ nduma kĩrabu ũkaringwo nĩ hũka kĩratũ kĩmwe kĩa
Niki ya digi, niki ya nyororo. Ani daringitwo kaguru kaguku. Gondoni aringĩirwo kĩratũ gwa ikombe. Arĩa mbere kĩhana ndara bubua. Arakinyĩrĩria maguta na mburĩki. Mani ndahũrĩire nyina irimũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, worry no more. Oya hau. Worry no more. Akĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, karatũ ka Wairimũ ga thukuru ndĩna komoko. Wagũrire gwa ikombe? Na hĩndĩ nĩ ta muda wa thaa ithano. Matiendagia thaa igĩrĩ. Muda wa thaa ithano akĩnjĩra atĩrĩrĩ, icio ingĩ itikũmakia tondũ ciuma maĩ-inĩ. Nĩarigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ mwana-rĩ thukuru-rĩ arathiĩ naki akawĩ options iria enacio, agacoka akona atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ gwa gaturaki, koguo ndarabatara kĩratũ kĩnenehe, endwo karatũ kanini ekũringana na kĩ mani na gaturaki. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, worry no more. Kĩmoko kĩnyamũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũguo nĩ wahonokia nyina wa ciana, wanyita. Ngĩinũka mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ, ngĩra nyina Irimũ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndokĩra, mũrigo ũũkorire atĩa? Nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ, mani nona tũmatawa twa gwa kegi, tũmatawa twakuo mani maruni ona eko buraki. Mani karatu mani ka maruni gakahakĩrĩrwo kadaĩ kani gakairĩrĩra. Rĩu na kando yanjĩra atĩrĩrĩ, gaka nĩ kũroka kaigĩrĩre rũhĩ ũguo. Ĩno nĩ black mane gakindĩra na andũ acio no makũhenie ni. Ĩno nĩ black arikanda ya telũrĩirwo shati cigĩthaka ũguo-rĩ, shati yayo anga yarĩ ngũrũ ĩkĩambia ũkengi ikurĩo nĩ thĩna rĩngĩ, kenderia gacati ĩkĩonio gaka kau nĩ kega nĩ ka mĩkarara kĩneo ĩgĩthiĩ ĩkĩharũkĩria yuraino. Rĩu ĩkiuma na kamũrigo twacira gĩthaka buru, twamenyire rĩrĩa agongwo tũkangi twacomoka tũkĩambia kũringaringa metha na thutha, tũkuo tũngĩ tũkorwo twa ciana tũhingagĩrwo gatagatĩ ka magũrũ. Tũingĩgĩrwo na hau ũgu nĩguo tũrũmie kadaipa. Kumbe ona hiki nĩ mekĩraga tatũ. Nĩ madungaga twagũtubĩra. Yamecirwo gĩthaka buru-rĩ, ũgakora na thutha gagakengere, ngiuga nĩ gũgatinia, tukĩmĩra aca nĩ gũthũka, wacha nikuonyeshe. Ngũra mũbuto gathinĩkĩre, rĩu kahinge gakanyirire na hau. Kagega mũbuto nĩ mbagĩ, no ũrĩa ĩrakinya ũrĩ we nĩona nĩ ngathe. Hoka hihi ndũnogetio nĩ kwenjwo inyuthi-inĩ itarĩ na mũbango, ũkaigua atĩ wendi waku ndũigana gũkinyanĩra, ndũkae gwĩtanga hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ ũranyitwo ũgeni thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuthi kĩa Big Cat Barbershop. Big Cat Barbershop kũu ũrenjwo style iria wendete, ũkoima ũkenete. Na ningĩ nĩ wega ngwĩre kũrĩa gwĩtagwo Big Cat Barbershop ũheagwo motungata ma kwenjwo ma kĩndũ gĩgwĩtwo facial, massage, pedicure, ũndũ ũmwe na manicure. Nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũtheru kũhoreru gwa kũhurũka ũkaigua ta ũrĩ mũciĩ. Big Cat Barbershop ĩrĩ mwena wa Astro Ridgeways Springs Suit C9. Aranĩria na Big Cat Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24. Aranĩria na Big Cat Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24, kana umarũmĩrĩre Instagram at Big Cat Barbershop, at Big Cat _ Barbershop, ningĩ Facebook Big Cat Barbershop.
a Big Cut Barber Shop, a Sharp Looks, Smooth Vibes, Total Relaxation. Leo tuna dakika igiri tu mbele ya thinashara hwaini. Kichini mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani nikichini mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini wi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Rĩu nĩ thinashara hwainĩ twambe tũigue matemo ma mohoro twacokereria nĩgetha kĩa mũico tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcũacũa no mbere no rĩ nĩ wega twambe tũthiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel vipi hapo chonyo ani tondũ kũrĩa gwa View Travel tũrakũririkania atĩ Tembea Kenya na View Travel this April, May and June. Ane kuga atĩ mweri ũyũ tũrĩ wa May ũndũ ũmwe na mweri wa June nĩ ũraheo mweke wa kĩndũ gĩgwĩtwo Tembea Kenya na View Travel. Ugu ni kuga ati ugikorwo nyoteire guthie kira gitagwo Sandy Beaches ne twarikaniire Sandy Beaches ni kuria gukona mithanga ni huguru andu ni methikaga na ndionete twarite mutimia waku kundu kugwe mithanga iyo rika ryanyu ri ni riretikiria uthii uthike nyina irimu mutigio mutwe mutigie oka mutwe ndwe ni ingithi guthika nyina mboina uguo none ta ndirenda kumumania ndirenda kumuhurukia nyina irimu ri ona muno tiko mind no ni atiriri uria bururi uhana ndagika eno ri economy ratutigeria mbeca ciganĩire tu o kuria no kuria kurera twana therefore ti rũĩ turamena ti iria turamena ti Sandy Beaches turamena ni atiriri no ingi no guo ni undu tuguka at cost yo tugwika atia hari kanda kaka indo muwe muno kuri ndi ikurukagia ngwaci Mombatha nyina iri mwenywe gatanda na muikare ha mbere na kaka nyina iri mwathi harega acunjurite ra thutha muharuruke Mombatha muiguruke Friday na ngwaci rorio kaka ni amiharurukagia mugukinya Friday kindu ta tha ciga mukinye Saturday rucini kaka agithii Kongo wea ri na nyui Mwambate Pirates muthie muthikane kwa saudi mathiko tuthie tutirihe igongona muthikane nginya riri nginya kindu ningi riu 6 ya hwaini ndimuonanie na thambo wa Mombatha kana kamakia ona kamakia muikare ikiuge kinye thaa cigana thinashara no rucini ruru ngi kaka kirikiria kwendia ngwaci ri mukure ku kindu thaa 7 muko muthikanite na mukahura mbica na muga posti muonekana gethiu ni muguthikanite siria sirikari akuri kare ko agire uko gitwara mutimia ta kuni tutingihota guthie nginya ni commitments ne mwe committed twina commitment nyingi muno committed ki tari uri tungithia ati tugeru ntwathie ta family ri umenye ithuĩ turi ngui ni turi mburi na turi gacau cingitigwo nau tari muire tu wa wira
ndegũgĩtigwo we na njaũ icio. No nĩwona nayo nĩ discrimination. Nĩ ndĩrĩ mũroraga mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu wa wĩra atĩ nĩ ũrĩ mũroraga ngakĩrora ũmũthĩ kwenjana nĩwe wanjerithĩria ũguo nĩ mũmbaruhia akũnginyĩrĩria njĩrage atĩrĩrĩ Papa Boina, kuna kitu nataka tuongee. Na niko na haraka ngĩrurumia nduthi niko na haraka. Ndoka ndakinya na Ngong Road ndaigua ina mũbuto ũcio nĩ ũnyitĩte. Nima na mũbuto wa Burundi umana ũyũ. Kumbe njurũririe wake mani. Ngĩenda wani. Rĩu twambe tũigue mohoro. Twambe tũigue mohoro. Wathi na cara gĩti wega. Okay, fantastic. Twambe tũigue matemo twacokererie kĩna gĩthaka kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ. Good evening. Mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ithano matemo ma mohoro. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire wĩheani wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũrĩkia tabarĩra iria ciothe ciarũgamĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩaria mwena wa Mĩrangi-inĩ Ol Kalou hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Kindiki augĩte mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 thirikari nĩ ĩgakorwo ĩgomanĩtie tabarĩra icio. Na tore Simon Iguri aratarĩria Kindiki hamwe na atongoria angĩ arĩa mauma hamwe nake nĩ mokĩrĩirie arĩa makoretwo magĩthonjera thirikari ya Kenya Kwanza. Munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki agwĩkinyĩtie mwena wa Mĩrangi-inĩ kaunti ya Nyandarua aumanĩte thutha na mutongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Icũng'wa, mutongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Senator Aaron Cheruiyot, abunge Faith Gitau, George Gachagua o hamwe na David Kiaraho wa Ol Kalou, kũrĩa othe mahũthĩrire mweke ũcio kũhunjia ndeto njega ĩgiĩ thirikari na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kwĩranĩra atĩ tabarĩra iria cirakoretwo cirũgamĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua no nginya cithiĩ na mbere na cirĩkio mbere ya thirikari ĩno ĩrĩkĩtie itĩna rĩayo rĩa mbere rĩa wathani. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa tumeanza kuona dalili ya mambo kuwa afadhali kidogo, hata kama bado uchumi haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo kuna kazi tumefanya kidogo na kuna kazi tutaendelea kufanya tukiendelea mbele. Nyandarua nĩ itũ na ti ũhoro wa ciama, nĩ ũhoro wa kũruta wĩra. Ithuĩ tũrenda andũ arĩa mekũhota kũruta wĩra. Tũnyitĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩgetha twaringaringa mĩrango ĩkahingũka. Na nĩgetha Nyandarua itũ kũmenyeke kwĩna atongoria mekuo no ti kanua. Na kũrĩ arĩa makoretwo magĩthonjera thirikari na kuga atĩ gũtirĩ wĩra ũrarutwo, othe acio nĩ mauma na ndũmĩrĩri ĩmwe ya kũmakũmithia. Tuweke mambo ya siasa, mwananchi ataumia kwa sababu hiyo sio wakati wa siasa, sasa ni wakati wa maendeleo. Lego kanategwo wera walie. Deputy President ametuambia leo amekuja kurudisha contractor anaitwa SS Meta. Barabara ya kutoka Tumaini uthiĩ kwa DC ithiĩ tunyitithanie na kaunti ya Nakuru ya Kabathi. Siasa iria igũtũteithia ithuĩ nĩ siasa iria ikũgarũra mĩtũrĩre yanyu, kana tiguo? Kwa economy yetu ya Ol Kalou ama in the entire country, it is very vital. Most people take them for granted. Wengi wetu tunawakumbuka tu wakati wa siasa. Ati ndio tunanunua reflector. Akorwo nĩ mũkwenda bara, nĩ mũkwenda thitima, nĩ mũkwenda maĩ, nĩ mũkwenda jeshi tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra tũrĩa tũkwambĩrĩria ũmũthĩ. Ng'ombe ĩrakamwo ĩthiĩ na mbere na kũheo mahuti na gũthathaywo ona gwĩkwo maũndũ mega. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Anyiti itemi matiganĩte nĩ morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara makĩria ya kũnyitĩrĩra ciana iria ikoragwo na thĩna wa autism. Maugĩte ũramati wa ciana icio nĩ mũritũ o kuma kũgũra ndawa o ũndũ ũmwe na gwetha mathukuru ma gũthomerwo nĩ ciana icio. Makĩaria gĩceceni-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩtangĩkagĩra ciana icio itũũra-inĩ rĩa Kĩamombi
gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu aciari acio nĩ mataririe moritũ marĩa matũnganaga namo marĩa nĩ hamwe na gũtiganĩrio nĩ endwa ao oro ũndũ ũmwe na kũimwo mĩeke ya mawĩra nĩ ũndũ wa ciana icio. Mwandĩki Werwa Mwangi nĩwe waranĩirie nao. Turakinya ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kiambu kũrĩa ciana iria cirĩ na wathe wa autism cigomanithĩtio na ciana iria ingĩ yarĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria gũthoma. Nancy Wanjiru, mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, akiuga atĩ thengia ya gwĩka ciana ici therapy, njĩra ĩmwe ya gũthoma gwa ciana ici nĩ gũtukana na iria ingĩ, amu nĩ mahotaga gũkobia ũrĩa ciana iria ingĩ cireka. Ciĩna mawathe in general ikoragwo na ngarama nene tondũ mwana ũyũ kũrĩ ciana imwe irĩ na autism na irĩ na ndawa iratũmĩra, na ndawa ĩrĩa ya raithi mũno nĩ ya 5,000 na ĩrĩa ya 5,500 rĩ aciari aingĩ matikoragwo na wĩra. Thengia ya mũthutũkanio ũrĩa ciana ici citũngagio na aciari ao, Wanjiru augĩte nĩ cikoragwo na iheo cia mwanya, ceceni ĩno ĩkĩmathomithia maũndũ matiganĩte ta gũtuma, kwenja na ona kũrĩa tũrakora ũmwe ũrĩ na autism nĩ DJ. No njũrie nginya thirikari itũ mangĩnyita itemi mateithĩrĩrie center teno Agape Special Center, nĩ tũhotete kũnyita aciari na ciana igoka tugaciĩka therapy na bado tugacithomithia life skill. Turacemania na Michael Ng'ang'a ũrĩa wonete ũhurũko mũciĩ-inĩ ũyũ, ona gũkorwo we wathe wake nĩ wa kuona, augĩte ona thengia ya gũthomera kothi ya massage ndarĩ ona nginyagia attachment nĩ kũregwo, na kũrĩa rĩu aratungata ciana ici cirĩ na wathe wa autism. Ndathoma kothi ya massage ndona attachment nĩnjikarĩte kahinda karaihu mũno. Helen Maina na Michael Kamau nĩ aciari arĩa marĩ na ciana igĩrĩ cirĩ na autism na cerebral palsy o mũndũ, makiuga thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ nginyagia kuonera ciana icio thukuru. Arehe mwana gũtirĩ mũndũ cagũraga mwana, waingĩria mwana mũrango ngĩtiro ya Agape, mwana ũcio gũthaka nĩ akũingĩra kũu kĩrathi, ona nĩ gũthambia indo, nĩ arabundithio nginya gũthambia indo, gwĩka tũmaũndũ ũguo. Tegu nĩ rĩa dekorate na ciana ciana mawathe, ciana icio nyina nĩ aremirwo nĩ gũcirera, rĩu nĩ ndakĩoire wĩra ũcio wa gũcirera mpaka today. Mothe kenda maugĩte nginyagia kothi iria aciari mahetwo nĩ ceceni ya Agape nĩ cimahotithĩtie kwĩrũgamia, amu ti kaingĩ metĩkĩragwo mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Magunĩkĩte na ũhoro wa gũtuma, ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩngenia tondũ nĩ ndĩrahota kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. No one got time to nobody now waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigidheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
geithika njitagwo Wambui wa Muturi na nĩngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩtũrorete ũhoro wĩgiĩ bedwetting ona kana gũthuguma ũrĩrĩ, na andũ aingĩ mũno ngona makĩndũmĩra messages makanjĩra atĩ mũndũ no ahone mũndũ ũcio arĩ mũgima ona kana arĩ mwana. Bedwetting na kũhona kuogwa na Dr. Patrick Muigai wa Mararo. Ndakwĩthia mũthikĩria wa Inooro FM, njĩtagwo Dr. Muigai Mararo na ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic Thika o hamwe na mwena wa Upper Hill mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ mũthikĩria ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ na nĩguo wĩtagwo bedwetting. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ bedwetting nĩ thĩna, tondũ maugaga ihi ona babanyu nĩ athuguma kana mama wanyu nĩ athugumaga ũrĩrĩ na thĩna ũcio nĩ wathirire. No ũrĩa mariganĩirwo nĩ atĩ mwana ũyũ angĩkorwo hihi boarding school, either primary, secondary kana college na boarding school, thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmathumbũra mũno tondũ rĩrĩ rĩngĩ ũkoraga atĩ nĩ maretigĩra matingĩũkĩra hingo ciothe mathiĩ makanĩke nguo ciao cia ũrĩrĩ tondũ nĩ mathugumire ũrĩrĩ. Ũgakora thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmatangĩkĩra mũno, makaga kwĩĩtĩkia, mathomo mao magathiĩ magĩcokaga na thutha, makaga kwĩĩtĩkĩra, makona kĩndũ gĩtagwo low self esteem, confidence yao igathiĩ thĩ, na magakorwo atĩ ona ciana iria ingĩ nĩ iramarĩrĩria mũno. Koguo ũkoraga ciana ici iria irathuguma ũrĩrĩ na ci boarding school nĩ ikoragwo ciĩcokerete mũno, ũkoraga ona matithondekaga ndũgũ, maikaraga marĩ oiki. Koguo nĩ ũndũ ũma-affectaga mũno, na nĩkĩo ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo bedwetting. Ũrĩa ciana irathiĩ ĩkoraga rĩ, thĩna ũyũ wa gũthuguma ũrĩrĩ ũthiaga ũgĩthiraga. Magĩkinyia mĩaka 7 rĩ, no gĩcunjĩ kĩa 5 kana 10 ũguo harĩ 100 makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ. Koguo tugaga mwana nĩ arathuguma ũrĩrĩ akinyia mĩaka 7, na hĩndĩ ĩyo akinyia mĩaka 7 no ambie gũthondekwo. Nĩ kũrĩ kinya andũ agima, harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 2 harĩ 100 na nĩ andũ agima na no mathugumaga ũrĩrĩ, na nĩ mathĩna ma-affectaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũthondeka ndũgũ, nĩ arenda kwambia kĩhiko gĩake no nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Koguo nĩ mathĩna marehaga maũndũ maingĩ mũno, magatũma andũ matangĩke ngoro mũno, makaga kwĩĩtĩkia, makaga gũthondeka ndũgũ, mawĩra-inĩ mao kana mathomo-inĩ mao magathiĩ macokete na thutha. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ? Ciana ici irathuguma ũrĩrĩ nĩ ikoragwo na thĩna wa toro, ũgakora makomaga toro mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio no ũmũiye na ũthiĩ nake ũtukũ na ndangĩũkĩra. Ona ũngĩ-set alarm ndangĩũkĩra. Ũgakora andũ aya nĩ makona thũngĩ yao nĩ ikoragwo ĩ nini mũno, ndĩkoragwo ĩkũrĩte kiwango gĩa kũnyitĩrĩra mathugumo macio ũtukũ mũgima. Na arĩa angĩ nao ũkoraga makoragwo na thĩna wa gũthondeka mathugumo mao mũno mathondekagwo ũtukũ gũkĩra mũthenya. Na angĩ ũgakora atĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo family history. Andũ aingĩ ũngĩrora arĩa mathugumaga ũrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũrore ũkoraga either mamu wao, baba wao, brother ciao kana sister ciao nyingĩ nĩ ciathugumaga ũrĩrĩ. No nĩ thĩna wa-affectaga twana twa tũhĩĩ mũno gũkĩra twana twa tũirĩtu. Koguo ũkoraga nĩ mara-affectwo mũno tondũ ta rĩu ũguo kũraura, ona makorwo me thukuru matingĩhota kwanĩka nguo ciao cia ũrĩrĩ, nĩ cikurĩrwo citikũma. Makorwo mathĩna maya nĩ maroka makĩmathĩnagia mũno. Nĩ thĩna ũngĩthondekeka? Yes. Na andũ aingĩ matikorwo makĩmenya atĩ gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Koguo ikorwo mwana waku nĩ akinyĩte mĩaka 7 kana secondary, university, college, reke athondekwo. Na tũthondekaga atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũgakome mwana ũcio, ũmũrie acio kana ũmwĩre nĩ ma ũũ nĩ thĩna, no na ithuĩ twakoragwo na thĩna na nĩ wathirire. Reassure them na ũmwongerere, ndũkamakũme, ndũkamũrage ngoro. Okay, ũmere akorwo me mũciĩ no ũmokĩrie na ũkanyihanyihia mũnyuĩre, na no ũset kinya alarm either ya thimũ kana ona ya thaa ĩkamokĩragia. No andũ arĩa aingĩ ona maũndũ maya mekwo mothe matiguaga. Kwĩ ndawa? Yes, nĩ kũrĩ ndawa tũheaga ciana ici nĩgetha magakorwo me dry ũtukũ mũgima, matirahota gũthuguma ũrĩrĩ, marehe tũmathondeke nĩgetha matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me thukuru, matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me college, na mahote gũthondeka ndũgũ nĩgetha onao makorwo makĩĩtĩkia atĩ no maikare ta ciana iria ingĩ. Mũthikĩrĩria, bedwetting na gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Njĩtagwo Muigai wa Mararo, ndagĩtarĩ wa mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic
o hamwe na mwena wa Thika. God bless you. No athikiriria na no aigua te hena mwihoko ati mundu ucio no ahote kuhona aheo dawa na thuthurio makiria na nigetha rucio rwake rwagirire. Niguririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho ni amu ni utongo utangigurika. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ichinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini wi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM gunyita ugeni metha-ini ito ya Ngorono ya Wonjoria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Mbeu njithi guku bururi-ini ni mathingatitwo kuhimbiria nenda cia kiriu na gucihuthira na njira ikumaguna makiria gutheremia biacara ciao ithenya-ini ria kurika gutheremia irumi na ndeto itari na ubaciriri nenda-ini ici. Ni ritana riikitio hindi ya kigomano kia anyiti itemi honge-ini cia biacara guku bururi-ini kia Nairobi Startup Summit. Ahaririria a kigomano giki makiuga kuri na mieke miari makiria teknoloji-ini ya kiriu na iria ingihotithia mbeu njithi kugunika kibiacara. Eugene Muchai ni mutongoria wa gikundi gia Ta Events. Tukoritwo twina andu aingi me biacara-ini mataramenya uria mangihota kuhuthira teknoloji njeru ta AI nigetha makorwo magikura na kunyihia hathara iria ciukaga na biacara. Micemanio-ini ta ino itu ya Nairobi Startup Summit twenda gwita andu moke maririe uria mangihota kuhuthira teknoloji maingihie uruti wa wira manyihie hathara. Mwena-ini wao ahuri biacara guku Nairobi magitariria moguni maria monete thutha wa kuhimbiria uhuthiri wa nenda cia kiriu biacara-ini ciao. Jeremia Munene ni mwonjoria mwena wa Roysambu. Mecirie social media makumihũthĩra atia ku advertise gwika marketing. Mecirie atiriri makuhota ku attract andu a biacara-ini ciao atia handu ha kumihũthĩra na negative way. Ona ni nginyite hau nginyite ni tondu wa kuhuthira social media positively. Onoko no turatu ukigura tunini ugake post kuria social media ni urigiaga na andu akugota. Ona ni no ngigura nginya nguo ciakwa rimwe na nguraga ona ni kuringana na mundu ucio brandete atia. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari cia matura ikoretwo iri na ihoro ria ciringi bilioni 157 hari mbeca iria ikoragwo igitanywo kunganio ni thirikari ici. Commission ya ugai wa kigina kuri thirikari ici cia matura ya CRA kuhitukira muikariri giti wayo niwe Mary Wanyonyi Chebukati niyo ihithuritio ikiuga thirikari ici ikoretwo ikiungania o bilioni 59 ithenya-ini ria bilioni 216 na iria ifatie gukorwo ikiunganio. Clearly, there's a shortfall of 100 million. That 100 million results into pending bills. So they are not able to meet their obligations. So we are encouraging counties, number one, set your targets right. If you get your targets right, work towards achieving the collections. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini ito ya Ngorono ya Wonjoria. Gakwendithiria hwaini mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria
Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. No one a time if you no gone in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishowa. Love you. Inoro FM, shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Izedike iwere. Izedike iwere. Izedike iwere. Eko getio e mwana mwende. Zedike koigwandare moyo. Umando motana zedike. Wendo aneire na yeri zedike. Wendo aneire na yeri zedike.
etagwo DK Daniel Kamau arororo inagirwo mundu etagwo ize DK were tin ize DK were kare jigwa gekega gukira kauri ne kare getagwo ZK were kahuritwo ge kawanumani kahuritwo ni riri ni mutharimu ize DK were wawe ize DK were akaigwa agaithio muno geithiria wigua cia gicecenga ni mundu etagwo Jacinta Mutua nimesalimika sana gitaũndũ ngeithi cia gicecenga ndoi ndirona ta ngihiwa gucimenya andu ni wathutha mutheri we gitau aroiga atiriri ni amakia muno ati about 5 years ago form 1 ri ni ajigua gukungithoma mohoro. I am surprised. Tashokera ringi. Ati about 5 years ago ni ajigua gukungithoma mohoro na hindi yo ari form 1. Muthuri ngeithio. Just imagine kwambiriria hau nginya irabu irio rithiaga urorage kirabu githuranire ndugathie kirabu kina muo murio ni urithie kuina na kairetu muinete oguo tondu riu muiretu arika ria gitaundu ni muguthungutho wega muno gitawa ngiko ni mundu uraruta wira guku na kuiguage form 1 ri urenjiririe tu aria mari nao 6 maigana atia ndarora akiri muiretu ukurio ndarora ndona atiriri no korwo gitauri gitau me form kindu thiriri na riu marika manyi na irimu ri nio mari form 4 o karika kau ndona atiriri na hau ne njokete na thutha kuraya muno na ni ukurire ngai ni we thia micemanio ya thukuru kana nyina irimu nyina irimu ni ukwenda urithi umwe gone andu acio angi aciari acio angi ni wone tumiciari tungi tunini gugukira na imagine ni ndero ni mundu atiriri ati ni ajiguaga like agithoma na riu ari wira na riu uguo ni guru mundu akuraga ndi ndero uguo gitau ni break record ati ajiri atiriri ahehete ndui ndakuiguaga ndi form 1 miaka 5 mithiru ira mwini ngindekaga ndakuigua githoma mohoro ndamaka ogu and sure enough miaka 5 ri kundu guku riu njigite thi 5 years miaka 5 tiiri ni ukurire riu ngimeki mistake ri ndungitugwo ta mugeni ati mwana kejo ni ndi arokire ati ne gachari igwa riu ambe uthondekwo iboko riu ri utikire na urungi tiga ucio wakiigua wa haya gatundu ya muhuro gatundu south ri ina uhoro handu hetagwo handege kuma na mulurungano mathaa matari mathiru muno mulurungano wa atumia na ndiye kana wega tugithome mohoro macio o uria makihana mohoro macio marauga atiriri atumia kuma ndege gatundu ya muhuro ni marurunganite makimenereria gikundi kia airetu ageni aria makoretwo mathamire itura-ini riu na aria merikanite makoretwo makiriha na kuingiria airetu anyinyi ndugu-ini cia hura umwe atiriri iyo ni oriri iretwo the sad state of affairs atiriri riu ni twakinya gaturu ka waganu hatire waganu ngiru tutigitie kuona tiga ucio nona muthungu ta guku Africa ri he kaundu kamwe tu akoragwo ari sure ati go convert wetawe na miaka ĩrĩa winayo go convert utuike wa hura umwe ri it is very difficult ni undu muritu muno ni muritu go convince go kuiguithia ati no utuike wa hura umwe ri ni undu muritu muno what do they do mokaga maka introduce one animations 2 video games 3 maka introduce kindu gigwitwo toys to toy
o atiriri ogo ni ku introduce kindu ta animations ire ukona kwina katuni ta uona twikuona ndagikeno kwina katuni karonania kaboy kahe kanini na kahe okangi kanini ati ni mendanite o atiriri eventually thini wa progress ya gatuni kauri ni mari kisi anyita uguo ni kuga atia ni kuhaririria kana kau atiriri there is no much of an offense na atiriri katuni karega villain ri karega starring thini wa thenema iyo ri ogo ni kahiri gakone gaturite tumindira na ni kari na turomo tutune kahoni karia gakwiriririo riu karia riu karoneka ati niko ga star riu no na tutuni tou ri ni tuo turi handege tu tutamenyeka ni twaku ni tuboreini no twina mbeca itarathira riu ni tuiretu na turahikia tungi ni ndakwira atiriri no na acio ndiukiuga no tuwe watho moko-ini no acio ni makubatara iboko cia mwarimu no iboko cia mwarimu ire njaga tondu riri what is this niki giki turarehe riu guku ngai mwathani guku kwanja riu kwanja Africa riu tigati riu no aigua uhoro uyu ukite o haha doorstep wika tundu ni na haha no na ti hanene na gatundu kuu ri umenye atiriri matuko magithiathia na mbere ri what kire kiamba gwikwo ri ni kwamba kwagithia undu ucio thoni nyingi wona kwagithia thoni nyingi one na two ri undu ucio ri ukahana ni legal ni mwitikire kukiwatho the next step ri ni kwasimilate ati nigetha we uhane ota ithuiri no wikire ota ithui icio ni conditions cia assimilation andu acio ri say 20 years kuma muthiri ni gukamenyekaga atiriri na hau gatundu kana hihi na hau ri muru kana wherever kou ri ni kwa nyina wa Shiro ahikitio ni nyina ithe wa Shiro ona kaderi erarira tia kumirora direct ona kaderi erarira aya ino ikarangite gacuiri ni wiraririo niki atunywo muhiki ni muhiki uria ona hiki ari mararua ona acio acio maramunya na njuiri acio abotie kumagirania ni uria umenya hau anyititwo njuire ikuma na rua rona abotie kumurora direct ni mararuira ki ahiki acieri mararwira muhiki uria to ni muthuri woyo it is very awkward andu ajo matigetekerio guku bururi-ini ni magutuninira airetu atiriri imwana citu igakiruta atimia naku do you know that kugituika airetu nio mararikurutwo na warume maoptaga riu gugithi gukiri arume ari angi na makarikurutĩrwo mwena ucio gatundu riu ningi gatundu south riu ni mwathukio horo atiriri hatika iria imbere ri ndihana hatika ni tondu kihitahitano kia muhiki ri gitigatuika hindi ingi ati ni kia arume atheri ati muhiki ucio ni arendwo ni arume tana acha muhiki ucio ri arendwo ni arume ana na ahiki mugwanja riu ahiki magituika ni magututunya atimia itu ri ndio ya mali kwa yago ule waheaga ati mutimia ungi ni oka riu no aheo kiraro kuu gwaku wabautio mundu ahe kiraro umuthi uyu ri tiyo ngionire kairitu goka na boina maumite thukuru ati gakari ati ni gekurarire wana tigethemba kagirana hau sitting ri maina utigire wakanyira njira ya kuma na riko na ya kuma na nja gatigatagararire haria hatambagirio irio njoke ndikahake rangi maguru na guku makinya ndikahake rangi rujini ndokira ndo kahore handu hangi gakinyite amena ukahakire no hake murata we urori ni urori uyu
aciaga tundu tane mambe manyitwo na matuirio maumite kuna mbia icio mararuta ku nao thabarĩ-inĩ ya simulation rĩ nĩ haingĩraga privileges. You see kwa simulate rĩ no mũhaka ũkorwo wĩna privileges ũra-enjoy ito delicacies arĩa angĩ matarĩ, otherwise ndũngĩ assimilate mũndũ kaũndũ-inĩ gatarĩ na privileges, gatarĩ na mĩago yako gagakĩra mũndũ wa kawaida. Na kaũndũ karĩa koru kaingĩ rĩ ithe ndũiguaga nĩ gũtuĩkaga atĩ terrorists, atĩ terrorists arĩa mebomaga atĩ magoka metagwo suicide bombers, atĩ nĩ makoragwo merĩirwo kũrĩa igũrũ rĩ o mũndũ nĩ akamba kũneo 24 virgins ũngĩamba kũnegotiate torobu nerwo gũkũ torobu nganerwo gwa ithe witũ. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi cia kuma kambuni-inĩ ya Eurochem International Limited nĩ tondũ nĩ matũmanĩte na ngeithi nyingĩ na to ngeithi cika ona nginyagia ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ we nĩ ũcagũrĩte ũtaaramu wa Eurochem gwakinya atĩ nĩ ũrĩmi waku. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Eurochem magakĩenda gũkũririkania cia Biohumax. Biohumax nĩ organic granular fertilizer. Ĩno nĩ ya kũnina cumbĩ kana ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri. Ĩno no ĩthondekaga tĩri ĩtagwo soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri mũgũnda-inĩ wa arĩmi othe gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno ĩgũteithĩrĩria mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrĩmi tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kilo 50 wa bataraitha. Biohumax ũkũmĩona na mũhuko wa kilo 25 kana bagiti nini ya kilo 1. Kũrĩa kwa Eurochem tũgĩkũhe cia Biohumax tũkwĩraga mapema ndio best. Mũrĩmi Eurochem nĩ marĩ na Mr Bean Plus. Mr Bean Plus nĩ dawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe imerete. Mr Bean Plus nĩ dawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na toguo wika ona nginyagia soya beans ciothe imerete. Nĩ wega ngwĩre atĩ ũkũrĩmĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩna ta mathangũ matatũ, ũteithĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo mboco ciaku, mĩciri yaku, ndengũ na soya beans gũthathaũkĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ria. Mũrĩmi Eurochem no marĩ na SureBet Super. Ĩno nĩ post emergence herbicide ya kũrĩmĩra ngano. Ĩno nĩ post emergence herbicide ya kũrĩmĩra ngano. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩrĩmagĩra ngano hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmera. SureBet Super ĩrĩmagĩra ngano hĩndĩ ĩrĩa ĩmerete. Ĩninaga ria rĩothe rĩrĩa rĩ mĩhĩrĩga ya nyeki ĩrĩa ĩkũraga thĩinĩ wa ngano kana ĩrĩa ĩtukanagia na ngano. Mũrĩmi Tinga Top, ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra mbembe cirĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩ kuga nĩ post emergence. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Top nĩ dawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũrĩma. Tinga Top yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩthiaga kũhanana na mbembe. Ũgohoro wĩgiĩ nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, ona ningĩ ria rĩrĩa rĩrĩ mathangũ marie ta maramata na mĩhĩrĩga ĩngĩ mĩingĩ. Tinga Top ĩno mũrĩmi ũngĩtua kũmĩta no ũmĩtire banga wa kũrĩmĩra mbembe thĩinĩ wa mũgũnda waku. Nĩ wega ngwĩre atĩ kambuni ya Eurochem no ĩrĩ na Tinga 380SC. Ĩno nayo ĩrĩmagĩra mbembe imerete, ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ wa mbembe. Dawa ici cia kũrĩa kwa Eurochem nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi reke tũkũhe cia Clean Sheet ũndũ ũmwe na Weedless. Clean Sheet na Weedless ici cierĩ nĩ non-selective herbicides cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Clean Sheet na Weedless icinaga ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ ngamba hũgũrũrũ-inĩ cia cai, cia kahũa, ona toguo hihi tũbarabara-inĩ tũrĩa tũtonyaga mĩgũnda-inĩ, ũkũhũthĩra Clean Sheet kana Weedless. Nĩkĩ? Nĩ tondũ itheragia indo ciothe, ininaga indo ciothe mũgũnda-inĩ kana gĩthaka-inĩ kana thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩwanja.
igatheria o gutheria. Clean sheet na weedless we niwe guthura ri ukuhuthira ni tondu clean sheet ithondeketwo na glufosinate ammonium na yo weedless igathondekwo na glyphosate. Murimi, clean sheet na weedless icinagaria riothe ta nyeki, mucege, thangari, davivi, magaterere, mukengeria undu umwe na ngothe. Murimi tonya nduka-ini haria uguraga indo ciaku cia urimi witie clean sheet kana weedless. Hurira Eurochem maguthomithie wegega. Mahurire thimu ici maguthomithie na njira ria yagiriire. 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856 0725 666 856. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo kĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe wethaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Hihi Wangũ ni ikaragira arume migongo? Hihi mari uratana karoi waga kure? Wangũ wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500. Advance Tickets ne ngiri 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agikuyu musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Ngũkũ nyũmba itũ ĩngũrana ndiume ĩngaiywo na marũa. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩa ngari yaku yathũkĩra barabara igũrũ na hihi ndũngĩhota kũmĩeheria ũmĩige mwena-inĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũiga reflector thutha wa ngari yaku na mbere yayo nĩguo ũmenyithie ahũthĩri arĩa angĩ a barabara atĩ hena ũndũ wahanĩka na kwoguo memenyerere magĩgũkuhĩrĩria. Mabati maya ma reflector nĩ mabata mũno na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ namo ngari-inĩ yaku mahinda-inĩ mothe. Kũrĩ andũ marĩ mũtugo wa gũtua mathĩgĩ na kũmaiga barabara handũ ha reflector. Ũyũ ti mũtugo mwega ona hanini, tondũ mũtwarithia wa ngari no aremwo kuona mathĩgĩ maya arĩ haraya ta ũrĩa angĩhota kuona reflector. Ngari yaku yarĩkia kwagĩra, eheria indo ciothe iria ũkũhũthagĩra, tondũ kũrĩ andũ angĩ mategaga indo ta mahiga barabara-inĩ na igacũngĩrĩria ũgwati kũrĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Harĩ tuna dakika 13 mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa dakika ici 13 mũrĩmi tucoke kwa Eurochem nĩgetha tuthome cia Nitro Queen 40. Nitro Queen 40 ĩno nĩ folia ĩna high nitrogen. Nitro Queen 40 nĩ folia ĩna high nitrogen. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem nĩ marĩ na Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl. Icio cierĩ nĩ flowering hormones cia gũteithĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl ona kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Eurochem na wega ngwĩre mena Professor K. Professor K nĩ finisher folia. Ĩno ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44, ĩna potassium ya 44%. Professor K nĩ akuongerera mũrĩo mũcamo na ũritũ wa maciaro thĩinĩ wa mĩmera yothe. Professor K
nĩ akwĩruithia matunda wega, ũguo nĩ kuga atĩ uniform ripening. Nĩ wega ngwĩre atĩ maũndũ maya mothe mathiaga na mbere thĩinĩ wa mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi, hotcake foliar. Hotcake foliar ĩno nĩ foliar mineralizer ĩtukanĩtio na madini makĩria ma 90 ma kuma iria-inĩ. Na toguo wika seaweed extracts, humic acids, mahũa na matunda matikae gũitĩka. Mũrĩmi, hotcake foliar ĩtũmaga mĩmera ĩgakorwo dollar green. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ rangi mwega wa dollar green, ĩgagĩkorwo atĩ ĩrurĩte hĩndĩ ciothe kũrĩ matunda, mboga, cereals, kahũa, melons. Hotcake foliar yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na cama. Ĩthimagwo mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, urethane na blight gun. Urethane na blight gun ici ciarĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera. Urethane nĩ ya kũgitĩra, blight gun nĩ ya kũhonia. Hau nĩ ngũtarĩria wegega. Urethane ĩgitagĩra mĩrimũ ta mbaa, blight, downy mildew, ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Ĩno nayo ĩtagwo blight gun, nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ ĩyo ndakũgwetera hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mĩmera. Blight gun ĩhonagia mĩrimũ ĩyo ndakũgwetera hĩndĩ yaingĩra thĩinĩ wa mĩmera. Mĩrimũ ta ĩrĩkũ? Ta gĩkware, ta heho, ta downy mildew, ta mbaa, ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Mũrĩmi, urethane na blight gun cihũthĩkaga kũgitĩra 1 na 2 kũhonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera ta nyanya, waru, itũngũrũ, minji, ũndũ ũmwe na melons. Hũra thimũ kwa Eurochem, nĩ njũĩ nĩ ũgũthomithio wegega. Hũra thimũ Eurochem International Limited ũthomithio wegega. 0723 326 515 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Waranĩrie na ataramu kuma kwa Eurochem International Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Atumia mwena wa Gatũndũ kũhamũrithia airĩtu makoretwo makĩingĩria ciana ciao ikundi-inĩ cia hũra ũmwe. Raila Odinga gũkĩrĩra thirikari nene, akiuga nĩwe koretwo ĩkĩhotomia thirikari cia matũra. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũtaratara wa gũthura Pope ũrĩa ũtanyĩtwo Vatican. Macio na mangĩ maingĩ ũgĩthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mongai. Noro hwainĩ na ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nyokabi oyu he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici ngundi ĩrĩa ĩkũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tiga oro ũguo, ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Ta thikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũrehire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na ndawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1 kethiĩ nduka. Mũrĩmi wa mbembe nĩ ũrathumburana na ngũnga, horera rĩu nĩ amu twĩna kĩhonia. Ndawa ĩgwĩtwo Amigard kuma Farm Fix. Ĩno ĩrarũa na ngũnga na ĩkanina kaimana no kagĩa na magetha maingĩ. Kũmenya ciĩgiĩ Amigard nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũtheru na ũthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nyonaga rĩrĩa tũgũkĩnda kana gũkĩndũra ciana citũ njuĩrĩ tũkĩgĩa na gathĩna ga gũkorwo njuĩrĩ ĩyo nĩ gũthiĩ ũguo ĩrigicane kana ĩnyitane na ĩtuĩke yatua gũcanũrwo. Njuĩrĩ ĩyo nĩ gũtuĩkanga ĩgũtuĩkanga. Ona ũngĩenda gwakĩrĩria mwaki wa gũtua njuĩrĩ mĩthambie ĩtarĩ njanũre, ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũbataire kwamba ũgacanũra njuĩrĩ ũkarigicanũra kũrĩa kũrigicanu nĩgetha yathie yanyita maĩ ndĩkũnyitana makĩria ĩtuĩke nĩ gũtuĩkanga ĩgũtuĩkanga. Ona rĩrĩa nguona twana tũnini tũgĩthondekwo nĩwonaga ona gakĩambũrwo njuĩrĩ nĩ kambaga kũhakwo conditioner nĩgetha yororoe na nĩgetha ĩcoke ĩtuĩke nĩ ĩgũcanũka, no ndũngĩanjĩrĩria na maĩ nĩ ũgũtua njuĩrĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njorua no, njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wĩra, comprehensive insurance mĩeri 3 ya kuruta wĩra utekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Rĩu na ndagĩka ithano itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ, na thĩinĩ wa ndagĩka ici ithano mũrĩmi nĩ wega tũkũcokie kũrĩa kwa Eurochem kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo o kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Gĩthomo ũrathiĩ na mbere na kũiyũkia ũkandĩka ndũmĩrĩri ũkahũra thimũ kwa Eurochem, ciũria ciaku igacokio na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkerwo asante. Mũrĩmi nĩ wega tũthiĩ Water Bank, na Water Bank nĩ water absorber, ĩno nĩ water retainer kũrĩa andũ mamĩtaga bengi ya maĩ. Water Bank nĩ ya kũnyitĩrĩra wĩigũ maĩ, mborera na bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mbura. Mũrĩmi, Water Bank oho nĩ icokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera yothe hĩndĩ ya riũa nĩgetha mĩmera ĩhote gũkũra na gũciara wega. Mũrĩmi, Water Bank ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩtĩ, mĩmera-inĩ ya horticulture, cereals na ningĩ mĩtĩ ya matunda. Gĩthimi kĩa Water Bank nĩ kilo 5 o harĩ mũgũnda ĩka ĩmwe. Mũrĩmi, Air Force One na Matrina PE. Air Force One na Matrina PE ni insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi thĩinĩ wa mĩmera. Air Force One na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locust, aphids, leaf miners, marinde, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars, ũndũ ũmwe na ndinoho. Mũrĩmi, Air Force One na Matrina PE ihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mũgũnda waku ũngĩkorwo kwĩna gatambi karĩa getagwo red spider mite, ũkũhũthĩra mite kill. Mũrĩmi, tũmĩra mite kill thĩinĩ wa mĩmera yaku yothe kũraga red spider mites. Nĩ wega ngwĩre atĩ Edmond Gold ya kuma kũrĩa kwa Eurochem niwe tongoretie gwakinya nĩ spreader, gwakinya nĩ weta, gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sticker. Icio iteithagĩrĩria gũtuĩka atĩ ũngĩhũra ndawa ũcokio nine ndagĩka 20 ndagĩka 30 kwambĩrĩrie kura, ndawa ciaku itigũthambio nĩ mbura, ĩgithĩtio ũhoro mũnene. Hũra thimũ, andĩka SMS kana hũra thimũ kana wandĩke SMS kũhĩtũkĩra namba ici cia thimũ 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Warandirie na ataaramu akuma kwa Eurochem International Limited. The crime you want to charge a man for, is that possible? I am not guilty. The crime you want to charge a man
you get happy. Forerunners like Honorable Mr. Malcolm X. Forerunners like Honorable Martin Luther King. It's they who paved the way for I and I. So therefore I and I could be recognized. Just send them, just send them, just send them, just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. Marcus Garvey was the first Rasta. Yes, he was from Jamaica. Malcolm was the first one. Martin Luther King was a Rastaman. Aroro itago not guilty. Aramudo itago burning spear. Burning spear. Arakinya oha kwitha imwe hwaine. Ihinda rĩega rĩa kumĩra mũthuri tũtangĩkona ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ twainũka nako mũthuri ũmũthĩ nĩ Friday. Moja kwa moja. Nginya nako. Tũkũhutia kamwe mũthuri. Karima mara moja. Awe mũthikĩrĩrio gĩtigwo na wega no tũgacemania mũthenya wa Monday Ngai atũkinyanĩria. Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro rĩu mũthenya wa rũciũ. Niĩ rĩu kwaria ma nĩ twaumagara. Bye bye for now. Mugene motare Miroko keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM Inoro hwaine. Atumia mwana wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu kuhamurithia batoni ya airĩtu arĩa makoretwo makĩingĩria ciana ciao ikundi-inĩ cia hũra ũmwe. Raila Odinga gũkĩrĩra thirikari nene akiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhotomia thirikari cia matũra. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũtaratara wa gũthura Pope mwerũ. You don't need Kura and Kera. I have only Kenha, the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and leave all the other roads in the regions to counties. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. Auga iri niguo maratathi maria macinagwo riu magekirwo kanyamũ ka gũtũma maume mena ndogo njerũ. Thutha ũcio tũkaigua nĩ maroya ciana citũ cia airĩtu nini na makamahe mbeca makamonia njaga ciao. Marenda airĩtu kwa airĩtu no matĩna bata mũno na athuri. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra itheranĩte. Atumia itũra-inĩ rĩa Handege mwena wa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marokire kũrũrũngana magĩkomithia batoni ya airĩtu mũgwanja arĩa makoretwo makomborete nyũmba itũra-inĩ rĩu. Gũkĩrĩkana airĩtu acio makoretwo makĩrĩha ciana nini cia airĩtu itũra-inĩ rĩu na gũcingĩria ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe. Atumia acio arĩa mahamurithirie batoni ĩyo ya airĩtu maugĩte makoretwo makĩhũra ciana cia airĩtu mbica irĩ njaga na gũtuĩkaine kũrĩa makoretwo magĩtũma mbica icio. Na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria nĩ gĩko gĩgucĩrĩirie nginyagia maabitha borithi arĩa mekinyirie mwena ũcio kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũkũiyũrĩtwo nĩ matũkũya. Aciari a atumia kuma Handege Gatundu ya mũhuro marokire kũrũrũngana na gũtabania mũngũrũrio broti-inĩ ya Handege magethana na gĩkundi kĩa airĩtu arĩa mekũĩirwo makoretwo makĩgucĩrĩria ciana nini cia airĩtu na kũmaingĩria ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe. Twĩna kĩeya kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa airĩtu acio mararehe harĩ mbiaricimu thĩinĩ wa itũra ritũ. Marathiĩ na airĩtu kwa airĩtu, marenda airĩtu kwa airĩtu no matĩna bata mũno na athuri. Marenda tũirĩtu tũigananĩirie nĩ tũmena bata na tu. Tũtiramenya kũrĩa maimĩte no nũgũka marokire kũu magakombora nyũmba marutage biacara ciao kũu. Na tũkakiuga tũtikwenda gũthũkĩrio rĩtwa, gũtirĩ mũndũ ta itũra rĩao. Nĩ mathiĩ kwao mageke ũguo akwa matiraigua arĩ ũru. Airĩtu acio arĩa magunirwo nĩ kagũrũ ndeithia merekanĩte makoretwo makĩrĩha airĩtu anini na kũmahũra mbica na video cia ũrathoni matoĩ kũrĩa makoretwo magĩcitũma. Andũ acio maranyita arũme kwa arũme, atumia kwa atumia.
ciana cia cukuru magacionia mbica citagirite riu tukona maundu mau ri kinya njaga ciao makamonia riu tukakiguithi tutingitikira atia nä ndeto ä rä a atumia maugä matingä mä onera maitho na kå ciana ciao cikä mä tugo-inä ya ũrathoni makiuga atä karotho wa mbiri matigå twarä rwo mä tugo mä ogomu nä marenda mbica cia ciana icio injaga na ũguo nĩguo tũrarĩgana na ũhoro ũcio mũru nĩ tondũ maũndũ mau maratũkorire ta ciumia igĩrĩ thiru tũkaigua kũrĩa airĩtu ageni mokĩte gũkũ thutha ũcio tũkaigua nĩ maroya ciana citũ cia airĩtu nini na makamahe mbeca makamonia njaga ciao mbica icio magacoka magatũma o kĩrĩa mwana aheo akoya ũndũ ũcio watũkora ithuĩ tũroiga no tũrũrũnganire na nĩgetha tũrore thirikari kana ĩkũigua kĩrĩro gitũ guokĩrĩ ũguo morĩtie wathani wa matũũra gũkorwo ũrĩ camurĩre mĩtugo ĩno yanjĩtie kũhunja matũũra-inĩ ona ingĩ ao nĩ maregete cukuru aingĩ matirathiĩ cukuru mũndũ arekĩra uniform acoka agathiĩ ũguo ndangĩkinya cukuru tondũ harĩa arĩthi na rĩu ona nĩ kũrera ũici tondũ no mwaka makĩnyue njohi nĩgetha mahote gwĩka maũndũ marĩkũ ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma handege Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi nĩ ndeto ya kĩheo Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arutĩte thirikari nene mahĩtia akiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria thirikari cia matũũra na njĩra ya gũcima kĩgĩna ona kana kũruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo nĩ thirikari icio. Akĩaria mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Francis Ng'arũ ũrĩa nĩ mũthuri wa mũmbunge wa tene wa Iala Mobi Ng'arũ. Raila nĩ orĩtie thirikari nene ĩtige kũhĩmbĩria mawĩra ma thirikari cia kaunti. Mwandĩki witũ Moses Gige nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩruta mawĩra ma kaunti ta gwaka thoko na nyũmba cia thogora wa thĩ, akĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra kaunti nĩgetha gũcihotithia kũruta wĩra ũyũ. Roads also is devolved. You don't need Kura and Kera. I have only Kenha for the national government dealing with international highways, national trunk roads and feeder roads, and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You will be talking about 35 to 40% devolved funds. Ekoragia mathiko-inĩ ma mũthuri wa Mobi Ng'arũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbunge ya Iala, atongoria makĩũria a Kenya gũteanĩria ũteti wa ũkabira. Ũyũ nĩ mũmbunge Maina Karobia. She gave me the idea that Thika is an idea. It doesn't matter the background you come from. All that matters is you put in hard work in everything that you do, and you are going to succeed in this town. Watu wa Kiambu, let no one tell you you're tribal. These people are not tribal. The people of the mountain are not tribal. I know I am the governor of Nairobi. If they were, I would not be. It is so easy to say to hell with the country. But when the big hour comes, Baba, you always bed back for the nation. You don't bed back for individuals. You always bed back for the nation. Think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the time when I come here and people say they fear Raila. Mũtigaire Francis Ng'arũ akĩririkanwo ta mũndũ ũrendete family yake. Friendship for more than a year, and the guy became serious. And he bought me the first car to drive to school when I was a second year, but we were still living in Thika. And then the children came one after another. I think Dr. Ng'arũ Water and Jesus our Lord, they teach us to humble ourselves. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ aranĩire weheni wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũriũkia tabarĩra iria ciothe ciarũgamĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩaria mwena wa Mĩrangi-inĩ Olkalau hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Kindiki augĩte mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 thirikari nĩ ĩgakorwo ĩgomanĩtie tabarĩra icio. Na ta ũrĩa Simon Nguri aratarĩria, Kindiki hamwe na atongoria angĩ arĩa mauma hamwe nake nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo magĩthonjera thirikari ya Kenya Kwanza na kũmĩruta mahĩtia.
Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki agwikinyetie mwena wa Mirangi kaunti ya Nyandarua aumanite thutha na mutongoria wa aria aingi Kimani wa Icung'wa, mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Senate Senator Aaron Cheruiyot, abunge Faith Gitau, George Gachagua o hamwe na David Kiaraho wa Olkalau, kuria othe mahuthirire mweke ucio kuhunjia ndeto njega egie thirikari na tabarira cia uthii wa na mbere na kwiranira ati tabarira iria cirakoretwo cirugamite kaunti-ini ya Nyandarua no nginya cithie na mbere na cirikio mbere ya thirikari ino ireketie itena riao ria mbere ria wathani. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa tumeanza kuona dalili ya mambo kuwa afadhali kidogo, hata kama bado uchumi haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo kuna kazi tumefanya kidogo na kuna kazi tutaendelea kufanya tukiendelea mbele. Nyandarua ni ito na ti uhoro wa ciama ni uhoro wa kuruta wira. Ithuĩ turenda andu aria mekuhota kuruta wira. Tunyiterere thirikari iria ikuo nigetha twaringaringa mirango ikahingũka na nigetha Nyandarua itu kumenyeke kwina atongoria mekuo notikanua. Na kuri aria makoretwo magithonjera thirikari na kuga ati gutire wira urarutwo, othe acio ni mauma na ndomereri imwe ya kumakumithia. Tuweke mambo ya siasa, mwananchi ataumia, kwa sababu hiyo sio wakati wa siasa, sasa ni wakati wa maendeleo. Nego kanateguo wera walie. Deputy President ametuambia leo amekuja kurudisha contractor anaitwa SS Meta. Barabara ya kutoka Tumaini uthie kwa DC ithie tunyitithanie na kaunti ya Nakuru ya Kabathi. Siasa iria igututeithia ithui ni siasa iria ikugarura miturire yanyu, kana tiguo? Kwa economy yetu ya Olkalau ama in the entire country, it is very vital. Most people take them for granted. Wengi wetu tunawakumbuka tu wakati wa siasa, ati ndio tunanunua reflector. Akorwo ni mukwenda bara, ni mukwenda thitima, ni mukwenda mai, ni mukwenda jeshi tuthie na mbere na kumunyitira turia tukwambiriria umuthi. Ng'ombe irakamwo ithie na mbere na kuheo mahuti na guthathayo ona gwikwo maundu mega. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Kuma Nyandarua tuthie kaunti-ini ya Murang'a na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ okereire mũtabarĩri wa bajeti ya bũrũri Margaret Nyakang'o kũrũmĩrĩra watho ũrĩa erĩga kũruta wa kũhotomia thirikari cia matũũra kũheanaga kĩgĩna kĩa basarĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndikwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, Ndĩndĩ ningĩ nĩ ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF akiuga gĩtiagĩrĩire kũninwo amu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ noguo ona gĩbatie kuongererwo. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igathĩkĩirwo mũkana wa kũheanaga basarĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmenererio nĩ aciari arĩa makoragwo mehokete basarĩ ya gũthomithia ciana ciao. Rĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kamau. Niĩ hakwa nĩ makĩte mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ aciari matireheagwo basarĩ nĩ thirikari cia kaunti. Nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Ndunge. Kũu kaunti ĩgĩtũrekereria tũngĩaga kuoyo msaada ũcio kana ũteithio ũcio. Rĩngĩ ona ciana ingĩ no cigere ngero kana cia tumaini thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ nĩ marona ithuĩ aciari ũrĩa tũikaire tũinyĩkĩrĩire. Onake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ okereire abitha ũyũ akiuga kaunti itiagĩrĩirwo nĩ kũgirio kũheana basarĩ amu kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre aciari aingĩ marehoka basarĩ nĩguo ciana ihote gũthoma. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifukiwa kutoa bursaries ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. No ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF na kuga ona kĩbatie kuongererwo handũ ha kũninwo amu gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene matũũra-inĩ rĩrĩa kĩahũthĩrwo wega. Mimi vile nimeona katika Kenya, for equity to thrive, tukuwe na Wakenya wote wanatoshana. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall,
wanaweza kuwa na shida gumu sana kufikia wale watu wanafaa wawasaidie, haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya basari. Aretie mwena wa Ndikwe hĩndĩ ya kũrugũria rami njerũ ya barabara ya kuma Ndikwe gũthiĩ Kĩria na tabarĩra ya Kaburo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndikwe. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu tũmũrĩka riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi ndereti-inĩ itũ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Na thutha wa Pope Francis kũhurũkio, rĩu hatirĩ nganja thabarĩ ya gwetha Pope mwerũ nĩ yambĩkĩtwo. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o yothe ya kanitha wa Gathoreki thĩinĩ wa thĩ ĩraramatwo nĩ mũteithĩrĩria wa Pope na egũkorwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa gatagatĩ ga thikũ 15 na thikũ 20 rĩrĩa makardinal kuma thĩ yothe megũkorwo macemanĩtie mũciĩ-inĩ wa Roma thabarĩ-inĩ ya gwetha baba mũtheru mwerũ. Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũhinyĩria icio. Kĩgomano gĩa Cardinals arĩa magacagũra baba mũtheru kĩrĩa kĩũĩkaine ta Conclave gĩkambĩrĩria cikaro tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ nĩguo gũcagũra baba mũtheru wa 267 wa kanitha wa Catholic. Cardinal 133 arĩa nĩo matakĩrĩtie mĩaka 80 nĩo makanyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Nĩ kĩũngano gĩkoragwo kĩihũrĩtwo nĩ thiri nyingĩ, o kardinali agĩbatarania kũnyua muma wa kwaga kũruta thiri cia kĩũngano gĩkĩ nja. Imwe ciacio arĩ gĩthurano gĩa baba mũtheru na kĩrĩa gĩkagwo maita mana o mũthenya, maita merĩ rũcinĩ na maita merĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho. Cardinal ũrĩa ũthuragwo ta baba mũtheru abataranagia kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura ciothe, na o thutha wa itĩna rĩa gĩthurano maratathi ma gĩthurano magacokaga gũcinwo. Ndogo njirũ yauma ĩkonania gĩthurano kĩu gĩtikinyanĩirie, ĩndĩ yauma ĩnjerũ ĩkonania gĩthurano kĩu nĩ gĩkinyanĩru na kanitha wa Catholic nĩ ũgũkorwo na baba mũtheru mwerũ. Nikuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ tondũ no nginya makorwo makinyĩte 120, ũguo nĩ kuga no nginya ũrĩa ũgũthurwo akinyie kura makĩria ma 80. Thutha ũcio ũrĩa ũiyũkagia ũhotani acokaga kũrio kana nĩ etĩkĩrĩte gũtungata, na thutha wa kwĩhotha akaiyũkia matamu mothe ma wathani wabici-inĩ ĩno mũingĩ ũkĩmenyithio. Maumĩrĩra maya nĩ kardinali wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Rĩu kardinali ũyũ akauga auga nĩguo maratathi marĩa macinagwo rĩu magekĩrwo kanyamũ ka gũtũma maume mena ndogo njerũ. Igakiuga nĩtwagĩa kĩ? Nĩtwagĩa baba mũtheru. Kahinda-inĩ o kaurĩ agathiĩ gakĩgĩrĩrwo nguo ciake iria cia white, na kahinda-inĩ o kaurĩ ngengere ikahũrwo atĩ nĩtwagĩa na baba mũtheru. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩa Cardinals arĩa makanyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno mamũrĩtwo iturwa-inĩ icio nĩ baba mũtheru ũrĩa ũrahurũkire Pope Francis. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thengi mũno Theuri wa Mbogo. Ndeto nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, na niĩ mũthĩ anga ndikwaria mũno tondũ ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ kanitha wa Gathoreki, ũguo ndĩna ageni kana ndĩna Father CK nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria wega na etĩkia kana arũmĩrĩria kanitha wa Gathoreki makorwo magĩtũtarĩria hihi gĩkuũ kĩa Pope Francis kĩramahutirie na njĩra ĩrĩkũ, nĩ ithenya rĩrĩkũ aratigire, na hihi mangĩenda kana maratanya Pope mwerũ akorwo atariĩ ta atĩa. Ũguo nĩ gũkorwo ngĩkũrehera andũ arĩa mohagĩrĩire ndeto-inĩ ĩyo nĩgetha tũgĩthikĩrĩrio na ithuĩ tũgĩe na mweke wa gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gũthura Pope mwerũ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere, ona thengia ceceni ya borithi ya Matanya kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo nĩ yaheanĩirwo mũkana ndĩgakorwo ĩgĩikarwo kuona ĩkirie kũmomoka. Maabitha a borithi makoretwo magĩikara o kuo amu matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũikara. No rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo makĩre ceceni njerũ ya borithi nĩguo makahota kũheo motungata marĩa magĩrĩire ma kĩũgitĩri. Mwandĩki Githui wa Irimũ nĩ aratarĩria. Angalia kwanza, naona roho tena kwenda CTA hera utondo yao ndokugwira. Nĩ kĩmako kĩa gavana wa Laikipia Joshua Irungu thutha wa kuona ceceni ya borithi ya Matanya ikirie kũmomoka mĩaka karundo kuma yatangathwo atĩ nĩ ũgwati ũguo ndĩbataire gũikarwo kuona yakirwo o hĩndĩ ya mũkoroni. Aikari gũkũ makiuga matũire matetete, ĩndĩ mateta mao matirĩ magĩa macokio. Tumeanza kutetea hii nyumba since 2013 up to date. So sijui ni kitu gani hawa ma MCA, sababu hawa ndiye wasemaji wa Wajiko, hawaletagi mambo huko kwa kaunti. Hata tulikuwa tunaongea na OCS hapa,
waangalie masirai, wacha ipomolewe, mjue watafanya nini. Kuri uguo irungoretie aikari aya mombe kamiti mandikire wabici yake marua ma gwakirwo ceceni ya borithi tondu nyamu ino ni akondemirwo na tuti na wabici ya OCS ya security na tutingenda gukorwo gukuta na security wona kandikwo karua kega muno na mwatashi marua ma ile barua ile andiko ya kukondemu hii ikifanywa hayo I will treat it like emergency. Na nikitreat kama emergency, taitafutia milioni 2, milioni 3 niijenge hapa. Oho gavana augite igwakwo uri tondu wa hinahi niguo kugitira maofitha a borithi o hamwe na oho aria mahingagirwo kuo. Nianzishe mambo ya emergency. Si 2-3 milioni bwana usi sinaweza jenga ka kitu hapa. Inakaa kama police station. Agarau itakuwa mzuri kuliko hii. Kwa sababu nitaijenga ya mawe, agarau uone mahali ya kuweka bunduki. As it is now, it is even risky. Afuko na makona ngai acio to goma mohago huku makakura ri ani makona ngai ya moiga huku yo hani no muhikira harua hani amugihikira Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Na aciari aria makoragwo na ciana cina thina wa autism ni mataririe mathina maria mageragira maria ni hamwe na kuimwo mieke ya mawira ni undu wa ciana icio na angiona magatiganirio ni endwa ao na wanyiti itemi matiganite na moritie thirikari yarire mitaratara makiria ya kunyitirira ciana icio ire koragwo na thina wa autism na othe mararagia kana mararagia hindi ya gucera giceceni-ini kimwe kiria gitangikagira ciana icio na kiria gikoragwo mwena wa Kiambu gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu toria Weru wa Mwangi aratariria. Turakinya ceceni-ini ya Agape Special Center itũra-inĩ rĩa Kiambu kuria ciana iria cirĩ na wathe wa autism cigomanithĩtio na ciana iria ingĩ yarĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria gũthoma. Nancy Wanjiru mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno akiuga atĩ thengia ya gwĩka ciana ici therapy njĩra ĩmwe ya gũthoma gwa ciana ici nĩ gũtukana na iria ingĩ amu nĩ mahotaga gũkobia ũrĩa ciana iria ingĩ cireka. Ciana mawathe in general ikoragwo na ngarama nene tondũ mwana kũrĩ ciana imwe irĩ na autism na irĩ na ndawa iratũmĩra na ndawa ĩrĩa ya raithi mũno nĩ ya 5,000 na ĩrĩa ya 5,500 ri aciari aingĩ matikoragwo na wĩra. Thengia ya mũthutũkanio ũrĩa ciana ici citũngagio na aciari ao Wanjiru augĩte nĩ cikoragwo na iheo cia mwanya ceceni ĩno ĩkĩmathomithia maũndũ matiganĩte ta gũtuma kwenja na ona kũrĩa tũrakora ũmwe ũrĩ na autism nĩ DJ. No njũrie nginya thirikari itũ mangĩnyita itemi mateithĩrĩrie center teno Agape Special Center nĩ tũhotete kũnyita aciari na ciana igoka tugaciĩka therapy na bado tugacithomithia life skill. Turacemania na Michael Ng'ang'a ũrĩa wonete ũhurũko mũciĩ-inĩ ũyũ ona gũkorwo we wathe wake nĩ wa kuona augĩte ona thengia ya gũthomera kothi ya massage ndarĩ ona nginyagia attachment nĩ kũregwo na kũrĩa rĩu aratungata ciana ici cirĩ na wathe wa autism. Ndathoma course ya massage ndona attachment nejikarete kahinda karaihu muno. Helen Maina na Michael Kamau nĩ aciari arĩa marĩ na ciana igĩrĩ cirĩ na autism na cerebral palsy o mũndũ makiuga thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ nginyagia kuonera ciana icio thukuru. Arehe mwana gũtirĩ mũndũ cagũraga mwana waingĩria mwana mũrango ngĩtiro ya Agape mwana ũcio gũthaka nĩ akũingĩra kũu kĩrathi ona nĩ gũthambia indo nĩ arabundithio nginya gũthambia indo gwĩka tũmaũndũ ũguo. Tegu nĩ rĩa ndekore na ciana ciana mawathe ciana icio nyina nĩ aremirwo nĩ gũcirera rĩu nĩ ndakĩoire wĩra ũcio wa gũcirera mpaka today. Mothe kenda maugĩte nginyagia kothi iria aciari mahetwo nĩ ceceni ya Agape nĩ cimahotithĩtie kwĩrũgamia amu ti kaingĩ metĩkĩragwo mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Magunĩkĩte na ũhoro wa gũtuma ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩngenia tondũ nĩ ndĩrahota kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Ngatho Weru wa Mwangi na riboti ya Weru wa Mwangi nĩyo ĩratũhe mweke wa kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ. Oh yes, na tũrĩa ngũkũmenyithĩtie ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũtaratara wa gũthura pop mwerũ
na mĩhang'o ĩno ĩkoretwo yambĩkĩtwo nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Rome kũrĩ na makardinal magomanĩte kũu thutha wa Pope Francis kũhurũka, noguo kanitha wa Gathoreki no nginyagia rĩu ũkĩambĩrĩrie kana ũkorwo na mĩtaratara ya gwetha mũtongoria ũngĩ wa kanitha ũcio. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũmenyithĩtie hau kabere atĩ ndĩna Father CK kana Charles Kinyua, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũhunjia na ona kanitha wa Gathoreki. Nĩ ũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Sam Njuguna, oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arũmĩrĩri a kanitha wa Gathoreki kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩgetha nao matwĩre hihi mataũkĩirwo atĩa nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ kwamũrwo kana gũthurwo kwa Pope, tondũ magĩkoretwo kanitha-inĩ ũcio nĩ monire Pope Benedict akĩehera ũtongoria-inĩ na Pope Francis nake agĩthurwo na agĩtuĩka mũtongoria wa kanitha ũcio. Hihi ituĩka rĩu rĩkoragwo rĩtwarithagia atĩa kanitha-inĩ ũcio wa Catholic? Nĩ megũtũtarĩria wega, na mũno makĩria ndeto ĩrĩa ĩna mĩtaratara mĩega ĩgũkorwo na Father CK. No gũkũhutĩrio hanini nĩ atĩ nĩgetha Pope atuĩke nĩ ahotana kana ũmwe wa makardinal arĩa mamũrĩtwo kũhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa ũtongoria wa kanitha wa Gathoreki, nĩgetha atuĩke nĩ ahotana no nginyagia egwatĩre 2/3 kana gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 gĩa kura na ongerere ĩngĩ ĩmwe. Gũkũ bũrũri-inĩ tugaga 50+1, kũrĩa nĩ 2/3+1, nĩgetha agĩkorwo akĩanĩrĩrwo ta Pope mwerũ. Na nĩ process ĩthiaga na mbere, makardinal arĩa magomanĩte kũndũ kũrĩa mathuranaga na njĩra ya thiri mũno, na kũngĩtuĩka nĩ wahithũria candidate ũrĩa ũraikĩria kura, nĩ ũkwanĩrĩrwo na weherio mĩtaratara-inĩ kana mũbango-inĩ ũcio wa gũthurana. Ũguo nĩ kaũndũ gekagwo na thiri nene mũno, na mandĩkaga rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũrathurwo na moko, handwritten, mandĩkaga na guoko kwao, acoka agatwara kura ĩyo akamĩikia harĩa gathandũkũ-inĩ kana kanyũngũ-inĩ karĩa ĩgĩikagio, nĩgetha ciothe igacoka igatarwo. Kura cingĩtarwo cioneke itinakinya 2/3, atĩ ona candidate ũrĩa ũtongoretie ndakinyĩtie 2/3+1, kura icio nĩ gũikio cikagio riko igacinwo, na hena chemical ĩkagĩrwo nĩgetha cikaruta ndogo njirũ. Noguo andũ arĩa metereire mũno kuona kana hihi nĩ magĩa kana kanitha wa Gathoreki kana kanitha wao nĩ wagĩa na Pope mwerũ, makona ndogo njirũ makamenya bado gũtirĩ gũracagũranwo. No hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na mũndũ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu kana mũndũ ũrĩa wĩ mbere harĩ makardinal arĩa marahũranĩra kana marahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu kĩa Pope, atuĩke nĩ athurwo, kura no gũcinwo ningĩ icinagwo na njĩra o ta ĩyo, na igekĩrwo chemical ĩyo ĩtũmaga kume ndogo ya white. Tene mũno nĩ ndeciragia twaigua ũhoro wa ndogo njirũ na ndogo ya white, ndeciragia nĩ kaũndũ atĩ nĩ kaũndũ kahanĩkaga ũguo tondũ nĩ ũndũ wa righteousness, atĩ kura icio cia mũndũ ũcio wathurwo ciacinwo automatically karuta ndogo ya white. No nĩ ndehenagia nĩ tondũ ndacokire ngĩigua father ũngĩ agĩtarĩria kiuga ĩkoragwo ĩ symbolism. Ũguo nĩ chemical ĩkagĩrwo ĩkaruta ndogo njirũ kana ndogo ya white, ĩndĩ ti atĩ nĩ kũringana na ũthingu wa mũndũ ũrĩa hihi wagĩthurwo. Kaũndũ kangĩ nguonete ke very interesting nĩ ũhoro wĩgiĩ kũngĩkinya atĩ andũ nĩ maikĩrio kura arĩa maratongoria, kana mũndũ ũrĩa ũratongoria nĩ aikĩrio kura mũthenya wa mbere, aikĩrio mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ, na itirakinya 2/3, kĩhĩtahĩtano kĩu kana mĩhang'o ĩyo ya gũthura Pope nĩ yambaga ĩkamba karũgamio, nĩgetha makardinal makarika mahoya-inĩ, nĩgetha Ngai amahe mwerekera, nĩgetha kũmenye angĩkorwo harĩ na ngucanio kana harĩ na tie kana harĩ na andũ maroranwo na kura nini, nĩgetha Ngai aheane mwerekera, nĩgetha kũmenyeke hihi nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ. Tondũ ũmwe angĩcoka thĩ ta ũrĩa tuonire ithurano cia AUC kũrĩa Ethiopia, kũngĩaga mũndũ ũmwe ũgũcoka na thutha, kura cia ũrĩa wĩ harĩa mbere itingĩigana, na nĩkĩo kũngĩthuranwo thikũ ithatũ kwage mũndũ wakinyia kura icio cia 2/3+1, makardinal nĩ macokaga makaretreat, magathiĩ makagĩa na ihinda rĩa kũdiscuss na makahoya, magĩetha kĩndũ gĩtagwo spiritual guidance, nĩgetha nake Ngai agakĩonania njĩra. Macio no mamwe ma manini marĩa hihi ingĩgweta, ĩndĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthererio wega nĩ Father CK. Nĩ Father twendete mũno, nĩ okaga gũkũ gwitũ na agatũtarĩria maũndũ tũkaiguo na ithuĩ nĩ twataũkĩrwo.
indi mbere nene ni ngwenda kwamba kurora ndumiriri nini tu ta igiri ithatũ ũguo mbere ya hete batha kamweke marĩ na Sam Njuguna nigetha ngĩmenye hihi we urauga atia. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Aya nyambe thome ndomereri cigana na Jeff Muga wi mwega ndi mwega nie no guthikiriria Ũtaũku tondu ndiwe mutaratara wa gathoreki wega ni Paul Mwangi wa Kigosho. Asante sana. Ale mundu ngirajira hi Jeff, mimi si Mkatoliki but Pope tunatarajia atakuwa mwenye heshima kama marehemu ni MC comedian kuma kule Laikipia no rauga uguo. Kanyoro wa Timboroa rauga nie hakwa ndirona Africa kai kũngĩgĩa na Pope. Haya, John Muthoga wa nyina wa Wathiũ kuma Kĩamatheri Gĩthumu nĩ wega kũmũrĩka riboti ĩyo ya baba mũtheru nĩguo andũ mataũkĩrwo. Ithe wa Waithĩra oĩ ũrĩa Father CK why gũtithuragwo Pope ũrĩ na mĩaka mĩnini nĩ Mũthee Mwangi Njogo. Haya, Pope ni Father CK nĩ gũtũtarĩria nĩkĩ gĩtũmaga gũtikorwo na Pope mwĩthĩ. Tũtionaga ethĩ tutuĩkaga nginya ona arĩa marathurana nĩ arĩa methe wa mĩaka 80. So no aingĩ mapopo arĩa tũkoretwo tũkĩona gũkũ bũrũri gũkũ thĩinĩ wa thĩ kũrĩa Roma nĩ andũ maikangĩtie tũmatukũ na no tũgũkĩra ũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩtũmaga. Jeff nĩ kwagĩrĩire kũgĩe na Pope mwerũ na mwĩtĩkia ta Pope Francis niĩ njĩtagwo Kariuki Mũcũvĩ wa Kathambi Kĩrĩnyaga. Asante sana. Icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte no ihinda rĩrĩ ndenda nĩgetha ithuothe tũtege matũ ta mbawa nĩgetha tũthikĩrĩrie Father CK marĩ na Sam Njuguna agĩtũtarĩria mũtaratara ũyũ ũthiaga na mbere atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo na hihi nĩ mũndũ wothe wĩ gĩkĩro gĩa cardinal ũqualifyaga gũkorwo atĩ no aingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũthurwo ta Pope. Na kũngĩkinya hihi nĩ gwathuranwo maita maingĩ gũtuĩke gũtirĩ mũndũ ũroneka ũraigania kura ũrakinyia 2/3 rĩ, hihi nĩ gĩtĩragio na kũngĩthiĩ atĩa na kũngĩtuĩka nĩ gĩatĩrio nginya hĩndĩ ĩrĩa gũkoneka ihinda rĩu rĩ, kanitha wa gathoreki ũkorwo ũrũgamĩrĩirwo no ũcio mũrũgamĩrĩri wa Pope kana kũngĩthiĩ atĩa, tondũ ĩno nĩ transition ĩrathiĩ na mbere, hena ituĩka gũtirĩ thaa ici gũtirĩ na mũtongoria na worethwo, kũngĩtuĩka process ĩyo ya kũmwetha nĩ yaritũha rĩ, gũthiaga atĩa. Karibu sana Sam Njuguna, tũrehere Father CK nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Hwaini mwega Jeff Muga wa Waithĩra nĩ mũtogu atarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ya kerĩ ya tabarĩra ya Ũtaũku hwaini ũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka maingĩ megie marĩa magĩgĩtanyĩtwo thĩinĩ wa kanitha gatoreki thĩinĩ wa thĩ makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa gũgĩthura baba mũtheru mwerũ. Ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkĩnyitana na batĩrĩ wa kanitha gatoreki na nĩgetha tũgĩkĩigue maingĩ ma marĩa tũragĩgĩtanya. Ngorwo ngĩkĩmũnyitwo na gĩgeni gũkũ gwa ceceni Inooro FM ageithie mũthikĩrĩria na agĩkĩmũtarĩrie marĩtwa make. Karibu sana Father. Thengio mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM, njĩtagwo Father Charles Kinyua kuma diocese nene ya Nyeri, mĩciĩ ya Chaka, itũra rĩa Thung'arĩ kana Nyange. Kiumia gĩthiru nĩtũragĩkorirwo tũgĩkĩhurũkia Pope Francis. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ akorwo agĩgĩtigana thutha? Baba mũtheru nĩatũtigĩra uge wa atĩ ithuothe twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtũũria mĩciĩ mĩega, nĩatũtigĩra wendi wa kwenda kũhũrana na ungumania. Kiumia gĩũkĩte mũthenya wa gatatũ nĩrĩo kanjũ ya athikabu a gĩkĩro gĩa kardinali magĩkorwo magĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa gũgĩcagũra baba mũtheru mwerũ. Nĩ magakorwo magĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno na ũrĩa ũgakorwo agĩkĩamũrwo rĩ kana agĩgĩthurwo rĩ, nĩ maũthĩ marĩkũ abatiĩ gũkorwo namo? Arĩa magakorwo magĩthurana nĩ makardinali arĩa metagwo akardinali arĩa mena gĩkĩro gĩa gũthurana nĩ arĩa matakinyĩtie mĩaka 80. Arĩa othe matakinyĩtie mĩaka 80 arĩa mena kĩhoti gĩa gũthura baba mũtheru rĩ nĩ 135. Hihi no mage gũthiĩ othe tondũ no ũkorwo kwĩna kardinali wĩna mĩaka mĩnini no akorwo hihi rĩngĩ hinya wake wa mwĩrĩ nĩ ũramũcenga hanini, na tondũ othe nĩ makardinali rĩ nĩ njĩtĩkĩtie o ũmwe wao no atuĩke baba mũtheru, nĩ tondũ nĩ hakoragwo na ũthuthuria mũnene mũno kũu. Mũndũ ũyũ nĩ onekete atĩ ena wendo mũnene wa kanitha, gĩthomo gĩake nĩ kĩmenyekete wega, ena wendo wa gũtũũria thiri cia kanitha na mũno makĩria ũrutani mwega wa kanitha, na ndoĩkaine gũgakorwo na kahinda ga kũregana na ũndũire
mũtũire wa kanitha. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũragĩkĩingĩra rĩa gũkĩamũrwo gwa baba mũtheru mwerũ, kũrĩa aingĩ maragĩkiuga nĩ ihinda gĩtarũ kĩa Afrika onakĩo gĩkĩheo kanya ga gũgĩtongoria kanitha gatoleki kuma mũciĩ-inĩ ũrĩa wa Vatican. Hihi thĩinĩ wa gĩthurano ta gĩkĩ rĩ, nona ta kambĩini ta ĩkagwo? Gĩturwa gĩkĩ rĩ gĩtirĩ campaign, nĩ tondũ makardinali aya macemania rĩ ũmenye nĩ moyaine, na tondũ nĩ moyaine rĩ no moĩ no tũngĩnengera wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana gĩkĩ. No menye ũndũ ũyũ rĩ ti gĩthurano ta kĩa bũrũri ũrĩa tũthuraga president. Rũrũ nĩ rũgendo rwa mahoya, koguo ona matua marĩa makardinali maya magũtua nĩ matua magũkorwo matongoretio nĩ mahoya kũna. Ũguo nĩ kuga atĩ ona itua rĩnene rĩa ũrĩa ũgatuĩka baba mũtheru rĩgatuo nĩ muoyo mũtheru. Na nĩkĩo ni ndiramaka atĩrĩrĩ, ka tũkagĩa na baba mũtheru kuma Africa kana Asia kana Americas. Wĩtĩkio wakwa na nĩguo ndĩrathomithia andũ othe nĩ tũkauga atĩ nĩ twaheo mũtongoria wa kanitha na nĩ Ngai watũhe. Tũrĩ hau rĩ nĩ ihinda gĩturwa gĩkĩ tũgĩkorwo tũgĩkiuga gĩkwo kĩrĩa gĩgĩtagwo rotational, gĩkĩheanwo kũringana na makereka, gĩakiuma mwena ũyũ gĩgagĩthiĩ gĩtarũ kĩrĩa kĩngĩ. Ndireciria kanitha gatoleki rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgeciria mwĩcirĩrie ũcio, nĩ tondũ tũngĩaria ũhoro wa rotational leadership rĩ nĩ tũgakinya handũ tũgĩe na mũtongoria very weak. For example, tuge atĩrĩrĩ, gwa kahinda gaka kwa mũhano, gwa kahinda gaka rĩ tũrenda rĩu kumana na mũndũ umĩte Asia, na ũkorwo atĩrĩrĩ rĩngĩ Asia yothe rĩ ĩna makardinali atatũ na othe rĩ ti arũmu mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa atĩ nĩ ihinda rĩao rĩ rĩa kũruta mũtongoria rĩ, tũkoya o ũmwe wa acio arĩa moĩkaine atĩ matikinyanĩrĩte kũna nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Koguo tũngĩrũmĩra gacĩra kau rĩ kanitha no yũre. Mũthia makĩria a Kristiano rĩa makona ndogo ĩno njerũ rĩ ĩgakorwo ĩkĩonereria kĩ? Akardinali marĩkia gũthurana macuke mĩtĩ na egwĩre mũndũ ũmwe na agĩe na kura makĩria ma 80 nĩ akorio kana nĩ etĩkĩra gĩturwa kĩu, na wona auga nĩguo ngengere ikahũrwo na aheo kanjũ yake njerũ ekĩre na gũcoke gũthiĩ kwanĩrĩrwo atĩ nĩ twagĩa na baba mũtheru. Na gatoko kau gatwĩra atĩrĩrĩ mahoya nĩ makinyanĩra na Ngai nĩ aigua ikaya ritũ. Na kĩratini tũtarĩrie magakorwo makiuga atĩ habem papam. Habem papam nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twagĩa na baba mũtheru, we have a pope. Kardinal Njue nĩ agakorwo akinyita itemi ena mĩaka ya gũthurana tondũ na mĩaka 79. Ũguo angĩkorwo hihi mwĩrĩ wake ndũrĩ na gathĩna rĩ no athurane na no atuĩke baba mũtheru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ ihinda rĩaku kwa ceceni Inooro FM. Ndagĩka ĩmwe tu uge ũhoro kũrĩ mũthikĩrĩria na mwĩtĩkia wa kanitha gatoleki. Mũthikĩrĩria wa Inooro, Ngai akũrathime harĩa arĩ. Mũgatoleki wothe harĩa hothe ũrĩ rĩ, gaka nĩ kahinda gaitũ ga kũhoya, tũhoere akardinali aitũ nĩgetha thĩinĩ wa mahoya maitũ na mahoya mao o hamwe Ngai atũhe mũtongoria wa kanitha yake theru. Nĩ wega, Ngai akũrathime. Nĩ ngatho. Jeff Mugo ithira ũcio nĩ Father Charles Kenyua kana Father CK. Wakĩigua nĩ agĩtũtarĩria wega igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wothe ũrĩa gũkĩrũmĩrĩrwo nginyagia rĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩ na baba mũtheru mwerũ na ũrĩa gũgĩkorwo arĩ we wa 267 handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũ na Jeff. Thengi mũno Sam mũrĩ na Father CK ndaigua habem papam atĩ nĩ kuga rĩu nĩ twagĩa na baba mũtheru. Nĩ ngatho mũno nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ cigana ũna mũno makĩria kuma kũrĩ etĩkia kanitha wa gatholeki matwĩre hihi maratanya pope ũhana tatia. Nĩ ndaiguaga Pope Francis akĩrahwo mũno ta mũtongoria wa kĩndini ũrenyihĩtie mũno na mũndũ ũreciragia ũhoro wa andũ arĩa hinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa society na mũtongoria wa kĩndini ningĩ ũrahũranaga na maũru marĩa makoragwo society-inĩ ta ungumania na ũhahami na wĩgwatĩri wa indo cia andũ. Ũguo no twende kũmenya hihi onawe ũrĩ ta mũgatholeki kana ona mũkenya ũratanya hihi tũkorwo rita rĩrĩ tũkĩheo pope wa mũthemba ũrĩkũ kumana na ũrĩa ũgũthurwo. Gĩthome ndũmĩrĩri igĩrĩ thutha ũcio nĩgetha njoke njoe thimũ ciaku. Reverend Deacon Gacahĩ wa APC Rũngai na Ikura Ruga, Jeff Kayahunjia agatholeki matathiaga ritaya. Haya nguci nĩ mathiaga. Hi Jeff, nĩ Brian Gakĩre kuma mwena wa Kutus Kĩrĩnyaga. Ngerahĩra gũtuĩka mũgatholeki kũrĩa Kutus Catholic. Gĩkuũ gĩa baba mũtheru nĩ kĩratigĩra igũtha inene kũrĩ thĩ na kũrĩ bũrũri, but still we expect the pope to be elected. Will be like Pope Francis
tukitheria aikari othe a Kutus. Haya, ndaika igere uguo ithatũ ri ndureke njoe thimu ciaku nigetha njigue urorauga nigetha thutha ucio ngutware kuria kaunti ya Kirinyaga nigetha nake Johnson Murithia turehere etikia a kanitha wa Gathoreki tuigue hihi murugamo wao kana matanya mao ni mariku. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utaũku. Aya, toko tukioya thimo igire kana ithatũ guo cia etekia a kanitha wa Gathoreki mature hihi maratanya pop ohana atia hihi kana Afrika ina mweke wa gukorwo rita riri ikiona pop. Hello. Bwana Jevu. Kwerwo atia? Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Nyerĩ. Wĩ Mũgathoreki? Nĩ Mũgathoreki no ndũnjũ nĩ Mũgathoreki. Hau ha cũcũ hau no hahotanĩra. Gwĩtwo Mĩrĩ wa Ngarĩ na nĩ angenagia mũno na nĩ agũthikagĩrĩria na niĩ kũringana na ndaigua kiuga rĩ. Ti mũkũrũ mũno tondũ arĩ na ĩte nĩ ndaigua kiuga mũno ko nĩ matũthurĩrwo ta popu wa Abirika rĩ. Njuga hau no hakorwo hagĩrĩire. Okay. Tondũ angĩkorwo rĩu popu ũratũtigire nĩ wa mĩaka ĩigana ũna. Kaya gĩthiĩ na mĩaka nake. Ajohi wagĩthiĩ atia? Aya, ketue thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Hello, Jeff. Kwerwo atia? Good evening. Good evening to you. Akinya turi moro wakora beni gĩthugoko turi moro. Ekeji gĩaterere nĩ kwagĩrĩire rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ ona nĩ njũrio rĩ kone ndĩ Mũgathoreki na no korwo gĩikia kura rĩ. Ngiuga tũcagũrĩrwo na ithuĩ popu mwa Abirika ĩ. Odwa na ithuĩ Abirika nĩ kũrĩ na arũmĩrĩri aingĩ gũkũ tarĩu ũngĩrora kana baba toro wana Ũgathoreki ete gũkorwo nĩ gĩkũriri rĩ. Ũndũ ũcio nĩ ahotanĩire na ũtongoria wake. Ukogiana na plani na kwenda mabanda tamasho maingi ona gũkũ Kenya mangĩcagũrwo popu na mahe Gathoreki ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ gĩthu kuma tũrĩ moro Jeff Mũgaithira. Haya, asante sana. Ben Githu mũndũ ũrĩa thuragwo nĩ ũrĩa ũkinyĩte gĩkĩro gĩa cardinal. Haya, thimũ ya mũico. Hello. Haya. Hello. Hello. Kwerwo atia? Jeff. Ndi na ũru. Wakĩrwo atia hwainĩ? Ndi na kaũru ona hanini. Thengio niĩ ngĩtokia inde gũkũ mwena wa mairo ithathatũ Bahati na Nakuru County. Matanya maku nĩ marĩkũ rĩrĩ tweregereire gũthurĩrwo popu mwerũ? Ni ũndũ ũrĩa niĩ matanya makwa na manene rĩ. Wa mbere nĩ mũndũ ũrahanaga ta popu ũrĩa ũrarĩkirie gũtũthia tondũ nĩ tũronaga kaingĩ rĩrĩa kwagĩa na kũndũ ta rĩu mabũrũri rĩngĩ marĩa mararũa nĩ tũronete Ukraine na Russia ũguo marathiĩ na mbere na kũrũa rĩ. Nĩ mũndũ ũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ ũigi wa thayũ mũno. Ona rĩrĩa okĩte Kenya nĩ tũiguire akĩaria na mũno akiuga ũhoro nginya wĩgiĩ corruption. Na akiuga corruption ihũranwo naguo. Koguo niĩ korwo nĩ ingĩũrio Jeff rĩ. Ingiuga tũheo mũndũ ũkũrorana na maũndũ ma corruption. Ũhoro wĩgiĩ ũigi wa thayũ rĩngĩ ona gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Abirika tondũ nĩ tũkorete bũrũri maingĩ nĩ makoretwo magĩũkĩranĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ũguo korwo no tuone mũndũ wĩna ũhoro ũcio wa ũigi wa thayũ na njĩra nene mũno rĩ. No hakorwo harĩ hegega mũno ndũgĩe na ihinda rĩega nĩ kĩaiyũyo. Asante sana. Haya, tutikuoya thimũ ĩngĩ icio nĩ njiganu. Ndenda rĩu gũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩgetha tũnyitane na etĩkia kanitha wa Gathoreki nĩgetha nao matũhe matanya mao na hihi igũtha rĩrĩa maraiguire marĩ ta etĩkia kanitha wa Gathoreki thutha wa gũtigwo nĩ Father Francis. Johnson Mũrĩithi ndĩrehoka nĩ wĩharĩirie wega tũrehere ageni acio nĩgetha nao tukimahe mweke wa kwĩyaria na gũtũtarĩria na nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũtaũkĩrwo ithuĩ tũtarĩ Gathoreki ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya kanitha wa Gathoreki. Karibu sana. Ndakunyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwanga Waithĩra kuma studio mwena wa Nairobi na o toguo akorwo ũgĩtarĩria tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa popu na ũrĩa arakorirwo agĩthikwo ũkĩririkanagwo atĩ tũthiĩte na mbere na gũcakaya gwa kahinda ka thukũ kenda. Ndĩna ageni reke makorwo makĩgweta. Njĩtagwo Francis Muthike kuma itũra-inĩ rĩa Mũtithi, kanitha nĩ Mũtithi Catholic Church, parish nĩ Karaba. Kwa marĩtwa njĩtagwo Esther Warore wa Mũgo, kanitha wakwa thomaga Mũtithi, parish ya Karaba na ndĩ Mũkatholiki kuma tene. Karibuni. Asante.
Pope Francis ni arikirie guthikora turathi na mbere na gucakaya ungiburirikana Pope atia? Ararĩ Pope mwenyithia muno na ararĩ mwendi kanitha na wĩtĩkia mũgirikĩru makĩria. Tũrakenaga nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arekaga kũnyita andũ wega na ngwatanĩro njega thĩinĩ wa kanitha wa Catholic. Ararĩ mwenyihia na mũhoreri. Ungiuga atĩa ũhoro wa Pope Francis? Nĩtũramwendete ta Gatholeki nĩ tondũ araragia maũndũ ta mũndũ mũirũ, maũndũ ma gũtara andũ na agakorwo mũndũ mũhoreri mũno. Ũguo nĩtũramwendete na nĩtũraiguirwo na ithuĩ twabinyĩrĩrĩka na nĩtũratigirwo nĩ mũndũ tũrendete mũno. Ungienda Pope abana atĩa ũrĩa gũkorwo agĩthurwo rita rĩka? Tũngĩenda Pope mwenyithia mũno ena gũkirĩrĩria kũborera na kũnyita andũ wega thĩinĩ wa kanitha na makĩria kũingĩria andũ thĩinĩ wa wĩtĩkia. Pope na ndĩngĩenda rĩu no nyende tũgĩe na Pope mũndũ mũirũ nĩgetha onake tuonekana nĩ Mũgatholeki wĩtĩkĩtie na angĩkorwo agĩtũkũria kĩwĩtĩkia tũcio tũrarĩ nake ona kana makĩria. Asante hao nĩ wekaga nĩ kũgweta ũndũ ũcio. Ta gerie kũndarĩria atĩrĩrĩ, Africa tũkoragwo tũrarũmĩrĩra ingĩ mũno a kanitha wa Catholic. Rita rĩrĩ nĩ ũrona kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna Pope mũirũ kuma Africa? Nĩ kwagĩrĩire tũkorwo twĩna Pope kuma Africa. Gĩtũmi kuma matukũ maya marĩa tũtũraga mothe tũtirĩ twakorwo na Pope ona ũmwe thĩinĩ wa Africa, na akorwo nĩ kũrĩ nĩ mabinda ma tene, na rĩu ibinda rĩrĩ no twende tũkorwo na Pope wa Africa makĩria nĩ tondũ nĩ tuonete arĩa twĩ namo mangĩthurwo nĩ tũrona no mabote kũruta wĩra ũcio. O toguo kugĩte mbere no wende Pope akorwo akiuma kana arĩ mũndũ mũirũ? Niĩ no nyende rĩu akorwo arĩ mũndũ mũirũ nĩ tondũ twanatongorio mũno kana gutungatirwo ni andu erũ, andu ngũrani, andu erũ. Rĩu ibinda rĩrĩ tũrĩ no twende kũgarũrĩra. Nĩ mathiko make nĩ makorirwo magĩtabanio na njĩra nene kũrĩa makĩria ageni 250 makoretwo mekinyĩtie. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wathomire kana mwathomire mũthenya ũcio kuonania kana wa kwĩrorera mathiko macio? Kwĩna kĩthomo kĩnene mũno twathomire makĩria thĩinĩ wa wĩtĩkia wa Catholic nĩ tondũ nĩ tuonire gũtiarĩ na thĩna, gũtiarĩ na inegene, andũ makirĩte ki na gũtianario maũndũ makoniĩ siasa. Koguo nĩ twathomire kĩũndũ kĩnene mũno na tũkĩona atĩ andũ korwo no mĩikare me mũbango-inĩ wa Ngai wega, andũ no matũre wega na korwo no tũikare ũguo bũrũri no ũtũre wega na njĩra njega. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wathomire ũkĩrĩkanagwo atĩ mathiko mangĩ mathiaga makokorwo mena hũ na kũrĩa gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wonekirwo warĩ ũhoro wa kanitha? Kaĩ inyuĩ mwarĩ kwĩ mũtanamaka mwone ũguo tuonaga? Niĩ bara ndaikarĩte ndaborerete na nĩ tuonaga tũkũnene tukona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere nginya ona ũkana gũte mũndũ aririe ona rais witũ nĩ arigirwo nĩ ũrangiuga nĩ ũra kũndũ kũu kwaborerete na njĩra nene. Tũkĩrĩkĩria program ĩno ya ũtaũku kwa mũthĩ, ũngiuga atĩa na ũgwete kaũndũ kamwe ũrĩa ũroĩ Pope Francis ũrĩa arĩkĩtie na gũthiko na nĩ wĩrĩtwo tarĩrĩ gũthurana ũngiuga? Niĩ no njugire kaĩ nĩ tũrarĩ na Pope mwega tondũ nĩ ndĩronaga mabinda make marĩa oka ona akorwo niĩ tũtirĩ twaranĩria nake oka ũtungata-inĩ kana gũtungata mabatha igongona rĩake ararĩtwarithagia wega rĩrĩa ikarathi gũtara andũ ũgathikĩrĩria ũkaigua ena ciugo imwe ndikĩru mũno. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrangenagia. Koguo ũronaga ona Vatican kũmuona ake aba? Nĩ Pope Mũgatholeki biũ mũkinyanĩru. Asante. Ungiuga tũkĩrĩkia program ĩno? Niĩ ndĩngiuga korwo no tũgĩe na Pope tocio tũrarĩ nake kanitha no ũthiĩ na mbere wega na no tũkorwo na ngwatanĩro njega. Niĩ njuge matukũ arĩa Pope arĩikarĩte nĩ ndĩronire mũndũ wa mwanya mũno makĩria tondũ ũtungata ũrĩa arakoragwo na ũtungata mwega mũno makĩria. Koguo ũrĩa tũngĩkorwo twĩ nake ibinda rĩrĩ tũngĩboya akorwo mwega makĩria moguo. Asante. No akaigua Mwanga wa Ithera acio nĩ arũmĩrĩria kanitha wa Catholic kuma mwena ũyũ wa mũtitiri marĩa makorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ gũthurwo gwa Pope mwerũ na ũrĩa ararĩ kuo. Rĩrĩa ngũcokeria mwana gũthiga studio kuma itũra rĩa mũtiri gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ngatho cia mwanya Johnson Mũraithi na etĩkia cio kanitha wa Gatholeki kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga, na tũkĩhoka hihi ihoya rĩu makĩrĩ narĩo rĩa atĩ ihinda rĩrĩ Pope nĩ kuma gĩtarũ kĩa Africa nĩ rĩgũgĩkinyanĩra tondũ kũrĩ na makardinal makĩrĩ oho maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Ĩndĩ ndikwenda kuongerera nĩ ũndũ mathaa makwa mathiĩte gũthiĩ. Nĩ ngatho ona kũrĩ Sam Njuguna ũrĩa waranĩirie na Father CK, ona nĩ ngatho kũrĩ Theuri wa Mbogoro gũtũharĩrĩria riboti ĩrĩa tũthondekeire mũthingi wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho kũrĩ producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ Mũruna wakwa Mũhia wa Maina, na ngatho ingĩ cia mwanya mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria ndũrĩ watũtiganĩria ũkoragwo na ithu hingo ciothe. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ngai atũkinyanĩre nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.
Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya, ngima erikanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka, mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa mbembe nĩ ũrathumburana na ngũnga, horera rĩu nĩ amu twĩna kĩhonia, ndawa ĩgwĩtwo Amigard kuma Farm Fix. Ĩno ĩrarũa na ngũnga na ĩkanina kaimana no kagĩa na magetha maingĩ. Kũmenya ciĩgiĩ Amigard, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra county namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ county ya Meru. Mũrĩmi, kiumia gĩkĩ na kĩu kĩrathirire nĩ tũrakoretwo tũkĩaria na mũrutani ũmwe arĩwe principal wa Kagumo High School, tũkamũrĩka ũrĩmi wake wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa ngũkũ, ũrĩmi wa ngũrwe na ũrĩmi wa ngũkũ cia nyama. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũtirihe nake na ndĩrenda tũmũrĩke ũrĩmi wa mbũri cia ndomba, na tũkĩũmũrĩka nĩ wega wĩũrie hihi-rĩ ũngĩkorwo we nĩ arahota kũrĩma indo ithano-rĩ na akahota gũkorwo agĩcirĩma na njĩra ya mwanya na njĩra njega-rĩ, ũngĩrega kwanjia kĩmwe tu nĩkĩ? Gũkĩrĩ ũguo, ndĩrenda ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 wone mbũri ciake, na ici nĩ mbũri cia ndomba irĩmĩtwo gĩzero grazing. Nilianza kulima ndomba na nilitoa mbegu yangu kwa wasungu. Najua hapa ni karibu na Tima Farm, nilitoa Fima Farm, kuna Ololmari kifamu wako nazo, Wapore Farm. Kwa hivyo nikaanza, na wakati nilianza watu wanatokanga mbali mpaka kutoka Narok na Kajiado wanakujianga mbegu hapa, na iko na faida yake kwa sababu naye ndomba wakuri, si wakuri sana, kaunga kidogo tu. Hii na changanya na greens, unasonga ukisonga na unapata faida. Ndomba-rĩ ithiaga atia na ndomba-rĩ no uge nĩ njega? Ndomba lazima nazo upate wale wako pure, usikuje kundanganywa. Na ndomba ni mzuri kwa sababu ukiweka ya breeding hapa watoshangi, kwa sababu kila mtu akikuja kandomba kidogo ni kutoka 25,000 moja, na sina sana kwa sababu most of the ndomba zinazaa tuwili. Kwa hivyo unaweza kuwa unaona pesa kando ya ndomba na rahisi. Mwalimu tacokera haha, ndomba lazima nazo upate wale wako pure, usikuje kundanganywa. Na ndomba ni mzuri kwa sababu ukiweka ya breeding hapa watoshangi, kwa sababu kila mtu akikuja kandomba kidogo ni kutoka 25,000 moja, na sina sana kwa sababu most of the ndomba zinazaa tuwili. Kwa hivyo unaweza kuwa unaona pesa kando ya ndomba na rahisi. Ndomba-rĩ nĩ irĩthĩkaga wega thĩinĩ wa zero grazing. By the way, ndomba zangu ni zero grazing. Ukiweka zero grazing unawafidi vizuri, hakuna magonjwa, hakuna kutangatanga, na watakula, wanalala, wanakula, wanalala, watanona, watakuwa na afya mzuri. Zero grazing is the way. Wacha kuangalia freelance kubwa, hapana. Kakitu kadogo inakuwa tovaneka, wani hizi wovaneka, tutafini even 200 ndombas. Mwalimu, wina ta ndomba cigana? Sasa hii niko na ndomba kama 100, lakini my target ni kuwe na ndomba kutoka 300, kwa sababu nao wataniletea faida na nimeona wako sawa, na kulisha ni haraka, si kama ng'ombe. Hawa ni kulisha kidogo basi na unapata faida at the end of the year, kwa sababu ndomba moja anaweza saa twice na mostly wanasaa tuwili. Kwa hivyo moja inakupatia watoto 4 per year. Niĩ nĩ wega njũrie narĩ korwo tweciria ta mwalimu. Sasa hii niko na
na ndopas kama 100, lakini my target ni kuwe na ndopa kutoka 300 kwa sababu nao wataniletea faida na nimeona wako sawa na kulisha ni haraka, si kama ng'ombe hawa ni kulisha kidogo kidogo basi na unapata faida at the end of the year, kwa sababu ndopa moja anaweza saa twice na mostly wanasaa tuwili. Kwa hivyo moja inakupatia watoto 4 per year. Mwarimu maita maingĩ agĩkoragwo thukuru nena manager noyo nĩ mũndũ mũthomu mũno, mũndũ wĩna kĩoneki na mũndũ ũyũ horo ũrĩa areka. Kwa majina naitwa Bosco Mugendi, mimi ndio daktari na ndio farm manager hapa Ngushishi Farm. Tuko na dopa, mimi ndio nachunga dopa wakati mwalimu yuko karibu, wakati yako kazi. Dopa ni wanyama wazuri sana ambao ukiwatunza vizuri unapata good results. Dopa ambao tuko na wao ni wale pure dopas. Dopa wetu ile kitu tunawapendea sana, hata cost yake ya kufeed ni iko chini kabisa, kwa hivyo haiwezi tu cost pesa mingi. Na ni dopa ni mnyama mzuri na akona pesa mzuri kwa market. Dopa iriaga ki? Kwa hivyo kwa hii chakula ya dopa ile kitu sana inahitajika sana ni protein ambayo inasaidia sana huyo dopa kuweka nyama kwa wingi na haraka. Kitu kingine inahitajika ni minerals kama chumvi, unaweka chumvi ambayo ni chumvi yote ambayo ni ya tunapeanga stock creek ambayo ni mzuri sana kwa dopa, unakuta dopa anaweka nyama haraka. Dopa ambaye anazaa ambaye akona mtoto unahakikisha kwamba chakula yake iko high in protein levels ili dopa aweze kutoa maziwa mingi, mtoto aweze kunyonya na aweze kutoshereka kwa maziwa na aweze kukua haraka na aweze kukua na miezi 6 miezi 5. Ni dopa ambayo unaweza muuza kwa market value at 30,000. Hiyo ni pesa mzuri. Dopa ni ikoragwo na thoko njega. Dopa iko na demand sana kwa maana si watu wengi wanaweka dopa na si watu wengi wanajua mambo ya dopa. Kwa hivyo wale watu wako na dopa unakuta ya kwamba wana demand iko juu sana na supply iko low. Kwa hivyo sisi kama sisi wenye tumeweka dopa ambaye kuna wanakujanga hapa, tuna hata wanabook mtoto akiwa mdogo, tunamlea mpaka anafikisha ile miezi kama miezi 5 miezi 6 tunauza. Kwa hivyo dopa kwa market ni scarce. Kwa hivyo kwa ni mkulima ambaye unataka kuweka dopa, naweza kuambia market is ready for you na utaweza kutengeneza pesa mzuri sana. Mathina ma mĩrimũ rĩ, dopa nĩ ikoragwo dopa unakuta magonjwa ile sana unaweza kuta kwa dopa, maybe inalingana na climate, ni ile kitu kama pneumonia. Hiyo sasa lazima ukue macho sana wakati napata kuna kuwa madawa ziko ready na daktari yako ready, ambayo lazima akue anafanya check up maybe after 1 week anakuja anaangalia dopa yako anaendelea aje, anawatibu. Na kama kitu kingine nakalia dopa sana ni minyoo, unahakikisha dopa yako amefanya deworming after 2 or 3 months, unahakikisha ambaye ako clean. Kitu kingine ni vitamins, unampea vitamin na boost immune system ambaye anakuwa resistant to many diseases. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua no njitikiria gutiga ndakunura mwarimu na kumutigira muthingi wa makundo matatu. Uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ndomba ona to guku mwena wa Miru no ni Kenya yothe hando ya Roma. Namba ya manager wake ucio gwitwo Bosco ni 0704 087698 0704 087698 ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kararo ari barabara ya kuma Nanyuki guthie Timau. Njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria tuli naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri heigo. Ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu. Ona o mamakaga murimi akimaka. Tondu riu nao moragia atiriri. Eka nyamu ni etro finance bill ri. Kaya ugaga atia. Kawani tungiraribita wega makiria. Korwo gekiro ni wethera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Shesheni hakuhe nao. Monondo toyo arwaru magomete makanege na muno njao morite odi makoiga manirire dawa icio ni nduru ati ciaga gucenjio mundu agwicokera mucii undu uyu ni mugeni ona wa magegania
waigua mũrwaru akĩra ndagĩtarĩ ũrĩa kũmwĩka ũcio akwĩrire ũtũũro nĩ mũikũrũko nĩgetha negene ũguo nĩtũmagerio kidogo andugo mokai tunyue ndawa na irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Itige kũrĩrĩria kana kwahoteka ũguo gĩtũmi no gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arwaru taya hĩndĩ ĩrĩa wanateta nĩ maũndũ gũthũka wahoteka nĩ ndawa ũkoragwo ũtarenda kũnyua hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie ũgiũka harĩ Jesũ ndwarĩ ũndũ waregete nĩrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wabataire ndawa na kuohwo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ mokai ire ndawa na irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Yarĩ njĩra nyingĩ cia kũrigita mũndũ kũringana na ũrĩa mũrimũ wa mũndũ ũcio ũtariĩ na to nginya gerere njĩra ĩrĩa ũrecirĩria gĩtũmi rĩarĩ igũrũ noyo rĩthi no ya mehia Namani arwara mangũ erirĩria kũhona ndakenire nĩ kwĩrwo njegethambe Jorodani erĩraga Jehova Yekuono nene wake amũtũme njũĩ-inĩ ciendemesekirie ndete andugo mokai iye ndawa na irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Gũteta iria mũkũnyamara tondũ nĩ mũtuĩkĩte mĩthabibũ ya mũgũnda no mũhaka mũcehwo mũrutwo njahĩrĩra nĩguo maciaro manyu makenagie mũmbi wanyu inyuĩ mũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya mũtherio nĩguo mũhanane nake ũguo kiragĩrĩria Ĩrĩa kũrũngwo icũrĩ gĩtũmi thahabu ĩrĩa njegegeragio na mwaki andugo mokai iye ndawa na irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Oh yes, thank you Reboro thaka muno makire no iretwo ni Nahashon Maina Andugo Mokai na ndirĩmbo rwa tukinyire ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũkorwo tukinyitana nawe thĩinĩ wa mũciĩ wa tuginota na Inooro FM nyambe ngũgeithie ngeithi cia wendo wa Mwathani harĩa hothe ũrĩ ũhoro waku watinda atĩa Ngai nĩ akũmenyereire oro wega nĩ ona nĩ amenyereire oro wega na ndine na kaũru ngamucokeria ngatho muno makĩria nĩ tondũ nĩ anjiga wega na to ũguo tu amenyerera nĩ maũndũ maingĩ muno makiria mahanĩkĩte mũthenya mũgima no Mwathani atuĩka wa kũhitha kuma kũrĩ maũndũ-inĩ macio mothe na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana nawe nginya cirĩa tũrĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo tabarĩra ya mwanya mũno makĩria ĩno ĩkoragwo ĩ tabarĩra ya rĩa tũkoragwo tũkĩenda kũnyitanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũiguanĩra thana makĩria kũmanĩrĩria tondũ nĩ ihinda rĩkorwo rĩrĩ ritũ mũno makĩria rĩa gũkorwo tũkĩririkana arĩa mathĩkĩtie gũkorwo
magitutiga. Ndugu karibu sana na ndejo ni tugutwarana na wega muno makiria nginya riria turikirikiria mutaratara-ini uyu mwega mucio wa ukorwo tukimenyithia maria makirikuo na ndejo ingi witu no guthie na gwika maundu mega thiini wa family icio ciothe ira cia kahinda-ini riri ni tondu ni maundu maingi muno makiria andu maragerera ni maundu maritu muno makiria micio iragerera na kiria kia bata muno na kiria turabatie gukorwo tugikanie nawe no kumiriria family icio na makiria maothe ri kumahoera Ngai agie na uhoro ucio wa kumahe hinya na kumarikana muno makiria. Athais karibu sana na ndijui ni tugwitwarana wega nyapitobe turegeitha nigetha tugicokereria nigetha tuthie na mbere na mutaratara uyu thaa 2 dakika itukie dakika 2. Shesheni hakuhe nawe. Mugene motare Miroko keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM. Oye, station hede hitukitie tha ndagika 4 tha 2 kahitukia ndagika 4 na ni ngatho gukorwo hamwe na ithuĩ muciĩ wa tuginota Inoro FM na tariki ni 2 mweri ũyũ tũrĩ nĩ 5 mwaka wa 2025. Karibu sana na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana nawe wega mũno makiria na kwĩra imenyithia ici citona cikoragwo irĩ haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we wona wĩigua kĩmenyithia gĩkĩ nĩ wagĩa na kanya ga kũmenyithia ũcio ũngĩ na nĩgetha akĩgĩa na ũhoro ũcio gũkorwo akĩmenya rĩngĩ ahota gũkorwo ndanagĩa na kanya ga gũthikĩrĩria kana rĩngĩ uma mĩhang'o-inĩ kana rĩngĩ ona ndaiguĩte ndeto ĩyo rĩu nĩ wega gakĩgĩa na kanya kau ga kũigua kĩmenyithia ũgakĩmũmenyithia na warĩa othe mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ Ngai witũ aromaiguĩra tha mũno makiria aromaiguĩra tha mũno mũririkana arona ruo rũrĩa mũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ no na tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno na tondu nioĩ maria mothe mũragerera nĩ njũĩ nĩ ekũmũiguĩra tha mũno makiria nĩ egũkana nĩgetha atuĩke wa kũmũgiria maithori na nĩ to ũguo tu nĩ egũka nĩgetha arũgame ithenya-inĩ rĩacio marĩkĩtie gũkorwo magĩthiĩ na ngĩmũthomera njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK na twambĩrĩrie na kĩmenyithia kĩa Esther Muthoni Githu nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther Muthoni Githu. Esther Muthoni Githu nĩ gwake nĩ kũrĩa Watuka Nyeri County. Nĩ mũtumia mũtigairĩ Joseph Githu Bogo nĩ mũiru wa Miriam Wangui. Nĩ nyina wa Eva Wanjikũ Kinyeru, Elda Bogo Githu, Alice Wanjiru Gofe, Charles Kihu na Eunice Githu. Nĩ nyina mũkũrũ wa Samuel Githu kana Kavote, Mũndũnĩri Beatrice King'ori, Joyce Jerry wa Switzerland, Jamrek Morito wa Switzerland, mũtigairĩ Obedi Muoya, John Mutahi na Zipora wa Geci wa UK. Nĩ mother-in-law wa Elder William Kinyeru, Catherine Bogo, mũtigairĩ George Gofe, Elizabeth Kihu, Teresa Bogo, Peter King'ori na angĩ aingĩ. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Gĩtuathĩ Kihu, Mũndũnĩiri Njoki King'ori, Rahabu Kagũre na mũtigairĩ Gĩcohi Kihu. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ wa Tuka kwambĩrĩria thaa 9 nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Muiga rũciũ rũrũ rwa kĩa Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Njogu-inĩ Village wa Tuka thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ twakwendete mũno Esther Muthoni Githu
indi mwathani arakwenda muno makiria urohuruka gwake uhoro. Ni mukumithiku kia Joseph Gikonyo wa Ruigi wa kuma itura ria Huho-ini Igwa Miti Location, Laikipia County. Ni mukumithiku kia Joseph Gikonyo wa Ruigi aumite itura ria Huho-ini Village, Igwa Miti Location, Laikipia County. Joseph Gikonyo wa Ruigi ni mwana wa tigaire Rafael wa Ruigi na Rusia Njeri. Ni muthuri wa Rose Wangui, ni ithe wa Agnes Mwangi, Lucy Njeri, Miriam Maige, Rafael wa Ruigi, Patrick Maina na Stella wa Ruigi. Aciaranirwo na mutigaire Julia, mutigaire wa Moyo, Mukua, Kariuki, Veronica, Kimotho, Wairimu na Wanjiru. Ici ciarawe wa Brigadier Dr. King'ori, Mwatha, Maige, Pirisira, Wajiko na Kamau wa Qsols, guka wa aige. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ Igwa Miti o ũndũ ũmwe na Blue Springs Hotel gũkũ mũciĩ wa Nairobi, thabarabara-inĩ ya Thika Road kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo St Benedict Hospital Funeral Home Nyahururu mũthenya wa mweri 6 mweri ũyũ tũrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Mitha na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Igwa Miti Huho-ini thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Joseph Gikonyo wa Ruigi. Ũcio nĩwe wa kũgĩra huruka gwake uhoro. Nĩ mũkumithiku kia Moses Mwangi Gachuru nĩ wa kũrĩa Kĩrĩmahiga Njũmbĩ Mathioya Murang'a County. Gĩkundi kia Moses Mwangi Gachuru wa Kĩrĩmahiga nĩ kũrĩa Njũmbĩ Mathioya Murang'a County. Moses Mwangi Gachuru nĩ mwana wa mũtigaire Joseph Gachuru Ngũtha na Elizabeth Muthoni Gachuru. Aciaranirwo na Peter Agathogo, Anastasia Wangari, Boniface Kanyingi, Pirisira Wanjiru na Alice Nyambura Ndegwa. Nĩ mũthuri wa Helen Wambui Mwangi, nĩ ithe wa Gachuru na Gicheru, nĩ mama na maramwe wa aingĩ. Nyũmba na arata manacemania kwa mũciĩ Ngomongo gũkũ Nairobi kũrĩa Njũmbĩ Kĩrĩmahiga na ũndũ ũmwe na nyũmba-inĩ ya RNG Plaza Ronald Gara thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Thika Road rũciũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Njũmbĩ kũrĩa Kĩrĩmahiga Murang'a County. Mwathani wa kweanire Moses Mwangi Gachuru. Ũcio nowe wa gũcokera tũtindu tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiku kia Felistas Wanjiru Matiruka. Gĩkundi kia Felistas Wanjiru Matiruka. Felistas Wanjiru Matiruka nĩ mwarĩ wa tigaire Danieli Ndirango na Hana Njambi. Nĩ mũtumia mũtigaire Patrick Karago Kimata kana Matiruka. Nĩ nyina wa mũtigaire Julius Kimata, Catherine Kimani, mũtigaire Titus Ndirango Karago, Rose Nguri, Pauline Njau na Cecilia Karago. Na nĩ cũcũ wa Lennis Kimata, Edwin Kimata, Njoki Kimani, Wanjiru Kimani, Kagombe Kimani, Wanjiru Ndirango, Karago Ndirango, Kareithi Nguri, Matiruka Nguri, Gakuru Nguri, Wambui Njau, Wanjiru Njau, Njeri Njau, Ngĩkĩra Thĩga, Karago Thĩga na Gacũkũrũ Mũnene Mũrĩithi. Nĩ ici ciarawe wa Caroline Kimata, Joseph Kimani, Rosemary Ndirango, Peter Kareithi na Anthony Njau. Aciaranĩirwo na mũtigaire Nicholas Wainaina, mũtigaire Cecilia Wairimu, Magdalene Wanjikũ na Mwangi Ndirango. Nyũmba na arata manacemania mũciĩ kũrĩa wa Nũgũ Village. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Mortuary Kahawa West rũciũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Mũtũngũrũ Catholic Church thaa 4 na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Nũgũ Village Mũtũngũrũ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩyo Gatũndũ South. Mwathani wa kũheanire Felistas Wanjiru Matiruka. Ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiku gĩa Samuel Mwaũra Njaũ.
gikundi gia Samueli Mwaura Jau kana Sami Mwaura Jau. Gikundi gia Sami Mwaura Jau. Sami Mwaura Jau no akuria Lwa Kabete Shopping Center. Ni murio wa mutigiri John Jau Kiarie na Erikipa Waceke Jau akuria Lwa Kabete. Ni muthuri wa Miri wa Bui Mwaura. Ni muru muthoni wa Lucy Joki na mutigiri Lawrence Lawrence Kinyua. Ni ithe wa John Jau, David Kinyua, Susan Waceke, Sarah Joki, Rachel Wajiko, Benson Kiarie, Michael Kameri na Hope Wahito. Neguka wa Vike, Jonathan, Peter, Junior, Hadasa, Zora, Nuru, Zion, Nganga na Eden. Neisisiere wa Albert, Levi, Tabitha na Herbert. Sami aciaranirwo na Benson Kiarie, Samueli Mwangi, Teresia wa Boi Jogu, mutigire Hira Muna, Elizabeth Gakuru, Karen Duta na Joyce Mwihaki Maina. Ni maramwe wa Jane Mwangi na Susan Muna. Ni mama na cousin wa Aige. Mbiri ukarutwo Kikuyu thogoto mochari wa kere wakoro kuri mweri 3 mweri uturi na momo na mathiko marumirire Fort Smith kuria Duboine apa Kabete. Andu manacemania St Paul Mother Church Kabete thaa 10 cia hwaini ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Ni turakwendete muno Sami Mwaura Jau. Ndi mwathani arakwenda muno makiria horohuruka gwake uhoro. Ni mukumiri kugia Simon Kangethe Wainaina. Gikundi gia Simon Kangethe Wainaina. Simon Kangethe Wainaina no akuma kuria Githima Village, Kigumo constituency kuria Murang'a County. Simon Kangethe Wainaina ni mwana wa mutigiri Jackson Wainaina Muiru na mutigiri Helen Jerry odumwe na Mary Jerry. Ni muthuri wa mutigiri Sophie Kirigo Wainaina. Ni ithe wa Jack Wainaina, Juni Jerry na Lona Nyokafi. Ni muru wa nyina na Sabina Nyabura, Erastus Wainaina, Tom Wainaina, George Wainaina, Pauline Muthoni, mutigiri Ben Wainaina, Miri Nyaguthie, Terry Wajiro, Alice Nyabura, Jacinta Wajiko na Joyce Wajiro. Ni father-in-law wa Wilson Alusei Koech. Ni son-in-law kuri Matthew Ngeda, mutigire Erisfan Dungu, mutigire Edward Theuri, Dominiki Makara na mutigire Esther Wageshi, Ephraim Wamweya, Margaret Gakenia, Teresa Wajiro na Mary Wagari. Neguka wa Kiptai Bet, Jepto Bet na Jerop Bet. Nyumbana na tamana shamania mushi South Sea kumatha 11:30 cia hwaini. Nigugakorwo na igongona ria kumuririkana kuria na rikuhanikaga muthenya umuthi Don Bosco. Igongona ria kumuririkana rikuhanikaga muthenya umuthi kuria Don Bosco Church Upper Hill na gwashoka motuka muri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kavati muthenya wa keri mweri 3 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kavati Keno mweri 3 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini na thutha ahurukio mucii kuria Githima Village, Kigumo Sub County, Murang'a County. Nitugutura tukuririkanite thiini wa ngoro-ini citu Simon Kangethe Wainaina urohuruka thayo. Ni mukumiriku kia Hana wa Muyu Jigua no akuma kuria mwana wa Mungetho kia Mafara. Gikundi kia Hana wa Muyu Jigua kuma Mungetho kia Mafara. Hana wa Muyu Jigua na mutumia mutigiri Muriuki Ngotho kana wa Defe. Ni nyina wa Martha Wajiko Mwangi, Eunice Muthoni, David Mwangi, mutigiri wa Jerry, Magdalene Joki Irogo, Simon Kamau, Mary Nyaguthie Mwangi, Peter Gakure, Caroline Wairimu, Jane Wagui Kamau,
Elishiba Wajeri na Mutigairi Joyfrey Mushiri. Maciaranĩirwo na Eunice Wairimu, Magdalene Njoki, Mary Wangui, Joyce Wadia, Gladys Wanjiku na Alice Gathoni. Nĩ mathainĩrwo wa Mutigairi Ephraim Mwangi, Rosemary Wairure, Peter Irungu, Faith Njeri, Josephine Mukani, Daniel Mwangi, Margaret Muthoni na Andrew Kamau. Nĩ tata, shushu na maitũ wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ itũra rĩa Kagio kũrĩa Konyo location. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina mũthenya wa Jumatatu tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa St Martin Catholic Church Kieni thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa 2:4 mweri wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ rĩkinyĩtie mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio, hurũka thayũ, hana wa mũyũ njigua ho nginya rĩrĩa Mwathani agatũgomithania ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa kinya. Nĩ mũkũmĩthiku kĩa mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgi. Gĩkuũ nĩ kĩa mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgi. Retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgi nĩ mũrũ wa Atigaire Nelson Gĩthĩgi na Mary Njeri. Nĩ mũthuri wa Eunice Kavarĩ. Nĩ ithe wa George Gĩthĩgi na Nelly Njeri, na maciaranĩirwo na Joyce Wambui, Ruth Gathoni, Margaret Wanjiru, Esther Wamuyu, Philip Kariuki, Jacob Ndirango, Atigaire Joseph Karungu na Danieli Mutero. Nĩ mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Caleb Gĩcure, Victoria Kavarĩ, Zawadi Njeri, Judy wa Kĩama na James Kariuki. Nĩ ici ciĩrae wa Lucy Njoki na Charles Njuguna Kariuki. Andũ maracemania gwake mũciĩ Njorua kũrĩa Kĩnamba nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Sipiri Funeral Home rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Njorua kũrĩa Kĩnamba. Nĩ Mwathani wa kweanire mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgi. Ũcio nĩwe wa gũcokera, tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgooci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa John Chege Kĩmemia. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa John Chege Kĩmemia. John Chege Kĩmemia nĩ wa Kangari Ward, Maire Village, Kĩgumo Constituency, Murang'a County. Nĩ mũriũ wa Atigaire Joseph Kĩmemia na Anne Wanjiru. Nĩ mũthuri wa Purity Wangari Mwangi. Nĩ ithe wa Azan Kĩmemia, Alex Mathara na Anne Wanjiru. Maciaranĩirwo na Njuguna, Macharia, Mũtigaire wa Mbui, Mũtigaire Kahoro, Wairimu, Njeri, Waitherero, Beth, Wanjiku na Wangari. Andũ maracemania gwake mũciĩ Maire Njagũ-inĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kerĩ mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Maona magakorwo Maire kĩharo kwanjĩrĩria thaa 4. Thutha ũcio mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Njagũ-inĩ Village thaa 6. Nĩ Ngai waheanire John Chege Kĩmemia, nowe wa mũgĩra, rĩtwa rĩake tuge rĩroheo ũgooci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Ng'ang'a Thiong'o. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Ng'ang'a Thiong'o. Joseph Ng'ang'a Thiong'o nĩ mwana wa Wilfred Thiong'o na mwendwa nĩirĩ Ruth Wanjiku Thiong'o. Nĩ mũrũ wa nyina na Teresa Muthoni na Philip Gĩthĩnji, Mary Wangari na Danieli Ndaci. Nĩ mamawe wa Briana Muthoni, Elaine Ruth Wanjiku, Jeremy Kariuki na Jian Thiong'o. Mibango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere kwa mũciĩ Kayore hakuhĩ na stage ya Sabasaba na Ndaka-inĩ kũrĩa Gatanga, Murang'a County. Mwĩrĩ naguo ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road mũthenya wa Jumatatu, gakorwo kũrĩ tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Ndaka-inĩ, Gatanga, Murang'a County. Ngai waheanire Joseph Ng'ang'a Thiong'o
na nowe wamũiyĩra rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Agnes Warigia Nyanjui. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Agnes Warigia Nyanjui. Family ya Agnes Warigia Nyanjui ĩrameithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 28 mweri ũcio ũrathirire thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan, na nĩ thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Agnes Warigia Nyanjui nĩ mũtumia wa mũtũgĩrĩ Joseph Wainaina. Nĩ nyina wa Mary Njeri na Andrew Njung'e wa Canada, Margaret Wainaina ũrĩa warĩ mwarimũ wa Materi Girls kũrĩa mwena wa Meru, Jane Waithera na Dr. Philip Karemi wa Durban kũrĩa bũrũri wa South Africa, Simon Wainaina na Elizabeth Njoroge wa Coopers Kenya, Robert Wainaina na Selina Nyanjui wa IDRC, na Anthony Wainaina na Stella Wainaina wa Ponte Pride Holdings Limited, na nĩ mũtigaire nĩ mware wa tigaire Jeremiah Nyanjui na Mary Wangui. Aciaranĩirwo na mũtigaire Eliud Njenga, mũtigaire James Njenga, mũtigaire Michael Ngigi, Joseph Njuguna, Veronica Wangui Kamamo, Agnes Warigia, Gabriel Njoroge, Mary Waithera Kuria, mũtigaire Catherine Wanjiku, mũtigaire Cecilia Njeri, Benedict Nyambura, mũtigaire Francis Wainaina, mũtigaire Joseph Keiro, Peter Gishia na Arcadius Muraya. Nĩ cũcũ wa tũcũkũrũ tũingĩ, nĩ tata, cousin na mũrata wa aingĩ. Nyũmba ndanataba nacemania kũharĩria mathiko marĩa magakorwo me ma mũthenya wa gatano mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ, hagathirwa Mũthũngũci sublocation Njahĩ Gatũndũ ya Rũgongo. Mĩcemanio ĩhana ta ũũ: mũthenya wa rũciũ, to mũthenya ũmũthĩ merĩkirie gwĩkĩra kũrĩa All Saints Cathedral, nĩguo mũthenya wa rũciũ Juma thaa 7 mĩaraho, nyũmba na arata hamwe na ciana cia Harvest Christian Center kũrĩa arĩ mwĩrutĩri nĩ magacemania gwake mũciĩ Kahawa West, house number L13 kũmũririkana. Mũthenya wa rũciũ tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 7 mĩaraho, arata na nyũmba na family hamwe na ciana cia Harvest Christian Center kũrĩa arĩ mwĩrutĩri nĩ magacemania gwake mũciĩ Kahawa West, house number L13 nĩgetha kũmũririkana. Nĩ magakorwo na igongona ningĩ rĩngĩ rĩa kũmũririkana mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 8 kũrĩa Ridgeways Baptist Church. Mũthenya wa kerĩ nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kũmũririkana na rĩgakorwo kũrĩa Ridgeways Baptist Church kwambĩrĩria thaa 8. Mwĩrĩ wake ũkarutwo Lee Funeral Home mũthenya wa gatano mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ thaa 1 ya rũcinĩ, nĩguo acoke atwarwo agathikwo itũũra-inĩ rĩa Njahĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo. Nĩ tũrakwendete mũno Agnes Warigia Nyanjui, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmeithia gĩkuũ kĩa Margaret Waithera Mbũrũ. Gĩkuũ nĩ kĩa Margaret Waithera Mbũrũ. Margaret Waithera Mbũrũ nĩ mwana wa atigĩrĩ John Thifũ na Wanjikũ Thifũ. Nĩ mũtumia wa Peter Mbũrũ Mũamerika. Nĩ mũiriwe wa Jacinta Njoki. Nĩ nyina wa Njeri wa Embu, Shifu Mbũrũ wa Ngũrika, Thifũ, Wanjikũ, Wangui na Kimani wa Rũngĩrĩ. Maciaranĩro mũtigaire Ndung'u, Mwĩhaki, Kĩerũ, Wambui na Njeri. Nĩ nyina mũkũrũ wa mũtigaire Wambui Kuria, Njeri, Maina, Kaihu, Kimani, Wangui na Mbũgua. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ na nĩaretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Funeral Home Olkarau rũciũ rũrũ rwa Kĩa thaa 2 cia rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Karĩma
kuria wa Njohi nĩ thĩinĩ wa Nyandarua County. Nĩ mwathani wa kweanire Margaret Waithira Mburu, no ũcio nowe wa gũcokera tuge atĩ atiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithi gĩkuũ kĩa Diomedes Karuirũ Kĩhumba Thiũri wa Kĩnanie kũrĩa Athi River. Nĩ mũkumithi gĩkuũ kĩa Diomedes Karuirũ Kĩhumba Thiũri wa kũrĩa Kĩnanie mwena wa Athi River. Na Diomedes Karuirũ Kĩhumba Thiũri ahurukire mweri 27 mweri ũcio ũrathirire. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Consolatus Karuirũ na Laura Kĩrigo. Nĩ mũthuri wa Edith Thiũri. Nĩ ithe wa Lea Kamau, Eva Kemi na Ann Theuri. Nĩ icicĩre wa Peter Kamau na Sami Kemi. Nĩ guka wa Shani, Tayo na Temi. Aciari nĩ mũtigairĩ Anselimus Ederi, Paul Kagiri, mũtigairĩ Hamani Ndegwa, mũtigairĩ Sylvester Muchemi, Gertrude wa Rũgongo, Placidia wa Geci, Scholastica Guju na Jane wa Njiko. Mũthenya wa mathiko nĩ rũciũ rũrũ rwakĩa, na magakorwo kũrĩa gwake mũciĩ Kĩnanie Athi River kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Diomedes Karuirũ Kĩhumba Thiũri, na ũcio nowe wa gũcokera tugete atiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge wa kũrĩa mwena wa Kanyarĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge wa Kanyarĩrĩ. Mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge nĩ mũriũ wa tigairĩ Mũchai Njoroge wa Ngishu na Lydia Wambui a Mũgũga kũrĩa Kĩamba. Nĩ mũthuri wa Eunice Wagio. Nĩ ithe wa Madeline na Mũgane, Timothy na Ruth. Nĩ guka wa Mute, Njeri Mũgane, Wagio, Kariuki, Wangui, Kamau Njoroge na Mũgũre. Maciaranĩirwo na tigairĩ Ngũgĩ, Gatuha, Kimani, Gathoni, Nyambura na Wanjirũ. Nĩ mũrũ Mũthoni wa Mwondonĩirĩ wa Njiko na mũtigairĩ Kamau Mũkunga. Kũracemanio gwake mũciĩ Kanyarĩrĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoera kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Mochari mũthenya wa Jumatatũ, wakorwo kũrĩ tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Church of the Torch kũrĩa Thogoto thaa 5 cia rũcinĩ. Namo mathiko macoke marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia kanitha. Tukutendereza. Mwathani wa kweanire mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge, ũcio nowe wa gũcokera tũtirũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci ũromama kwega. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Ephantus Kinyanjui Ngigĩ. Gĩkuũ nĩ kĩa Ephantus Kinyanjui Ngigĩ. Ephantus Kinyanjui Ngigĩ nĩ mwana wa Samuel Ngigĩ Kinyanjui kana wa Mwami na Jane wa Njiko Ngigĩ. Nĩ ithe wa Samuel Ngigĩ Kinyanjui. Maciaranĩirwo na Moses Mbugua Ngigĩ, Teresia Wairimu Ng'ang'a, John Gega Ngigĩ, Joseph Mwaniki Ngigĩ na Grace Nyambura Makori. Kũracemanio kwa mũciĩ Mũnyaka Karura o mũthenya thaa 10:30 nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo SDA Hospital Mochari Gaciĩ nĩ gwakorwo kũrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 6 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mũnyaka Karura thaa 5:30 cia rũcinĩ. Mwathani wa kweanire Ephantus Kinyanjui Ngigĩ, na ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Lewis Maina Mweha. Gĩkuũ nĩ kĩa Lewis Maina Mweha. Lewis Maina Mweha kwao nĩ kũrĩa Karia-inĩ Village, Ngoĩ-inĩ, Kanyenya-inĩ, Murang'a County. Nĩ mwana wa John Mweha na Agnes Muthoni. Aciaranĩirwo na Jane Mwehaki na Leslie Kabaire.
nĩ kagukaga Kamau Mugo. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Sub County Funeral Home mũthenya wa kerĩ mweri 6 mweri ũyũ tũrĩ. Na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Karia-inĩ Village kũrĩa Ngowe-inĩ Kanyenya-inĩ Murang'a County. Nĩ tũrakwendete mũno Lewis Maina Mweha. Ĩndĩ wendo wa Mwathani ũrakĩra ũrohurũka gwake ũhoro. Nĩ mũkumithiko kĩa Pastor John Ngũnjiri wa Cira ũrĩa ũroĩkaine ta Ngũri. Gĩkundi kĩa Pastor John Ngũnjiri wa Cira ũrĩa ũroĩkaine ta Ngũri ararĩ mũhunjia wa Worldwide Gospel Church of Kenya kũrĩa Olorua Gong. Pastor John Ngũnjiri wa Cira kana Ngũri nĩ mwana wa atigaire Philip wa Cira na Helen wa Cira. Nĩ mũthuri wa Lea Nyambura. Nĩ ithe wa Mark wa Cira, June wa Hito na Hans Mũrĩmi. Maciaranĩirwo na Elijah Mũcũkũ wa kũrĩa mwana wa Gĩtengera, Philomena wa Mbui Maina, George wa Ithaka, Michael wa Home na mũtigaire Eunice wa Njirũ. Nĩ mũrũ wa ithe na John Ngũnjiri. Nyũmba na arata manacemania Munyaka Hotel gũkũ mũciĩ wa Nairobi hakuhĩ na Tirumu o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrũ-inĩ Funeral Home mũthenya wa kerĩ mweri 6 mweri ũyũ tũrĩ. Mahoya na mathiko makorwo kwao mũciĩ Gĩkondi location kũrĩa Kĩirũngi Gathũgũ Village. Mwathani we akwenire Pastor John Ngũnjiri wa Cira kana Ngũri. Ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo goci. Timotheo 2 Timotheo wa kerĩ 2 mweri wa Timotheo wa kerĩ 4 mweri wa 7. Pastor John Ngũnjiri wa Cira kana Ngũri nĩrarũĩte mbara ĩrĩa njega. Ihenya rĩaku narĩo nĩrĩkinyĩtie mũthia, ona no ũtũrĩtie wĩtĩkio. Hurũka thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Ann wa Ngeci Mũmero. Gĩkundi kĩa Ann wa Ngeci Mũmero. Ann wa Ngeci Mũmero kwao nĩ Kariba-inĩ Mũtathi-inĩ Village nĩ kũrĩa Teto thĩinĩ wa Nyeri County. Ann wa Ngeci Mũmero nĩ mwarĩ wa atigaire wa Ng'ara na Njeri. Nĩ mũtumia mũtigaire Titus Mũmero. Maciarano no mũtigaire Kĩrigo wa Irimũ, mũtigaire Mũkuhĩ, Mũhu wa Mbaire na Kĩhenjo. Nĩ nyina wa mũtigaire Kĩũri, mũtigaire wa Ng'ara, mũtigaire Kĩmondo, mũtigaire Kabacia, mũtigaire Mwangi, Margaret Muthe wa Bagureti, Mariana wa Gaki, Virginia Kĩrigo, Regina Mũmero na wa Britam Insurance na Charles Derito. Njokere rĩngĩ nĩ nyina wa mũtigaire Kĩũri, mũtigaire wa Ng'ara, mũtigaire Kĩmondo, mũtigaire Kabacia, mũtigaire Mwangi, Margaret Muthe wa Bagureti, Mariana wa Gaki, Virginia Kĩrigo, Regina Mũmero wa Britam Insurance na Charles Derito. Mahoya na mibango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Mũtathi-inĩ Village kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na ũndũ ũmwe na Ibis Hotel Nyeri o mũthenya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary Nyeri mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ, na igongona rĩa mitha rĩgakorwo Mũtathi-inĩ Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kariba-inĩ Mũtathi-inĩ hakuhĩ na Kagumo Teachers College. Nĩ tũrakwendete mũno Ann wa Ngeci Mũmero. Ĩndĩ Mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake ũhoro. Nĩ mũkumithiko gĩa Shem Mathenge Mũrũngarũ. Gĩkundi gĩa Shem Mathenge Mũrũngarũ. Shem Mathenge Mũrũngarũ kwao nĩ kũrĩa Gĩthakwa Village, Kairahu Sublocation Tetu kũrĩa Nyeri County. Shem Mathenge Mũrũngarũ mwana wa mũtigaire Abiud Mũrũngarũ na Esther wa Irimũ. Nĩ nyina mũnyinyi kana nyina mũnyinyi nĩ Isabel Wangui. Nĩ mũthuri wa Mwendwa Lucy wa Irimũ Mathenge. Nĩ ithe wa Margaret Njeri, Patrick Mũrũngarũ na Richard wa Home. Maciarano nĩ mũtigaire wa Njohi, Kahũthia, Mwehu, Wagura, Wanjirũ, Nyawĩra, mũtigaire Kariũki,
Nyokabi, Dumia, Joseph Maina, Mutegeire Kariru, Muriuki, Ng'ondoneire wa Njĩra, Ndiritu, Gĩcohi na Nyokabi. Nĩatiga tuguka tuingi o ũndũ ũmwe na tũcukuru tuingi. Mahoya na mibango ya mathiko irathie na mbere gwake muciĩ gĩthakwa kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Kangaru PCA kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha hurũkio mũgũnda-inĩ wake Gĩthakwa Village. Nĩ mwathani wa kwenire Shem Mathenge Mũrũngarũ. Ucio nowe wa kũgĩra hatindu tukuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ gĩa Teresia Wanjirũ Kagũnda. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ gĩa Teresia Wanjirũ Kagũnda. Teresia Wanjirũ Kagũnda no wa Ikumari kũrĩa mwena wa Mũiga, Nyeri County. Nĩ mwana wa Atigaire Kariuki Kamanja na Lucy Kagure. Nĩ mũtumia Mũtigaire Paul Kagũnda. Maciaro na Mĩrĩ wa Njĩra Jomo na Atigaire Wangari, Gathoni, Mwangi, Mathenge na Ngatia. Nĩ nyina wa Maina Kagure, Wambui, Mwangi, Kirigo, Ngure, Wairimũ, Muthoni na Atigaire Wangari, Kariuki na Mũrage. Nĩ mũciari Muthoni wa Jane, Florence, Mobi, Macharia, Gerard na Rose. Nĩ cũcũ wa Reverend Father Paul Kagũnda wa Gĩakaibei Parish Seminarian. Nĩ cũcũ wa Reverend Father Paul Kagũnda wa Gĩakaibei Parish Seminarian Cyrus King'ori na wa Christ the King Major Seminary na angĩ. Nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Ararĩ tata na mũrata wa aingĩ. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Ikumari kũrĩa mwena wa Mũiga o mũthenya thaa 10 nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Mũiga mũthenya wa kerĩ ũgakorwo kũrĩ tarĩki 6 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Monica Ikumari Catholic Church hakuhĩ na Ikumari Primary School kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Ikumari kũrĩa mwena wa Mũiga, Nyeri County. Nĩ mwathani wa kweanire Teresia Wanjirũ Kagũnda. Na ũcio nowe wa gũcokera tũtindu tukuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Paul Kĩhuha. Gĩkuũ gĩa Paul Kĩhuha. Paul Kĩhuha nĩ mwana wa Atigaire Reuben Nguyo na Consolata Wambui. Ararĩ ithe wa Consolata Wambui, Mũtigaire Elizabeth Muthoni, Isaac Nguyo, Masi Nyawĩra, Agnes Nyagura na Cecilia Wangui. Nĩ guka wa Jane, Fazul, Sharon, Mũtigaire Theuri, Sadra, Chantel, Mũtigaire Collins, Naf Mwangi, Ruth Muthoni, Promise, Consolata, Grace, Shiko, Ale, Chris, Harriet, Sarah, Charlene, Keisa, Tasha na Kiki. Aciaranĩirwo na Mũtigaire Elizabeth Nyawĩra, Mũtigaire Cecilia Wangui, Mũtigaire Batisha na Joseph Gatia. Ararĩ father-in-law wa Magdalene Wangeci na brother-in-law wa Charles Dogo, Agnes Nyagura, Mũtigaire Emily Gathigia, Jane Gatuku na Mũtigaire Susan Wangui. Ararĩ uncle wa Beth wa kumana Nyukie na angĩ. Na cũkũrũ wa Break, Zoera, Aizo, Jaden, Liza na Andros. Kũracemanio gwake mũciĩ Machako Village, Nyeri County. Mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ na mbere ũkarutwo kana na mwĩrĩ wĩ Umash Funeral Home. Nĩkuo mwĩrĩ ũrĩ wĩ kũrĩa Umash Funeral Home na kwĩna bill ya thibitarĩ ya ciringi 500,000. Mathiko mũrĩmenyithio thutha-inĩ no mwĩrĩ ũrĩ kũrĩa Umash Funeral Home na kwĩna bill ya thibitarĩ ya ciringi 500,000. No ũtũme ũteithio waku
kwitukira namba ino ngikorwo ndaguteithiriria family no ya Paul Kihuha. Namba ni 0798 161 156. Bill iria irikuo ni ya makiria mashiringi 500,000 na no utume uteithio waku kwitukira namba 0798 161 156. 0798 161 156. Paul Kihuha urohuruka kwega kuraga. Ni mukumithiko kia Margaret Nyakaringa foro. Ni mukumithiko kia Margaret Nyakiringa foro O'Brien. Kile kionekana muri 27 muri cirathirire. Gikundi kia Margaret Nyakiringa foro O'Brien. Kile kionekanire muri 27 muri cirathirire. Ni mutumia wa Christopher O'Brien. Ni nyina wa Shiro Munyinyi wa Vancouver, Canada. Ni mutumia wa Christopher O'Brien. Ni nyina wa Shiro Munyinyi wa Vancouver, Canada. Ni mwari wa Patrick Foro wa Weru na Damaris wa Jiro Foro ako Muthai kuria Kiambu County. Ni mwari wa nyina na Disho Foro, Hana wa Musa Njuki, Wilson wa Weru na Esther wa Jiro, Andrew Gishu na Jude Gishu, Virginia Duta, Jane Ukiarie wa Ruhiu, Lona Jerry na Nyoro Karani, Kimani Foro na Hana wa Shuka, Wanyoto Foro na Eunice Nogari, Jane Kairo na Matha Jerry, Samuel Kamau Foro, Ruth wa Musha, Robert wa Weru, Joyfrey Kafoshi na Jane Wajiro, Florence Gashabi, Irene Wajiko, Elizabeth Karie, Rosebel Nyakiringa na Amoni Deri, Josephat Mugo na Elizabeth Wajiro na Nyabura Foro. Nigugakorwo na igongona ria kumuririkana wa keri mweri 3 mweri uyu turi kuria Githuya Village Bariaigi kuria mwena wa Muthai thaa 8. Uteithio wothe no utumwo kuri Yvonne Kimani. Namba yake ni 0722 610. Namba ino ndana tai nyingi gukira ria kwagiriire 0722 610 778. Ndana hena 8 ingi mwisho. Ni sawa gwiciria no tugukirona no tukirora gwoteithio kana tugituma getoithie ni tukorona namba ino nigetha ritwa riri namba ino kimero ria kwagiriire. Urohuruka uhoro Margaret Nyakiringa Foro O'Brien ngogiyene mwathani agatumithania hindi ingi ya keri ya kinya. Ni mukumithiko kia Moses Kinuthia Muiruri wa Karenge Village ni kuria Rari. Gikundi kia Moses Kinuthia Muiruri no akuma itura ria Karenge kuria mwena wa Rari. Moses Kinuthia Muiruri ni mwana wa Tigaire Hiram Muiruri Gata na Gladys Njeri. Ni muthuri wa Ann Njoki, ni ithe wa Samuel Muiruri, Patience Njeri na Gabriel Duta. Maciaranirwo na Jacinta Wanjiru, Mbugua Muiruri na Lucy Wangari, Josephine Gateri na George Wainaina, Rahabu Wambui, Nancy Wambui na Mutigiri Janet Wangui. Maciaranirwo na Jacinta Wanjiru, Mbugua Muiruri na Lucy Wangari, Josephine Gateri na George Wainaina, Rahabu Wambui, Nancy Wambui na Mutigiri Janet Wangui. Ni muru wa ithe na Eunice Wajiko, James Buthe, David Mushiri, George Mwaura, Grace Wanjiru, Peter Kinuthia, Isaac Kamau, Magi Gateri, Joseph Ng'ang'a na Mutigiri Amos Gata. Mwiri karuto KU Referral Hospital Mochari gatatu gakoro kuri mweri 7 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Mathiko marumirire kwa mucii Karenge Village ni kuria mwena wa Rari thiini wa Kiambu kwambiria thaa 4 cia rucini. Ni tunakwendete muno Moses Kinuthia Muiruri, koma thayu. Ni mukumithiko kia Moses Banyahe. Gikundi kia Moses Banyahe na no akuma itura ria Gati iguru kuria mwena wa Githunguri Kiambu County. Moses Banyahe
nĩ mũriũ wa Stephen Nyahemba na Mary Njohi Nyahe. Nĩ mũrũ wa nyina na Joyce Gĩcũ, Lilian Wanjikũ, Irene Wanjirũ, Caroline Wacuka, Esther Wangui na Florence Mũmbi. Ararĩ cousin na mama wa aingĩ. Nyũmba na arata manacemania kwa mũciĩ Gatĩ-Igũrũ Village kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũriũ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari wa kerĩ mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo PCA Huriago Gardens thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gatĩ-Igũrũ Village Komũthai Sub-location Gĩthũngũri location Kiambu County. Mwathani wakweanire Moses Banyahe. Ũcio nowe wa gũcokera tũtirũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithikũ Kĩarire Wanjikũ Ngure ũrĩa oĩkaine ta wa cũcũ. Gĩkuũ nĩ Kĩarire Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ. Rire Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ nĩ mwana wa Tigaire Ngure Karanja na Nyambura Ngure. Nĩ mwarĩ wa nyina na Karanja Bekenye na Jude Wairimũ Mĩrangi na Mũtigaire Nduati Ngure. Ararĩ tata na cousin na cũcũ wa aingĩ. Nyũmba na arata manacemania Marũrũi na kwao mũciĩ Mũigai Riũa nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mũriũ ũkarutwo AIC Gĩthumo kana Gĩthumu Funeral Home wa gatatũ mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahona mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Mũigariũa Village Gĩthumu Sub-location Kandara Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Lucy Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ. Ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumithikũ kĩa David Kuria Gĩthongo. Gĩkuũ nĩ kĩa David Kuria Gĩthongo. David Kuria Gĩthongo gĩkuũ kĩonekana mweri 28 mweri ũcio ũrathirire. Nĩ mũriũ wa James Chege Gĩthongo na Esther Waithĩra Gĩthongo. Nĩ ithe wa Waithĩra Kuria, Wangui Kuria na Waithĩra Kuria. David aciaranĩirwo na Ida Wangui Ngoya, Sami Chege Gĩthongo, Jude Wambui Gĩthongo, Jacqueline Njeri Ndung'u na Milika Wambui Thuo. Nĩ maramu wa Japheth Ngoya, Corinne Njohi Mũngai, Charles Ndung'u Ndegwa na Amos Thuo. Nĩ mamawe wa Mutheu Ngoya, Waithĩra Ngoya, Kwame Chege Gĩthongo, Jabari Mũngai Gĩthongo, Kenzo Kuria Gĩthongo, Mulaki Landa, Makena wa Tetu Ndung'u, Leo Ndung'u, EJ Gĩthongo, Baraka Ndugĩre na Ngĩingĩ. David ararĩ cousin na mũrata wa aingĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa Sunday, mũthenya wa Kiumia, mweri 4 mweri ũyũ tũrĩ thaa 8 wa ciari yake kũrĩa Mang'u Farm kũrĩa mwena wa Naikuru. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Umas Funeral Home Naikuru mũthenya wa gatatũ ũgakorwo kũrĩ mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mahoya na mathiko nĩ kwao mũciĩ Mang'u Farm kũrĩa Naikuru. Ngũrũ-inĩ citũ David Kuria Gĩthongo nĩ ũgũtũũra na moko-inĩ ma Jehova ũrotũũra hurũkĩte tene ona tene. Koma thayũ. Nĩ mũkumithikũ kĩa Florence Mweni Kuria. Gĩkuũ nĩ kĩa Florence Mweni Kuria. Florence Mweni Kuria nĩ mũtumia wa Lyndon Kuria Ragũi kana Kush. Florence Mweni Kuria nĩ mũtumia wa Lyndon Kuria Ragũi kana Kush. Florence harũkire wa gatatũ mweri 29 mweri ũcio ũrathirire thutha wa ndwari. Nĩ nyina wa Derrick Ragũi Kuria na Mark Goshi Kuria wa Acacia Senior School. Nĩ mwarĩ wa James Masesi na mwendwa Sarah Masesi. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Mũtigaire Rufus Ragũi na Victoria Nyokabi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Stella Mutheu, Judicaster Danu, Julius Muli, Victor Musyoki, Dennis Musau, Benson Chure, Kora Wambui na Victor Mutie. Nĩ maramu wa Macmillan Goshi, Charles na Millicent Mushene. Andũ manacemania kwa mũciĩ Giceceni kũrĩa Ũthĩrũ na Karibu Inn Waiyaki kũng'etherera na Mountain View
thaa 11:30 cia hwaini. Naguo mwiri ukarutwo Umas Funeral Home. Wa keri gugakorwo kuri mweri 6 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Igongona ria mahoya rigakorwo ACK Trinity Muthwa kuria mwena wa Uthiru thaa 5 cia rucini. Thutha mathiko marumirire kwa mucii Uthiru barabara-ini ya Mukiri Road. Niturakwendete muno Florence Mweni Kuria. Indi mwathani anakwenda muno makiria, huruka gwake thayo. Ni mukumithiko kia Alice Wangari Kamau. Ni mukumithiko kia Alice Wangari Kamau na no itura ria Githiro Village, Ruringo Location, Nyeri Central Sub County, Nyeri County. Ni mukumithiko kia Alice Wangari Kamau wa kuria Githiro Village, Ruringo ni kuria mwena wa Nyeri County. Alice Wangari Kamau ni mwana wa Joyfrey Kirugumi na Lydia Nyokabi. Ni mwana wa nyina na Silas Migwe kana Gicohi, Tabitha Wanjiru na Gladys Wairimu. Ni mutumia mutigaire Moses Kamau Guju. Ni nyina wa Joyfrey Kirugumi, Alex Guju, Winnie wa Moyo na Lydia Nyokabi. Ni tata wa Jeff Nyaguthie, Lydia, Georgina, Lida na Natasha. Ni shushu wa Ivana, Ivan na Marceline. Mwiri ukarutwo PGH Nyeri Hospital Mochari. Wa keri mweri 3 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Mahona mathiko marumirire kwa mucii Githiro Village kuria Ruringo Location, Nyeri Central Sub County thiini wa Nyeri County thaa 4 cia rucini. Alice Wangari Kamau koma thayo onginyerera mwathani agaturithania hindi ingi ya keri ya kinya. Ni mukumithiko kia Lucy wa Maithamburu kana mwarimu Lucy Kiria. Okay, jokera ringi. Ni mukumithiko kia Lucy wa Maithamburu kana mwarimu Lucy ni ritware Kiria manyitaniritie hamwe. Ni mukumithiko kia Lucy wa Maithamburu kana mwarimu Lucy. Gikuo kikionekanire mweri 30 mweri ucio urahathirire. Lucy wa Maithamburu kana mwarimu Lucy ni mutumia mutigaire Samuel Burukago. Ni mwari wa atigaire Timothy Kaweru na Lea wa Mbui a Githaruru kuria Gatundu ya Muhuro. Ni mwari muthoni wa atigaire Reverend Daniel Kago na Esther Njeri. Ni nyina wa mutigaire Kago Mburu na Martha Wanjiku, Timothy Kaweru na Tabitha Wanjiku, Francis Dathia na Esther Ngugi, George Bugwa na Margaret Wangari, Josephine Njeri na Eric Munene, Peter Muiruri na mutigaire Simon Kamau. Ni maramu wa mutigaire Mary Wanjiku Mukiri, Hana Wangari Karano, George Bugwa Kago, Cecilia Nogari Mukaru, Clement Kamau Kago na Alice Wambui Mwangi. Ni shushu wangi na ni umwe wa family ya wa Maitha na Mburu. Nyumbana na tamana shemania o muthenya wake mucii Karinga Village kuria Kamucege Sub Location, Lari Location thaa 10:30 cia hwaini o nginya thinacara ni tondu wa mahoya na kuhariria mathiko. Akaurukio muthenya wa 3 mweri 7 mweri uyu turi gwake mucii Karinga ni haria Kamucege Kahuruko Githunguri thiini wa Kiambu County. Ni mwathani wa kuhanire Lucy wa Maithamburu kana mwarimu Lucy ucio nowe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci na gutwika Karinga riri Githunguri imwe wa Rari. No ngewitwa rokiririkana family yo ya mwarimu Lucy, ngewitwa mahe kumiriria ihinda-ini riri ria kiaha na maithori. Na muthia ni gikuo kia Margaret Wangui Miru kana nyina wa Itore. Muthia biu ni gikuo kia Margaret Wangui Miru kana nyina wa Itore. Gikuo kikionekanire mweri 29 mweri ucio rathirire. Ni mwana wa tigaire Kiumu na Gacambi. Ni mwari wa nyina na Babu na tigaire Mwangi Kireru Muthui
na Wanjiru. Nĩ mũtumia mũtigĩrĩ Joseph Meru Itote. Nĩ nyina wa Wangeci, Wanjiru, mũtigĩrĩ Itore, Nyambura, Maina, Waitherero, Kabiru, Mwangi, nĩ County Commissioner Kakamega, Karĩri na Muthoni. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ndũnyũ Njerũ kũrĩa Rũriĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo North Kinangop Catholic Mortuary mũthenya wa kerĩ gakorwo kũrĩ Jumaine tarĩki 6 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndũnyũ Njerũ kũrĩa mwena wa Rũriĩ. Mwathani wa kweanire Margaret Wangui Meru kana nyina wa Itore. Ucio nowe wa gucokera ritwa rĩake rĩroheo ũgoci. Na ucio nĩguo mũthia wa imenyithia citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ arĩa othe meherirwo nĩ endwa ao. Kĩwitũ aromũririkana mũno mũno makĩria, aromũgiria maithori, arotuĩka wa kuona ngoro cia nyina nĩgetha citire wega, nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ mũno mũno makĩria mũragerera. Ihinda iritũ mũno makĩria rĩrĩa mũragerera. No nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atoĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtaumaga thutha ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Gũtirĩ ũndũ atoĩ. Nĩ atĩ nĩ ekũmũririkana mũno mũno makĩria. Nĩ egũka na nĩ ekũhota kũgiria maithori macio mwĩna ihinda-inĩ rĩrĩ na njĩra ya kũrũgama ithenya-inĩ rĩa andũ acio mũrendete mũno mũno makĩria na mũrarĩ nao hakuhĩ mũno mũno makĩria. Ngai nĩ egũka na nĩgetha eke ũndũ wa mwanya mũno makĩria. Ũguo tigai kũmaka na tigai kũigua ta mũico wa thĩ wakinya, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ ekũrũgama ithenya-inĩ rĩacio. Naguo maandĩko maugĩte marĩa arĩa makenagia Ngai nĩo enda mũno mũno makĩria maikare hakuhĩ nake. Ucio acio nĩ arĩa endete na nĩkĩo amagĩrĩte nĩgetha maikare hakuhĩ nake. Ngai witũ aromaririkana, aromahe kĩhurũko kĩega na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ithuĩ twatigwo tumenye atĩ acio ti kũũra morĩte, ĩndĩ no kũhurũka mahurũka. Nĩ hareragwo it's a good night, it's a goodbye, na tondũ ihinda ritũ narĩo nĩ rĩgũkinya na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra nao. No twagĩa na ũhoro wa kũigua ta hihi ũtũũro witũ waritũha na kana twakinya mũico, maitho maitũ tũmaroragie o kũrĩ Ngai. Ũcio nowe ũheanaga ũteithio. Tukarore mũndũ wa thĩ, tukarore mũndũ ũngĩ, no ĩndĩ ũrore o Ngai. Ũcio nĩwe mwene ũteithio ũrĩa wothe ũngĩbatara. Wabatara ũteithio wothe wa mũndũ ũrarũgamĩte nawe mũciĩ ũcio ũrarĩ hamwe nawe, ũteithio waku ũriumaga rĩu kũrĩ Ngai. Rĩu hau watigwo moko-inĩ ma Ngai. Ũguo mwĩhoke na ũmwĩrĩgĩrĩre mũno makĩria. Arotuĩka wa gũtũigua na igwe ihoya ritũ. Oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Jiuria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ, yawete kĩohorane na mũcukani. Tia mwere kana thakame, Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtoria. Woi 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 Ngai wakwa, Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa.
thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Tago Moses Disho hore boru neto kuregwa ororu kaida gatakiri koraihu nitondo darara matha ngona namo matha no magithiite muno makiria nona reci handa wega tha ithatu tobe tukiigwe tha ithatu ya kinya nikondo menda kuigwa tha ni cia gwetwo ndukinegerie tutawa ture na njagirwo kunywa tha ithatu rinogie tugikare tukibaririkanagia matha ona negethe ukara gibangaga kamenyaga ni cia handa wega tha ithatu na kahitukiona ndagika igiri Ni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Jiuria roho waku riu ndi bara-ini yawete kiohorane na mũcukani tia mwere kana thakame Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtoria woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Biohano hiurwa roho nĩguo horo wa ma njoego ya wĩtĩkia ũragie mĩgwĩ tuko kiega kia ũhonokio gakoka ũthingude ubegethuri woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Tondore mwega nĩ ũnjũmĩrĩirio kanjĩra bareno ti yakwa nĩ yaku we nĩwe watoranĩirie ndungata cia tene Jesu wakwa
igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Ona tũgĩkinya hĩndĩ magerio maingĩ, ona makaneta mwaki wa ũbiriti. Ui, nĩndahoya Mwathi Jesũ kandirikana, reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire Shesheni hakuhĩ nawe. Yari korwo Mwathani wetegera kũnda
Etagwo Anwaji kwa Kamau rwimbo rwitagwo irathimo. Tukiya turathime na irathimo rĩtũ magũthutha nĩ kĩeha. Ihinda-inĩ rĩrĩ no rĩkorwo rĩritũ mũno makĩria na irathimo iria tũkwamũkĩra Ngai witũ arotwo irathimo itekuma thutha nĩ kĩeha na itarĩ na kĩeha. Nĩ rwimbo rwega tũkinyuega thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 3:13 thaa 3:13 good evening agĩkorwo hamwe na ithuĩ banyitĩre hamwe na ithuĩ ndona nginya andũ akũrĩa mwena wa Dubai na ndona marĩ hamwe akina Betty Sophie arĩa akũrĩa mwena wa Dubai. Thank you Virginia Ng'ang'a Sasa thank you mũno makĩria na ngĩ makĩnjĩra heana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩa rĩothe matigĩtwo nĩ endwa wao. Ngai witũ atuĩke wa kũmaririkana na ũguo noguo tũrauga Ngai witũ atuĩke wa kũmaririkana mũno makĩria. Mũrage wa Jimland asante sana Mũrage wa Jimland Global Securities thank you Mũrage Ngai witũ akora rathibe mũno makĩria na ũgĩe na ihinda rĩega. Reverend Father Patrick wa Weru kuma mwena wa Charismatic Church kuna mwena wa Kirinyaga Diocese yanĩra pole ciakwa kũrĩ family ya Shosho Peris Wangui kana nyina wa Gĩthui wa Makutano kũrĩa mwena wa Igũre Burugam na huruke wedi-inĩ wa Mwathani Ngai witũ amaririkane mũno makĩria na ririkana family ĩyo. Michael Jogu no akũrĩa Kĩbirigwi thank you na Jimmy James 896 hi good evening ref ndiko sawa. Mush anakuanga na sauti poa. Thank you asante sana. Sabi Mahehe geithika mũno makĩria mũthuri wetagwo Sabi Mahehe na ndimenya kũrĩa worire Sabi Mahehe no gakĩnjĩra andũ othe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ amaririkana mũno makĩria na thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Roma 14 mweri wa 8 yugaga rĩrĩa twĩ mwĩrĩ-inĩ tũrĩ a Ngai na tũngĩhurũka tume mwĩrĩ-inĩ tũrĩ o a Ngai. Ũguo nacio mathiĩte no wa Ngai. Ngai witũ arokimaririkana mũno makĩria. Sabi Mahehe God bless you my brother. Sawa nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ good evening referee arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ aromaririkana nĩ wa Kamano wa Kĩrere na ingĩ nyingĩ. Peter Theuri hi kijana hi how are you kijana pia wewe salimika sana. Gashomo the foreman how are you Gashomo the foreman thank you geithika mũno makĩria. Twambe tũigue ndũmĩrĩri ciha tũgĩcoka tũigue thiĩ na mbere na kũigua nyĩmbo cia kũmanĩrĩria. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-inĩ rĩu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimu-inĩ ĩyo. Mam to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Ati Carrefour app. Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket convenience at its best. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ tũtambi tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Fixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragira arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Kwa nyumba itu ingurana niume enga yona marua.
Mũrĩmi wa mbembe nĩ ũrathumburana na ngũnga. Horera rĩu nĩ amu twĩna kĩhonia. Ndawa ĩgwĩtwo Amigard kuma Farm Fix. Ĩno ĩrarũa na ngũnga na ĩkanina kaimana no kagĩa na magetha maingĩ. Kũmenya ciĩgiĩ Amigard, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yesu ningegaga ewendo cio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere
ceceni hakuhĩ nawe.
ugo niguo turaririkania tuikarage tukendete mahinda-inĩ marĩ mothe niguo turaririkania rwĩmbo-inĩ rwega nĩ tondũ mũtigaire Sarah Ngirigaca tuikarage tukenete ona kuhana uguo ona maũndũ maritũ atĩa ona rugendo ruhanĩte ta rukinyĩte mũico rwa maũndũ marĩa tũragerera tukonaga hihi gũtirĩ ũndũ no mũra hathie na mbere ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe tuikarage tukenete. Thank you nĩngĩoka ona kuhana ũrĩa kuhana ona ũrĩa gũikarĩte nĩ njũĩ nĩ kũritũ mũno makĩria horo-inĩ wa gũtigwo nĩ andũ twendete no nĩ tũraririkanio tuikarage tukenete. Filipi Nyamwaru wa Inya ikaragai mũkenete ona nguga oro rĩngĩ yani no gacokerithio ona nguga oro rĩngĩ ikaragai mũkenete rĩtũmagai gũkirĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani arĩ hakuhĩ gũcoka ona kuhana ũguo tuikare tukenete na tukaririkanio oro rĩngĩ tuikare tukenete. Thaa ithatũ ĩna nuthu. Thank you so much nĩ tondũ wa inyuothe twa mwana inyuĩ Masu wa DK. Thank you so much geithika mũno makĩria ũrĩa kũrĩa mwena wa Rĩcaũ Bondo no kwega Rĩcaũ thank you geithanĩrie mwena ũcio. Emmy Blessings ũranjĩra tuko tuned. Chapo Karanja wa Chapo thank you. Jimmy wa Nduthi kuma mwena wa Kĩganjo Gatũndũ South geithika mũno makĩria. Kwa Kĩirũ wa Mũrera Kibo ya tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Thank you. Anita M Neck kuma mwena wa Gatũndũ Karebu thank you so much. Shogea na hidega Aizo wa Pinland Investments asante sana. Ese Tours haya Ese how are you Ese kupotea nakuo agithika muno mwanakĩria. Jimmy Comedian kuma mwena Kĩganjo oh yes ndakuona na andũ iria ciothe cia Nduthi mageithike na mũgena ihinda rĩega sawa thaa ici ĩrĩ hĩndĩ thaa ithatũ na Miri na wageithike muno. CPA Miri kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPC Bahati na mwĩrutĩri Bururu tukaruina Sunday nĩ ũndũ wa gũkĩhotha tũhothage tukenete na ngũcokera o rĩngĩ hothagai mũkenete. Haya tumenyegete ono ikara mũhuro ũyũ wa riũa ĩno thĩ menye ndĩrĩ mwene ndũkanegwatĩre thĩ ĩno tarĩ yaku mũndũ tagwo Tabika Hiho ĩno thĩ nĩrĩ mwene. Ese Tours ĩno thĩ nĩrĩ mwene ithuothe tũrĩ hĩtũkĩri na nĩrĩ mwene thĩ nĩrĩ mwayo no ithuĩ tũtirĩ kĩ wow. Ĩno ndĩrĩ mũndũ wĩtũgĩrĩtie ũngĩra ũgĩa tene yaku indo ciayo nacio itirĩ mwene nĩ ciakũmũthero ũcio nĩ cionge kĩrĩa ũrarĩa ũmũthĩ nĩkĩo gĩaku kĩu kĩngĩ wetigana nakĩo ndũgaitwo nĩ nyamerithaninĩ nerĩkanwo wendo meretie tũgatahwo nĩ indo cia gũkũthio riganĩrwo tene kũrĩ Ngai ũrĩa mwene thahabu na betha owe mwene thĩ na ona igũrũ gwĩta mũige mbere indo ciothe wone ũrĩa we mũkũrathima gwĩta mũige mbere indo ciothe wone ũrĩa we mũkũrathima. Indo cia thĩ no ngwĩre nĩ tũhũ ũtonga naguo ngwĩre no tũhũ tũhũ nĩ mũritũ kũrĩ indo icio tinie njugĩte ũguo nĩ mandĩko ndũkananyarare mũru naguo kana mũtwe menyere nĩ wagi menya mũru naguo nĩ arĩ bata kũroga thahabu kana betha tũgatahwo nĩ indo cia gũkũthio riganĩrwo tene kũrĩ Ngai ũrĩa mwene thahabu na betha owe mwene thĩ na ona igũrũ gwĩta mũige mbere indo ciothe wone ũrĩa we mũkũrathima gwĩta mũige mbere indo ciothe wone ũrĩa we mũkũrathima. Niĩ ndikuga we ndũgethe indo uga ũciethe we na ũcione ningĩ gũteithie we ũkona Ngai nĩwe ũtongoria mũnene nĩ kũrĩ
nonere na gĩtũgĩ tũgatahwo nĩ indo cia gũkũ thĩ riganĩrwo tene kũrĩ Ngai ũrĩa mwene thahabu na betha owe mwene thĩ no na igũrũ wĩta mũige mbere ya indo ciothe wone ũrĩa wega kũrathima wĩta mũige mbere ya indo ciothe wone ũrĩa wega kũrathima hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumana
Ocetako masi wa DK iri borotha kamuno rwetagwo muceraniri na thaa ici ni hindi thainya tigirika 21 wow ririkana cia thainya twarikia kuigwa mohoro maria turaririo na ni Jeff Muga wa Ithira tugucoka tuthie imwe kwa imwe ginya tabarani ya mugithi inoro muthenya umuthi niguo tugukorwo na muthenya wa gukorwo tukiri na mugithi mwega muno makiria Joy wa Maceria ndumwe na DJ MACJOJ ndona Mark George eharirie wega muno nigetha gutigirira ne maundu makiagira agiri gwitutukaniria nyimbo kuria so wana thaa icio thainya cia kinya turikia kuigwa mohoro maria turaharirio ni Jeff Muga wa Ithira tugukorwo na mwekesho ukorwo tugithie mwe kwa mwe ginya ku nigetha tukiigwe maundu turia makihana thaa ici ndio netigarite ndekesho 20 na ndirakena ni tondu aria othe marathi na mbere kundumira ndumiriri murage wa Jim na thengio tondu ndona ndumiriri ciaku nyingi haha mundu itagwo murage arajitia ri boba ithe rwiragwo racuriai mai ithoma ngoro cianyu wirorere orutitwo bũrũri ũyũ ini hinya wa Ngai urutite wira ini wega arata kwa akitoba tuigwa ici haha njoke nigetha tuigwe rũmbũrũrũ rwa Sami Muriuki. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app. Ureka shopping thiini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire uguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno wi miena ya Ruiru na Thika riu no ugure indo no reherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega ni wiguite cia Amito 5.7 WDG ni wiguite cia Arena Fixa Top ni wiguite ginya cia Azaton ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe withaga etagwo Wangu wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wangu wa Makeri Jumaa ya tariki 2 ginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wangu ni karagira arume migongo. Ehihi mari uratana karoi wa gakure Wangu wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500. Advance Tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangu wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitera kwa nyumba ito engurana niwe engayerona marwa. Murimi wa bebe ni urathumbũrana na ngũnga horera riu ni amutwe na kihonia dawa egwitwo Amigad kuma Farm Fix. Ino irarwa na ngũnga nekanina kaimana no kagia na magetha maingi. Kumenya ciegi Amigad itandara na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni wega, agatarakwa
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ etagwo Joseph Mwaura na bodo mũndũ kũnjĩtĩtĩrio ũhoro wa mũthĩni wa Ngai ndaria rĩu kata tũrarutwo inaga ũhoro wa mũthĩni wa Ngai tũmire kwa thĩni ya Ngai ithuĩ tũrathumbũraga tũrĩ athĩni a Ngai ithuĩ ai kũ twaumire kũu gwa kũinaga tũrĩ athĩni a Ngai aca twaheirwo kanyamũ nĩ Mwathani ciugo cia kanua gaku nĩ irĩ hinya menyaga kwĩrathĩra maũndũ marĩa mega ndũkanete mũthĩni wa Ngai Kore ende no, tole
kana otaitura ire inenere nineve iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wagani ũkĩmaonokia makĩrĩra uiye wagani ũkĩmaonokia meru ana mũndũ tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko kia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre aiye rungu rwa mathagu maku nĩ wĩra mũingĩ mũno wanarutwo nĩ ũndũ wakwa no na ndĩ ngauconorithia ngũhoya ũndekere gaconorithia thogora. Oh yes, thank you so much, asante sana, thengi mũno nĩ twakena na ndakena mũno hakwa niĩ ndĩmũkeni nĩ tondũ wa hau twatwarana nawe wega mũno makĩria tumarĩa tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũthoma imenyithia cia mũndũ mwanya na kana imenyithia ciku na twakĩrĩkĩrĩria oro wega. Rĩu thaa ici nĩ cianda wega thenya Jeff Mũga wa Waithĩra arĩ haha nĩgetha atũthomere marĩa akĩrĩ namo thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũgithi-inĩ wa Inoro mũthenya wa ũmũthĩ. Joy wa Macharia tũigue jamba ĩkinyĩte ha tũigue jamba ĩramũtwarithia atĩa mena mũndũ tagwo MACJ OJ Mark George Musapeni na nyambe ngeithie Jeff referee long time ni long time kan wrong time ni long long na tinolo na Inoro uria kwega loilo kihungulo yes mbula yule kanali wale oh good evening. Okay, good to see you. Good to see you too. It's always my pleasure kukuona. Thank you. Njokageria ngatho ngai ngatho hĩndĩ ndakuona.
na ngona Ngai no akumenyereire Thengio. na agakuhe ngoro theru ugaikara wikeneire Good. Muturire ni mwega muno wira gukaba gwikenera ikaba gwikenera tondu rucio rutiui ure gwakia no tuika ntu gakorwo ho so wakimira ne ngomoinela wa moinela kumalo ilonginya kihungulo barene karibu sana asante sana Inoro hwaine. Batoni ya airetu aria makoretwo makĩingĩria ciana nini cia airetu ciĩko-inĩ cia hũra ũmwe mwana wa Gatundu kũhamũrithio nĩ atumia matiangi kuga nĩ akang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 na Raila Odinga nĩ okĩrĩire thirikari nene akiuga nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhotomia thirikari cia matũũra gũkũ bũrũri-inĩ. You don't need Kura and Kera. I've only Kenha, the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and leave all the other roads in the regions to counties. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. Auga iri niguo maratathi maria macinagwo riu magekirwo kanyamũ ka gũtũma maume mena ndogo njerũ. Thutha ũcio tũkaigua nĩ maroya ciana citũ cia airĩtu nini na makamahe mbeca makamonia njaga ciao marenda airĩtu kwa airĩtu no matina bata mũno na athuri. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Atumia itũra-inĩ rĩa Handege mwena wa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marokire kũrũrũngana magĩkomithia batoni ya airĩtu 7 arĩa makoretwo makomborete nyũmba itũra-inĩ rĩu gũkĩrĩkana makoretwo makĩrĩha ciana nini cia airĩtu na gũcingĩria ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe. Atumia acio maugĩte airĩtu acio makoretwo makĩhũra ciana icio cia airĩtu mbica irĩ njaga na gũtuĩka-inĩ kũrĩa macokaga kũroria mbica icio. Na tũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria nĩ gĩko kĩgucĩrĩirie nginyagia maabitha a borithi arĩa mekinyirie mwena ũcio kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũkũiyũrĩtwo nĩ matũkũya. Aciari a atumia kuma Handege Gatundu ya mũhuro marokire kũrũrũngana na gũtabania mũngũrũrio broti-inĩ ya Handege magethana na gĩkundi kĩa airĩtu arĩa mekũĩirwo makoretwo makĩgucĩrĩria ciana nini cia airĩtu na kũmaingĩria ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe. Twĩna kĩeya kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa airĩtu acio mararĩ harĩ mbiaricimu thĩinĩ wa itũra ritũ marathiĩ na airĩtu kwa airĩtu marenda airĩtu kwa airĩtu no matina bata mũno na athuri marenda tũirĩtu tũigananĩirie nĩ tumena bata na tu tũtiramenya kũrĩa maimĩte no nũgũka marokire kũu magakombora nyũmba marutage biacara ciao kũu na tũkakiuga tũtikwenda gũthũkĩrio rĩtwa gũtirĩ mũndũ ta itũra rĩao nĩ mathiĩ kwao mageke ũguo akwa matiraigua arĩ ũru. Airĩtu acio arĩa magunirwo nĩ kagũrũ ndeithia merekanĩte makoretwo makĩrĩha airĩtu anini na kũmahũra mbica na video cia ũrathoni matoĩ kũrĩa makoretwo magĩcitũma. Andũ acio maranyita arũme kwa arũme atumia kwa atumia ciana cia cukuru magacionia mbica citagĩrĩire rĩu tũkona maũndũ mau rĩ kinya njaga ciao makamonia rĩu tũgakĩiguĩthi tũtingĩtĩkĩra atĩa. Nĩ ndeto ĩrĩa atumia maugĩte matingĩmĩonera maitho na kũrora ciana ciao cikĩingĩrio mĩtugo-inĩ ya ũrathoni makiuga atĩ Karotho wa Mbiri matigũtwarĩrwo mĩtugo mĩogomu. Nĩ marenda mbica cia ciana icio injaga na ũguo nĩguo tũrarĩgana na ũhoro ũcio mũru nĩ tondũ maũndũ mau maratũkorire ta ciumia 2 thiru tũkaigua kũrĩa airĩtu ageni mokĩte gũkũ thutha ũcio tũkaigua nĩ maroya ciana citũ cia airĩtu nini na makamahe mbeca makamonia njaga ciao mbica icio magacoka magatũma o kĩrĩa mwana aheo akoya ũndũ ũcio watũkora ithuĩ tũroiga no tũrũrũnganire na nĩgetha tũrore thirikari kana ĩkũigua kĩrĩro gitũ. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie wathani wa matũũra gũkorwo ũrĩ camurĩre mĩtugo ĩno yanjĩtie kũhunja matũũra-inĩ. Ona ingĩ ao nĩ maregete cukuru aingĩ matirathiĩ cukuru mũndũ arekĩra uniform acoka agathiĩ ũguo ndangĩkinya cukuru tondũ harĩa arĩthi na rĩu ona nĩ kũrera ũici tondũ no mwaka makĩnyue njohi nĩgetha mahote gwĩka maũndũ marĩkũ mau. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Handege Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri thirikari-inĩ ya Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩu nĩanĩrĩire mĩto ya gũkwahũranĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Matiang'i ũrĩa wamũkĩrĩirwo nĩ makiri ma andũ hĩndĩ ya mĩcemanio yake ya mbere ya mũingĩ kaunti-inĩ cia Gĩthii na